485,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000. Na kuo Matu turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza, kana utuhurire thimu 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Lands, your trusted home for investment. Nibs Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma Nibs Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradley oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a form 4 leaver, no korwo ndwanyitire grade iria wendaga high school, no ukorwo uri successful in life. Gũkũ Nibs Technical College nĩ tũririkanagia arutwo aitũ atĩ challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Uri na chance ya kujoin Nibs Technical College guthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, goroba ya kerĩ, along Moi Avenue, near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 23. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families na ũthondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zeste orange, strawberry o nginya bubble gum. Reke rĩrĩa rĩothe ũrethamba na Sawa Soap ĩgakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenera. Ah, nate muthoni. Gute mantu. Habari ya ntuku. Kwega sana. Karibu tuliyota nyanyega njoni. Karibu Meru. Asante. Rĩtwa rĩaku Muthoni tũgũcenjia. Mũnengere rĩrĩkũ? Makena. Makena. Kinote. Yes. Natumira. Ukeja kuluma mula. Makena. Wewe na Nairobi unasahau. Mũikari wa Meru na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩ gwakuja ũkocemanie na team Canjamuka. Rwĩmbo nĩ ũkanengererio nĩ Waithaka wa Jane, Florence Karani, Mayunda Koome na special appearance ya Kamano Mutamwari, DJ Dibul, Dada Sara na Kufai Odo ũmwe na Teka na Silvana. Joene oene joene daetirie romba mwathani romba romba baba. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gakoromoni Market Meru tumagarĩtio nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kameme kayo kamwe kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩma Meru 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB arĩa marakũrehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjanie mbeca we mwene kũgerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Shera rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Kameme, kayo kamoige. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungurĩra mũkuru-inĩ ũrĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩgũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcihoreragia. Nĩguo gwĩkĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 380. Right, thank you so much. Good morning. Thaa 5 na ndagĩka 27 na niĩ njĩtagwo wa Kĩrumba. Yes, na niĩ ngetwo Gathemba. Nĩ ndĩrenda gũkũhe cia Starsoft na Spencer. Yes. Hamwe hamwe. Wathiĩ nduka-inĩ ũkagũra mũtu wa Spencer. Yes, mũtu wa Spencer nĩ mũtu mwega, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wĩna minerals na vitamins. Na rĩu waingĩra Naivas, Mosha, kũrĩa Meru, Cyan, Selenite, Sifa D Supermarket, Gacheri Supermarket, Beisawa Supermarket, ũkĩgũra mũtu ũkagũra Starsoft, tondũ Starsoft nayo ĩratigĩrĩra matonyo maku maranunga wega, tondũ rĩu nĩ very nĩ concentrated kana concentrate fabric softener. Rĩu ĩna mũtararĩki mwega na nĩ up to 20 shillings. No ũingĩre thĩinĩ wa distributor Tarare, Kamũkũnji kũrĩa Rare Town, kũu nĩ Meru County, Hema Stores, VPP Sha Distributors, Cosras Enterprises, Sifa Distributors Limited, Sama Distributors Limited, Rashama Stores, Ramstek Enterprises, Mutuati The Man Cause na Golden 2 Wholesalers na maũndũ magĩkorwo me mega. Kesho tuko na date Gakoromone Market. Njĩra cia Murang'a tũreyandĩkithia atĩa wale wa last come? Yes, aya ndagĩka ya mũico ririkana nĩ kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na 14 nĩ weekend ĩno. Kwĩyandĩkithia ta delegate thĩinĩ wa Murang'a Investment Conference ũrahihinya star 267 star 21 hash, star 267 star 21 hash nigetha ũkorwo ũkĩyandĩkithia ta delegate thĩinĩ wa Murang'a Investment Conference ĩrĩa ĩkahanĩka mũthenya wa tarĩki 13 na tarĩki 14. Njoki Cafe we haha online na ndarĩ na stress etereire guest nĩ no ageithĩke ena mũno. ma pressure arigwo gatĩ kanyamũ gaka ngoragwo nako haha rĩ nĩ gatũ tondũ ndarona toro. Nĩ ka birthmark mama. Mwĩrĩ ona niĩ noko ndonire rĩa mbere ndakuona. Kameme Classifieds. Dekio Plantations arĩa moĩkaine na project ta Bustani Gardens rĩu mena project ĩngĩ njerũ nĩyo Hekima Gardens. Hekima Gardens ĩrĩ kilomita 2 kuma barabara-inĩ ya Juja Masto na ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. 8 acre ũrenderio na ciringi 1.8 million, marĩhi ma kahora kahora ũkarĩha deposit ya ciringi 180,000, hau hangĩ ũkarĩkia na mĩeri 12. Oho nĩ marakũnyita ũgeni open day ya Hekima Gardens ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 21 mweri ũyũ. Macerere Hughes Building 6th floor, Kenyatta Avenue, Nairobi. Kwĩyandĩkithia na kuona ũhoro makĩria, tũma email kũrĩ sales@dekio.com kana ũhũre thimũ 0709 327 900. Kameme Classifieds. Nkeza korera ngaitantero, nkeza gukira nkajwa inkoro, otuko bunde ninte na toro, bigwa bambonde na rogono. Kendi mosimbojo kumanchero, toche maniria na rembo inchero, medo jamatawa jarinjiro. Kugunda jairi gore gasukare. Ramere gwakwa gisiri siri, wareka ogoroka njumapiri, tiga kenja mborage na wendo, tiga kenja mborage na wendo. Nkareria muthomi nkareria bwana Kejera musimbo nindairikeria Muthomi aretekeria nankero Gutikurumbete kwa pempene cianjwa Gokarakara sukuru thimo ya musimbo iramuteja na kinya ya muthomi muteja kinya ya muthomi muteja hapo nikajua kimeumana hapo nikajua nimegongewa. Thank you so much. Kendi tutakuimbia kesho makure Gakoromone muthenya wa rucio twi kuria gwitagwo Meru County na riu mathaa macio riu ni tungiahurira Samido tuhurire Ben Githae nake guest witu ni muthungu aiga mathaa in fact akinyire tene muno na ithuĩ turamuhitiria riu turenda kunyita ũgeni our guest do the well done nĩ njũĩ nĩ tũkũina ithaa rĩu rĩngĩ nĩ tũkũina ithaa rĩu rĩngĩ nĩ tũkũina ithaa rĩu rĩngĩ mathaa nĩ ma njorua ya Kameme Tea Master. Thank you, ladies and gentlemen. Right. Give it up for our Njorua, 12th June 2025. Wapi kelele ya Njorua? Yeah. In 1, 3, 3, haya, ngoja. In 5, 4, 3, 2, 1. The glory of the Lord is here. The glory of the Lord is here. Can I hear you say amen? Amen. The glory of the Lord is here. Ah, the glory is here. The glory is here. Amen. How are you, our bishop? Ndĩ mũrathime nĩ Jehova. Ngai nĩ agũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire. Nona ndakuona ndakwĩra atĩa? Jesu nĩ mwathani atĩhuana kandori. Nĩ gũthakara. Nĩ gũthakara. Amen. Karibu sana. Amen. Mwathani nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Nĩ wega nĩ kũnjĩta tũkaranagĩria. Ma. Tũkamenya gũikaire atĩa. Ĩni. Tumĩte kũ na tũrorete kũ. Yes. Na ũrĩa mwathani areka. Ĩĩ. Tondũ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe Ngai no areka wĩra wake. Noguo. Na no areka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. So thank you for the invite. Karibu. Na ndaigua mũkiuga ladies and gentlemen ndauria atĩrĩ cũcũ witũ rawe gĩcagi naigua ladies and gentlemen. No wega icio nĩ ekoyo translation nĩ arĩa akoragwo nao. Athikĩrĩria Kameme nĩ canũka. Nĩ maiguaga ladies and gentlemen. Canũka. Kinya cũcũ wakwa. The glory. The glory is here. Is here. Amen. Thank you so much. We appreciate you and we love you. Thank you. Nĩ ngatho mũno nĩ kuona kanya gaka. Amina. Na nĩ twatĩĩka mũno. Actually nĩ nginya kũiga mathaa. Yes. Twaigua nginya nĩ tũraconoka tũtikwendaga gwĩka ũndũ ũngĩ gũkũ. Nĩgetha tũrĩkangie kũrĩha mbiru nĩgetha tũkorwo tũgĩkũnyita ũgeni. Karibu sana na mũthenya wa Ngoragwo ũmũthĩ. ndĩ mũthũngũ gĩthemba. I tell you. No nginya tũkabanga tũgaikara twĩna mĩbango. Rĩu mũndũ ndona ũtarĩ mũthũngũ nĩ ngũkwĩra tũkiumĩra tondũ nĩ agũkoniĩ. Nĩ angoniĩ. Cio ti mũthũngũ. Karibu sana. Tũkũmũthondeka o kahora. Oh yes. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna njorua itũ ya kothi twĩna Bishop Margaret Wanjirũ na nĩ tũrenda kũigua rũgano rwa mũtumia ũyũ mũrata witũ mami witũ na nĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ wa nyũmba itũ. Tũigua atĩrĩrĩ waigua akiuga the glory is here. Wona bishop waigua atuĩka nginya mũmbunge. Yes. Kwanza nĩ wamenya Mathare kũrĩa tuoneire ndogo andũ kũu maumagĩra tene na nĩwe wanjĩrĩire stage harĩa ngũthi kũrĩra mũtu ũrĩa twendagia hĩndĩ ĩyo Yes. wa Kavagara na tũgacokia ngatho mũno tũigue aumĩte kũ angĩgakinya harĩa rĩ angĩkahonoka angĩkaingĩra siasa Wanjirũ Margaret Bishop ha Grace no Muthenya wa umuthi. Karibu sana. Tũkwanjia na ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme. Asante sana, nĩ ndamũgeithia inyuothe na nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria na nĩ wega nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha ona inyuĩ twacemania handũ mũgakorwo mũkĩmenya Bishop Margaret Wanjiru akoragwo eũ. Yes. Na o toguo ndauga tumĩte kũ na tũthiĩte kũ. Na ndeke nyambe ndũme rambirambi ciakwa kwĩ mwanake ũrĩa ũrakuire. Yes. Albert. Yes. Albert Ojwang. Family yake mwathani nĩ akĩmateithie na ateithie ngoro ciao. True. Na ona ithuĩ na mũno Gen Zs citũ. Yes. Ciana citũ mwathani amateithie kũmĩrĩria tondũ no tũmanĩrĩirie. Nĩguo. Haya, arabu hena mũthuri ũrĩa ũngĩ etagwo Charles Nderitu ka Daniel Charles Nderitu wa Nakuru nake arakua ũguo. He Ngai nĩ aiguĩre andũ aitũ tha. Ndaigua ningĩ mũirĩtu wĩho wĩtagwo Naomi Torome. Yes. Nake o ũguo. Ngai nĩ ateithie bũrũri ũyũ na atũiguĩre tha. Nĩguo. Na atũhe kũmanĩrĩria. Yes. Tũthiĩ kahora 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 tondũ ihinda ti rĩraihu mũno. Yes. No between now and then. Yes. No nginya tũkomanĩria. Njugaga onawe when you are going from here to there. Rush, yes. Whatever is you are there. Yes. No nginya ũmenye he makinya ũgũkinya nĩgetha ũkinye hau ũrathiĩ. Na makĩria tũthiĩ maru-inĩ. Na tũthiĩ maru-inĩ na tũhoe na twĩtĩkie Ngai. Yes. Atĩ maũndũ nĩ megũcenjia. Amen. Rĩu Karibu niĩ rĩ, sana. niĩ ndĩ mũirĩtu, ndĩ mũtumia, ndĩ cũcũ. Tũgũthiĩ kahora. Ndĩ ciana. Ndĩragũtwara pore pore. Ndĩ nyina wa ciana. Ndĩrona ũbangĩte Ona ndirĩ na ciũria. Atĩ ũihũirie kabairũ kagima. Gakwandĩka. Ũria kĩa mbere tũtwarane. Tũtwarane kahora. Uga. And you're looking very smart. Thank you. Ngai nĩakũhete riri. Ngai nĩakũhete riri wake. Nĩanjĩkĩte wega. Amen. Amen. Tũkwenda kũigua marĩtwa maku kana nĩ maya twanũkaga tũgakiuga Bishop Margaret Wanjiru. Kariuki. Oh. Margaret Wanjiru Kariuki. Aciarĩirwo kũ Margaret Wanjiru wa Kariuki? Margaret Wanjiru Kariuki rĩ, aciarĩtwo nĩ mũtumia waumĩte Murang'a. Okay. Na mũthuri waumĩte Gatũndũ. Makĩnyitana. Rĩu niĩ ngoragwo ndĩ in between Gatũndũ na Murang'a, Kiambu na Murang'a. Ũgwĩkora ũciarĩirwo Na rĩu Gatũndũ nĩkuo rĩu gĩcagi gwitũ. Oh, haiya. No tũkĩrĩ investments Murang'a na tũwĩra tũkĩrutaga kũu. Na Gatũndũ nĩkuo rĩu maitũ witũ arĩ. Gatũndũ North kana South? Gatũndũ Gathage kũrĩa tũrĩga gũkorwo na crusade nene mũno. Gathage Gatũndũ South. Oh, Gatũndũ South. All right. Nĩ nĩkuo maitũ arĩ. Ũgũciarwo wĩ mwana wa kaigana? Wa gatatũ. Nĩ ndĩ wa gatatũ. Na mbere yakwa harĩ mũthuri ũmwe nĩ agĩkuire. Na my sister arĩ oho. She's my only sister. Rĩu nani wa gatatũ. Na hena brother ũngĩ na my sister ũngĩ ũcio nake nĩ akuire na ũngĩ. Twarĩ atandatũ rĩu tũrĩ ana. Rĩu tũrĩ ana. Okay. Nĩ ũgũthoma? Ĩĩ nĩ ndĩ mũthomu mũndũ wakwa. Niĩ ndĩ mũthomu. Ũkwanjina na natharĩ kũ? Ngũhe ga story. Ĩĩ nĩ kĩrĩko tũrenda. Rĩu hingo twaithia cukuru ithuĩ rĩ. Ndũkandirikanie maũndũ ma tene. Nĩmo tũrenda. Gũtiakĩrĩ natharĩ. Okay? Haiya. Wathiaga ũgatwarwo cukuru, ũgathiĩ ũgathoma. Arabu kũrĩa twarereirwo rĩ, maitũ witũ na baba witũ marutaga wĩra gũkũ Westlands. Yes. Gũkũ gwetagwo kĩrũngie hingo ĩyo. Westlands gwa thũngũ. Marĩ abici a thũngũ, a gũthambia nyũmba, marutaga domestic workers, arĩa marutaga wĩra gwa thũngũ. Koguo nĩ ta house girl na house girl, ĩĩ. Rĩu ũcio marutaga wĩra wa nyũmba. Andũ matikanaire wĩra. Ĩni. Arabu rĩu rĩ, rĩu nĩ kwagayanĩtio, kwarĩ cukuru cia thũngũ no hĩndĩ, na nĩ kwarĩ na cukuru cia andũ airũ. Okay. Rĩu ithuĩ twagĩtwarirwo cukuru ya andũ airũ. Twatwarwo cukuru ĩyo tondũ rĩu tũtiragithie through natharĩ rĩ, na rĩu my mom nake nĩ akĩnogire nĩ ithuĩ rĩ, ndũĩ gũkĩrera ciana ici no wĩra mũingĩ. Ciana ithathatũ ti itherũ. Na wĩra. Rĩu niĩ na my sister rĩ, tũgĩthiĩ tũkĩingĩrio cukuru at the same time. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo mũraingĩrio? Na ũkũ Mũgũga. Twaingĩrio cukuru rĩ, twaingĩrio cukuru, twaingĩrio cukuru na rĩu niĩ ndĩ mũnyinyi. Acio angĩ nĩ akũrũ kũngĩra. Rĩu niĩ ndĩ mũnyinyi. Niĩ ndarĩrire. Ndũrenda gũthoma? Itarakĩmenya gũkũ nĩ kũ tũrĩ. Niĩ ndirona andũ aingĩ ũguo. Arabu kila mtu ciana iria ciĩ kũu nĩ ngũrũ kũngĩra. Rĩu no niĩ kanini kũu. Rĩu niĩ mwaka wa mbere rĩ, ndawĩstire mwaka wa mbere na kũrĩra kinya ngĩrutwo cukuru. Ngĩcokio mũciĩ. Maitũ akĩrwo atĩrĩrĩ, ona ũkĩendaga kũmũiga cukuru ndaigĩka, mweterere rĩu ũmũcokie kĩ mwaka ũcio ũngĩ. Ona ndawĩsti mwaka. Ngĩcoka rĩu mwaka ũcio ũngĩ. No rĩu tondũ nani nĩ ndamenyete, my sister nĩ athiaga cukuru agatinda agacoka oka rĩu mathaa ma after kwaumagwo afternoon hingo ti hwainĩ. Yes. Na nä ndikwenda gũikara mũciĩ rĩngĩ. Rĩu ndathiĩ the second time, rĩu ndiathire kũrĩra, ndathire gũthoma. Rĩu waingĩra cukuru ĩrĩkũ rĩu? Na o Mũgũga. Mũgũga Primary School. Ĩ, na ngĩthoma wega piũ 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 piũ. Hĩndĩ ĩyo mũtirĩ na mathĩna ma bithi, tondũ ndaigua tarĩ wega tene na tũngĩakũhe gwa hĩndĩ ya mĩaka ya thũngũ we. Ĩ, hingo gũtirĩ na thĩna wa bithi, no kwĩna thĩna wa uniform. Bithi ti nene ta uniform. Ngai. Uniform nĩyo ĩna thĩna apparently. Ona mwanake wakwa agĩthoma rĩ, tũrĩ o agima o ũguo rĩu ciarĩte ciana na ngarera rĩ, ona mwanake wakwa K1 ũrĩa warĩ MP wa Mathare agĩthiĩ form 1 rĩ, challenge yakwa yarĩ uniform. Ala. Reke ngwĩre, kwĩna maũndũ andũ mataroraga. Rĩrĩa mwerwo mũgũre mabuku, mũgũre uniform, mũgũre anga geometry set na indo cia sports, ndũ na ndũ na ndũ na ndũ ciothe, It's crazy. indo icio ikoragwo ciĩna goro kinya ũkaremwo rĩu ũgwĩka atĩa. So indo iria ciana ithiaga ikuĩte gũthiĩ nacio cukuru, ona ingĩ ciĩ goro gũkĩra bithi. So thĩna witũ hingo warĩ uniform, and I can see it gũthiĩ rĩu na mbere wakora ona ithuĩ tũgĩthomithia ciana citũ rĩ, ona uniform still ciarĩ okay a Ona rĩu, challenge. actually even today. Ona rĩu ciĩna goro. Arabu namanya uniform ũmwe ndĩiganaga akonda ciana ithere, rĩu ũkũgũra nyingĩ. Koguo Rĩu nĩ warĩ na mahinda gathĩna maitũ ka rĩ, nguo. Ĩ, na tiathomaga na iratũ. Haya. Aca, gũtiarĩ iratũ. Nĩ Ũgathiĩ cukuru ũrĩa ũhuana. Aya, rĩu ona wagĩthiĩ cukuru ũrĩa ũhuana rĩ, rĩu nĩtwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ndũĩ kamũcara gaka mũraheo nĩ athũngũ atingĩigana. Koguo maitũ witũ rĩ, nĩ arĩmaga mĩgũnda ĩrĩa ya kanjũ. Hingo yetagwo mĩgũnda ya kanjũ. Right now ngeraga kũu ngakoraga gwakĩtwo ma apartments, no hingo yarĩ mĩgũnda ya kanjũ. Tũgagĩthiĩ tũkarĩma. Rĩu ũgĩthiĩ ũkamba gũthiĩ cukuru ũkĩrire thaa 10. Ngai. Nĩ ũthire mũgũnda, nĩ warĩma. Akorwo wĩ hakuhĩ, we ũmũthĩ ũhetwo hakuhĩ na rũĩ, nĩ wenja ndũma na wacokia mũciĩ na waharũkia uniform na wathiĩ cukuru. Na rĩu mũtingĩthiĩ afternoon kana hwaĩ-inĩ. Afternoon no mũgerire hau mũgĩtuaga mboga, ĩ mũtue mboga mũkiumaga nacio, tondũ mũngĩnyitwo nĩ kanjũ ũgũthiĩ ũhingĩro. Rĩu nĩgetha mũtikanyitwo, andũ marĩmaga rũcinĩ tene, mũgacoka rĩu mũgathiĩ gwĩka maũndũ mangĩ. Wacoka rĩu ningĩ rĩu afternoon wahĩtũkĩra hau ũgatua mboga ciaku, ũkongerera gaterere, ũgathiĩ ũthiĩte. Ĩni. Na nĩ ũgũthoma. Nĩ ũgũthoma. Koguo mũtiingatagĩrwo bithi tiga rĩu mathĩna macio Aca, niĩ ndirĩ ndaingatwo nĩ ũndũ wa bithi. Koguo we Tiga nĩ rĩrĩ. ũthiĩte ũtarĩ kĩratũ. Itarĩ kĩratũ. Ũgokĩra tene kũrĩmia. Ĩni. Nĩgetha mbeca cigane. Ĩni. Kai. Arabu rĩrĩ, rĩrĩa twathiĩ high school rĩ, high school akwa rĩ kũũru, tondũ high school nĩkuo rĩu twaingatagwo nĩ ũndũ wa kwaga bithi. No rĩu nakuo high school, tondũ yarĩ cukuru ya ũhĩndĩ rĩ, nĩ twahenirio. He mũhĩndĩ watũhenirie etagwo Patel. Agĩtũhenirie atĩ twaina wega rĩ, na twĩhake indo tũhuane ta ũhĩndĩ rĩ, na tũine ndaci cia ũhĩndĩ rĩ, athia chuoni ya tabari ngarabo hey, hey. Tũgakĩrwo twaina ũguo rĩ, na tũkabundithio, ũgacoka ũkoho gacari ka yerũ, ũkahakwo nyamũ cia white ũthiũ ũhuana mũhĩndĩ. Twathiĩ KICC tũkũina, tũkũ dance, tũgacinda. Tũkerwo nĩ mwacinda harĩ tamu ĩno mũtikũrĩha. Ngai. Tamu ĩyo ĩngĩ mũtikũrĩha, ĩyo ĩngĩ mũtikũrĩha, mwaka ũgathira. We reke tweka kĩgerio kĩa form 4 manyite exams results. Mũhetũkĩte? Ĩni, tũkanyitĩrwo results, mũkerwo mũtingĩneo kinya mũrĩhe kĩ iria ciothe mũtarĩ mwarĩha. Rĩu na twakĩũria atĩrĩrĩ, na ndaci ĩno twakĩinire rĩ, na tũrio tũine nĩgetha tũrĩhĩrwo bithi rĩ, gwathire atĩa? Ta maka twerirwo nĩ twaheirwo stainless steel lunch box. Twahetwo kamũkebe kaigana ũguo ka lunch box, gatuĩkire kau nĩko twaheirwo. My God. Rĩu my mom, tondũ hingo nake baba nĩ aumĩte Nairobi agathiĩ na gũkũ Naivasha, ndĩrakwĩra maitũ witũ athĩnĩkire nĩgetha ngahota kuona results ciakwa, tondũ cukuru nĩ iregire nacio. Na nĩ ũkũhetũka? Ĩ, Ngai anjĩkire wega mũno. Niĩ mwathani anyendete mũno. Na wathomera Mũgũga kuma primary nginya high school? Ĩhĩ, Mũgũga Green nĩ primary. Yes, Mũgũga Green. Ndoka haha Parklands, haha Parklands cukuru ĩho ya ũhĩndĩ, nĩho ndathomera hakuhĩ Aga Khan Hospital, nĩho ndathomera rĩu form 1 kinya form 4. Ngĩcoka rĩu ndakĩrĩkia rĩ, tigũgĩetha, nĩ ndendete mũno gũtuĩka secretary. Oh, karani. Ĩyo nĩ story ĩngĩ. Ti karani, hingo ĩyo wĩra wa airĩtu, airĩtu mendete nĩ secretary, secretary. Hingo ĩyo nĩguo meta, tiga rĩu mũracabacaba tũnyamũ haha na ici itagwo atĩa, ici Na computer. Na computer. Nĩ caburaita. Na kĩrĩa, na tũ laptop. Aca, hingo ĩyo nĩ iria typewriter iria ciarĩ na marima gatagatĩ. Wekĩra ũguo ũngĩhĩtia kĩara ĩkaingĩra gatagatĩ. Rĩu nĩ he andũ ndahĩtanirie mathani, ngĩkĩanjia kũgĩa ciana. Ngai haha nĩho tũrenda kwanjĩrĩria. Rĩu ndĩna ihu na ndĩ mũirĩtu mũnini mũno. No igua kwanza ndathire cukuru ndĩ mũnyinyi mũno na ndĩna ihu na ndiramenya ndĩna ihu. Wĩ high school? Ĩhĩ, ngĩrĩkia rĩu gwakũrĩkia high school. Tondũ wĩ ndĩ cukuru ĩno ya ũhĩndĩ? Ĩĩ, na ndiramenya ndĩna ihu. Mbotige, high school tũtirĩ tũragĩa ihu. Ũkaĩ ũgĩire ndũgũ na mũndũ gũkũ? Ona ti ndũgũ. Aca ĩyo nĩ story ĩngĩ. Tũhe ĩyo. Nĩkĩo wonaga nyendete teenagers. Tondũ teenagers mangĩhingũka makwĩre harĩa mambanĩirie na arũme rĩ, aingĩ matiekire ũndũ makĩmenyaga ũrĩa mekaga. Na mũtige gũtheka. Watheka kũmũingata inyuothe ũkũmũndigĩra microphone. Ũngĩkaria na teenagers rĩ, aingĩ tondũ hingo ĩyo ona biology ĩrĩa twabundithagio rĩ, tũtiabundithagio biology ĩngĩgũteithia kũ understand kinya periods ciaku ithiaga atĩa, periods ciaku mwĩrĩ waku ũhuana atĩa, wĩ mũtumia ndũgathake na arũme, ũngĩnyitia itumbĩ atĩa, sperm na itumbĩ cigũcemania atĩa, hingo ĩyo knowledge ĩyo ndĩarĩ nene ũguo. So ũtwaĩragwo rĩu ũhoro wa mũndũ ũciarĩtwo ti ũrĩa conception ũrĩa okire nĩgetha mũtumia anyitie ihu, tũtiabundithagio. So rĩu niĩ rĩ, it is an experience ngĩte nayo na ngona nĩ kuonaga understandaga single mothers. Tondũ single mothers, single mothers aingĩ, believe you me, ona ũngĩmũria aingĩ, ona ũngĩmũria ithe wa mwana wa mbere wake nũ kana ona wa kerĩ, ona matiũĩ. No nĩ magecaga, some of them just guess. Rĩu we ũkĩgĩo nĩ kĩũndũ gĩkĩ? Rĩu niĩ rĩ, ndĩna ihu no ndiramenya ndĩna ihu. Ngai, rĩu nĩ mũhĩndĩ ningĩ kana tũrore nako? Ti mũhĩndĩ, nĩ Kariũki wakwa atakĩrĩ mũhĩndĩ. Kaiwana nĩ mũrataguo rĩ, atĩ ti mũhĩndĩ rĩ. Kariũki atakĩrĩ mũhĩndĩ we. Ũkĩũria kana he ũngĩ wĩ rũraya. Atĩ hithĩte handũ, gũtirĩ. Gũtirĩ. Rĩu rĩ, Kai. Tamba nyitĩrĩre hau tondũ tũgũcoka tũigue mwana ũcio tũtaramenya wega na nĩ wa high school acoke atuĩke mũmbunge. Ndũkarute ihu. If you're pregnant, don't abort. Ndũkarute ihu. No aciari nĩo matũmaga andũ marute mahu. Aciari nĩo matindĩkaga mwana to the wall na makaremwo nĩ kũ understand mwana ũcio. Matindĩka mwana ũyũ to the wall maremwo nĩ direction. Nĩ wega tũgathikĩrĩria mwana na tũkamenya thĩna ũyũ umĩte kũ na gwathire atĩa, tondũ airĩtu angĩ rita rĩao rĩa mbere nĩ kũnyitwo manyitagwo na hinya. Rĩu mũndũ anyitwo na hinya rĩ, na nĩ wekora na ihu, first of all ndũngĩthiĩ kwĩra aciari aku nĩ wanyitwo na hinya, tondũ ona mũndũ mũrutanire kũ, mũtwaranire kũ, kumbe nĩ mũndũ tũrakumagaragio kuma cukuru. No rĩu andũ aya na mĩbango yake. Haya, nĩ wekora wĩna ihu, andũ ramenya wĩna ihu. Rĩu nĩ mai mamu wanjũragia, akanjũria nĩkĩ kaĩ wambia gũtunguha, nĩ wĩrĩga kuona periods. Ngamũra ndonete rĩmwe ĩ, no itirĩ ciacoka rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo form K? We rĩu ndarĩkia form 4. Ndarĩkia rĩu form 4 nĩ kuma rĩu tũrauma kũrĩkia tũrarĩkia, ona ngĩka kĩgerio ndarĩ ona ihu. Jehova. No ngĩka kĩgerio harĩ mwarimũ ũmwe mwega mũno mũno, ndingĩrika rĩtwa rĩake rĩmwe, anjĩtire akĩndora kĩnya Wanjirũ ta ndora. No wĩ mũirĩtu mũũgĩ mũno, nĩ ndĩrenda ũgwe kĩgerio ũgũthoma na wĩre maitũ guo agwethere karai karĩa ka mabati, ũgekĩra maĩ hwainĩ, ũgaiga magũrũ maĩ-inĩ, ũthome kinya ũrĩkie kĩgerio. Na wahĩtũkĩra harĩa hakwa obici ũkangeithia. So every day ndahĩtũka na ũkageithia mwarimũ ũcio agatũma theke, ngathiĩ niĩ ndirĩ na mathĩna. So it is very important mũndũ ona okorwo nĩ ahĩtĩtie kana nĩ orĩte njĩra, agacokererio na wendo, mwana agacokererio na wendo, mwana akarĩrio. Tondũ ta rĩu niĩ okorwo hau ndatiganĩirio rĩ, nĩ kũra ingĩorire biũ. Tũtingĩkũĩ. Rĩu mũtingĩnjũĩ, mũtingĩũĩ Bishop Margaret Wanjiru. Koguo Mathe ndakũrakara? Mathe nĩ akũrakara. Hala? No rĩu Mathe ona arakara rĩ, ndarĩ ũndũ angĩka because I've gone too far. Rĩrĩa ndiramenya ndĩna ihu na nĩ rĩikarĩte. Jehova. Akĩnjĩra nĩ tũgĩthiĩ haha gathibitarĩ. Tũgĩthiĩ thibitarĩ hau kiriniki iria cia kanjũ. O Gatũndũ. Njugaga niĩ, twĩ gũkũ Westlands, Kĩrũngiĩ, Westlands, kũrĩa rĩu arutaga wĩra. Nĩkĩo tiko tũrathomera mũgũga, tondũ twĩ Westlands. So Gatũndũ, ti Gatũndũ nĩ Westlands, tũgĩthiĩ kiriniki ya kanjũ. Na nĩkĩo niĩ njugaga ingĩgatuĩka gavana Nairobi rĩ, nĩ ngacokia kiriniki icio cia kanjũ. Kiriniki icio ciateithagia andũ. Waturwo na igego, hena dentist hau. Waga kamũrimũ kanini ga check up, hena dentist hau. Mũtumia wĩna ihu nĩ ekũrorwo hau. Kũu nĩkuo twathiaga. Rĩu wathiĩ rĩ, onokorwo nĩ mũkũrĩhio ciarĩ ciringi 5 anga cia kandi, no nĩ ũgũthondekwo na nĩ ũkũrorwo wega. Twathiĩ gũgĩtuĩka ndĩ mũnyinyi mũno, you know I was still a teenager. Yes. Rĩu ndĩ teenager, ndĩ mũnyinyi mũno, na tondũ nĩ twauga nda ĩno tũtingĩruta rĩ, tũkenda gũciara mwana ũyũ rĩ, rĩu no heirwo vitamins. Jesus. Ngĩheo vitamins cia kũnyua kĩ o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, thikũ 30. You are about how old? I was very young, ona ndingĩririkana. 16, 17? Under. I was very small. I Jesus was, Christ. Ndarĩ mwana piũ. Ta 15 years maybe? Yeah, somewhere around there. Ndarĩ mũndũ mũnyinyi mũno kinya kĩhakiri kĩhakiri. Nĩ mwana wĩna mwana ũngĩ Nĩ nda. mwana rĩu ndĩ na mwana. Jehova. That's why I understand single mothers, single mothers, teenagers running into crisis. Nĩ ndĩma-understandaga mũno. Rĩu Nĩ nĩ kũmenya ndarĩ ho. Ũnyue Rĩu rĩ, vitamins, ehe. Nĩ cia vitamin ndanyua, mwana nĩ akũra, gwĩtuĩka mwana nĩ egũciarwo. Ngĩciara Kariũki, Kariũki rĩu K1. Haya, tũikarangĩte rĩ, rĩu my mom nĩ anjia kũnegena. Rĩu wĩ gĩcagi rĩu na wĩna mwana. Eh, twĩ Westlands. Westlands. Niĩ ndereirwo Westlands. Kĩrũngi. Nĩ tumire Gatũndũ. Gatũndũ rĩu twathiaga twahinga cukuru gũcera. Tũgathiĩ gũtaha maĩ na mĩtũngi. Very Nĩ good. tuonaga niĩ ndingĩenjera mwenjaga atĩ ũgatigwo mũtwe ũtarĩ kĩndũ. Twĩ hamwe rĩu. Haha hena hena mũtaro Mũthũkũ. haha, ĩ. Rĩu niĩ ndingĩthiĩ nĩ ũndũ wa gũkua mũtũngi ũguo na mũkanda rĩ, hau mũtwe ũkĩinama. Rĩu ndingĩthiĩ ndĩ kwenja atĩ njuĩrĩ yothe, atĩ nditarĩ na njuĩrĩ, atĩ no mindira icuhĩte, kĩndũ ta kĩu. Nginya gũkorwo kwĩna njuĩrĩ ya gũkunĩka mĩtaro ĩrĩa ĩyo mũtwe. Ngai wa matuthi. Gũkũ nĩkũ? Ĩ, rĩu so my mom rĩu akĩona mũrigo nĩ ũnenehire. To rĩu ona mĩrĩre nĩ ĩcenjirie, rĩu ndake ndarĩ na mbeca. Rĩu naniĩ rĩ, nĩ ndĩrarika ndĩrakenda gũtuĩka secretary, nĩ ndĩranjia kuga niĩ igerio ciauma nĩ ngũthiĩ college. Haya, nĩ ũraigua nake mũhĩndĩ gũkũ arauka lunch box nĩko gatũrĩha ndaci citũ. Ndũrĩ results. Tũtirĩ results, tũtirĩ kĩ. My mom rĩu mbeca cia mĩaka ĩyo yothe nĩ ethe nĩgetha arĩhe. Ena ma stress. Rĩu stress icio akĩngarũrũka, akĩanjia rĩu kũnegenia na kũnjĩra rĩu we rĩ na mwana waku rĩ, ona mũkĩrĩa kĩ gũkũ, Mwĩbange. Mũgwĩka atĩa, ndagĩrĩa kuongithia mwana iria gũtirĩ tondũ gũtirĩ tũrarĩa. Jehova. Haya, gwitũ nja harĩ mĩtĩ yakũraga mĩkorobia, avocado. Niĩ ndanjire kũrĩa avocado mũthenya ũngĩ, nĩ ndacitigĩte piũ tondũ ndacirĩire in my life ndĩ mwana. It was avocado, avocado, akorwo nĩ ngima nĩ avocado, akorwo nĩ gĩtheri nĩ avocado. Rĩu twatũraga ũguo. Niĩ avocado ndarĩte kinya ngacinyira. No rĩu nĩndĩrambĩrĩiria rĩngĩ, rĩu ndĩrarĩa kwanza wega mũno. Haya, rĩu akanjĩra rĩu ona ndũkĩrĩe mĩkorobia kuonekana iria nĩ gũkiuma. Haya, ma stress, ngĩmenya rĩu my mom nĩagire stress, ngwĩka atĩa? Ngĩmenya hey, let me see how, what I can do and see if I can be able ona niĩ ndĩkĩbarabarie nyone kana nĩngwata gwĩka atĩa. Gũteithia kana gaka gaku. Rĩu gũkĩbarabaria rĩ, Nĩ gwĩka atĩa? Ngĩthiĩ ngĩgĩa ihu rĩngĩ. Ah, gwĩbarabaria karĩ kũhika. Kuga Acirũ atĩa? witũ Rĩu nĩkĩ? my mom akorwo he hingo. Acirũ no ũgũteithia yuthi. Akorwo he hingo, akorwo he hingo rĩu endaga rĩu no ũthire, rĩu nĩ hingo ĩyo. Tondũ wathi mwĩbarabario kũ? Rĩu rĩ, you'll get a boyfriend somewhere. Rĩu ka boyfriend gakwa rĩ, no tũrakĩaria, no tũrakĩaria. Rĩu ngĩgĩkora na ndĩ na ihu rĩa kerĩ. No ti ũyũ wa cukuru rĩu. Ĩhĩ, Ah, nĩ ũcio ũcio ũthongire. Ũcio nĩ thongire, ũcio ndenda kũmenya, ũcio ndenda kũmenya, ũcio ndakũĩ, arakũria wĩũ, ona ndakũĩ, ndarĩ na bata nawe, nĩ Jehova. ũthongire. Wagĩa ka boyfriend Westlands. Ĩ, rĩu wĩna ka boyfriend kangĩ hau na ndũke ũkĩrĩ mũirĩtu mũthaka. Ehe, manengere Aya, thimũ kaita mahorie. mahoria thimũ, ndĩciria nĩ horirie. Aya, rĩu acio nĩ andũ akwa crusade maranjĩta. Namenya twĩna crusade. Wĩna crusade ũmũthĩ, by the way, nĩ Ndĩ crusade ũranjĩrĩte. Mathare. Mathare. Mathare kuma ũmũthĩ. Mathare kũ? Nĩkuo tũrĩ. Mathare kũ? Mathare harĩa Kosovo. Kosovo. Hau nyuma wa, thutha wa Mathare Hospital, thutha wa Mathare Hospital, nĩgetha tũnyite Mathare yothe. Hau nĩho tũrĩ tondũ kĩwanja kĩu nokĩo rĩu gĩtigarĩte kĩnene, kĩwanja kĩnene. Kosovo. Mathare, hau Kuma Kosovo. ũmũthĩ nginya rĩ? Kuma ũmũthĩ kinya kiumia. Until Sunday. Kuma thaa 9 every day. Na ndĩna Americans aingĩ, ndĩna Americans 30. Ĩ, koguo na irio rĩ, nĩ tũkũhe andũ. Ĩ, nĩ tũkũhe andũ irio. Thank you. Nĩ nyendaga kũhe andũ irio nĩgetha nao rĩ, harĩa Ngai anginyĩtie rĩ, ndigatiga mũndũ Give mũhũtu. back, give back. So guo ona tũkĩhunjagia no tũkũheana irio, ona tũkĩhunjagia no tũkũhoera andũ na kũmanĩrĩria, tondũ andũ mena mathĩna maingĩ. Tũmanĩrĩrie na tũnyitanĩre kĩmahoya, tuone harĩa Ngai egũtũkinyia. Na no tũgũka So, haha he crusade. My story is, tũracoka harĩa. My story is atĩ nĩ wagĩa kanda ĩngĩ. Rĩu ndĩna ihu rĩngĩ. Jehova No Ngai. anyita Ũyũ nake ena mĩeri igana? Rĩu nĩ mĩeri matigana na mĩeri. Nĩkĩo wonaga ciana ciakwa itwaranĩte bumper to bumper. Bumper to bumper. No, get the gist of it. Yes. Atĩ ona ndĩna mathĩna macio, ona wakerĩ ndaciarire, na ndĩna mathĩna macio ciana ciakwa no nderete, na ndĩna mathĩna macio nĩ tumĩte thĩna-inĩ na tũgatonga. Ndĩna mathĩna macio Ngai nĩ watwĩkĩte wega. Hau nĩ emeni. Bas. Tũrenda gũthiĩ kahora. Bas. Atĩrĩrĩ maitũ, ona ndũneka karani gaka ũkwendaga. Ihi, rĩu mamu nake rĩ, maitũ witũ rĩ, nĩ ũndũ wa rĩu kũigua onake nĩ ekire ũrimũ rĩrĩa o hĩndĩ watũhenirie atĩ nĩ twarĩha bithi, nĩ tũkũheo bithi free. Rĩu hau nĩ ekire ũrimũ ndathire kũbuatĩrĩra kana kuoya karithiti kana kaũndũ rĩ. Maitũ witũ akĩigua e obligated, niĩ ngeka kosi yakwa ya secretary ĩrĩa nyendaga. Rĩu akiuga nĩ ekũndwara college. Rĩu wĩna ciana igĩrĩ? Rĩu hingo ĩyo rĩ, ndĩ na ihu rĩa kerĩ, ndiciarĩte wa kerĩ, na ihu rĩa kerĩ. Kanda ĩno nĩrenda gũkũhikia? Aca, kanda cia thikũ icio. Kanda cia thikũ icio. Itanĩra rĩu. Ũrauga atĩa? Ngai. Ona thikũ ici nĩ ega, I'm telling you. A thikũ ici nĩ ega, nĩ ũkũigua mũndũ akiuga nĩ oĩ ithe. A thikũ ici nĩ ega. Atĩ? Hingo itũ rĩ. Ai. Anyway, nake tondũ Ngai nĩ watha rĩ. My mom agĩthiĩ akĩarĩrĩria handũ, akĩheo typewriter. Yes. Akĩndehere, agĩthiĩ bookshop akĩgũra kĩbuku gĩa typing. Akĩya nĩ ũkwambĩrĩria college ũrĩ o nyũmba. Yes. Twanjĩria gũthoma nĩgetha ũthiĩ ũgĩkaga atĩa, ũkĩingĩra college rĩ, ũgathiĩ wĩka kĩgerio. Rĩu tũkĩanjia kũ-enroll na kwanjia gũthoma na gwĩka atĩa na tũkĩambĩrĩria hau. Ndagĩciara rĩ, na mwana agĩikaranga na kĩ na kĩ rĩ, I found my way to college. Yes. Na ndacoka ndaingĩra college rĩu officially rĩ, ndĩ student, ndacoka rĩngĩ ndĩ student. Ngĩthiĩ ngĩcenjia kothi. Ũkĩenda gwĩka ĩrĩkũ? Ngiuga ndikwenda secretary. Ũrenda ndũ? Ndathire marketing. Wow. Yes. Ciana ũratigĩra o kũrĩa? My mom. My mom was very faithful. Nice. No reke ngwĩre ndathoma. Ndathoma kothi igĩrĩ hamwe hamwe at par. Yeah. Ndathoma Ngai anjĩka wega. Mĩrango ya wĩra yahingũka. No nĩ wĩra wa kĩ? Wĩra wa mbere warĩ wa gũthambia cioro. Nĩ nĩ yahingũka. Mĩrango nĩ yahingũka we. Ndĩna wĩra. Nĩ ũrona ndĩrona na kanua. Ndĩna wĩra wa gũthambia cioro industry area. Nikisema kazi ni kazi na maanisha kazi ni kazi. Ati? Niĩ ndathiĩ gũthambia cioro industry area. Yes. Ndaingĩra thaa 1:30 rĩ. Nganjia gũthambia cioro up to 8:30. Na nĩguo ũmũthĩ ũmachĩte nginya gapapo. Ageretie kuona. Ndũkaune ngingo. Ndũkaune ngingo. Nĩ mũtinjũĩ nĩ kũnjigua mũnjiguaga. Ndathambia cioro. Rĩu nĩ nderĩhĩra cukuru. Rĩu nĩ ndĩrathoma biũ. Rĩu nĩ nduĩkire student. Ciana ciakwa nĩ ndĩrahe irio ndĩ na bus fare. Wow. No ndaheagwo ciringi 400 ona ndingĩririkana ndikamane 400 ma 60 kana 400 ma 80 handũ hau ũguo in a week. Yes. Rĩu ndĩraheo 460 or 480, I can't remember. In a week. Rĩu icio ndaheo rĩ nĩ kũgũra irio kwa cũcũ kwa my mom kĩ maũndũ nĩ megũthiĩ wega. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo tũgũrũ ngenja gũkĩrera ciana. Ngenja gũkĩrera ciana, ngenja gũcerera ciana. Na njuge o to ndaria ũhoro wa ciana ciakwa, andũ meciragia ciana ciakwa nĩ igĩrĩ. Nĩ ndĩ ciana ithatũ. Nĩ tũroka hau. Nĩ ndĩ kairĩtu. Nĩ ũgũcoka rĩu ũgĩe gaka. Reke twambe tũrere iria. Reke twambe tũthiĩ ũguo. Ndagĩthoma na ndĩrĩ o wĩra. Yes. Na directors yakwa makena mũno. Ma ni encourage warĩkia college nĩ tũgakũhe wĩra mwega. Wow. Ndarĩkia ya mbere ngĩthiĩ ngĩkĩrwo kũu stores. Ngĩrwo nyambe organize store na kĩ na kĩ na kĩ. Ngĩorganize wega mũno. Na ngĩkĩra process ndauma cioro. Ngĩthiĩ ngĩneo warehouse mũgima ngĩorganize rĩngĩ. Ngĩthiĩ rĩu ngĩkĩrwo marketing. By the time ngĩ graduate ndarĩ full marketer. Wow. Reke ngwĩre ndendia indo. Ũrendia indo kũ? Hingo ĩyo rĩ, What company is this? Kũu kwa Philip Harrison, kwa ndarutaga wĩra. Oh, Philip Harrison. Okay. Hingo ĩyo rĩ, na Philip Harrison nĩ yarĩ na Apex distributors. There were quite a number of companies that had come together. So there were those who were marketing, there were those who were manufacturers, and there were those who were wholesalers. Yes. But they were all under one umbrella. Hingo ĩyo rĩ, gũtiarĩ atumia metĩkagĩrwo thĩinĩ wa marketing. Nĩkĩ? Koguo twarĩ erĩ tu. Wow. Twarĩ niĩ na mũtumia etagwo Nancy Baraza. Oh, yeah, yeah. No reke kunya nĩ ũrũ. Ũcio nĩ wakiri ũngĩ. No reke ngwĩre, twateng'eria arũme Nairobi ĩno. Twendia mathiĩ gwetha onda matingĩona. Awanjirũ mokire Nancy agereire hau matingĩona onda. O nä ndamotinde karome Nairobi. Yes, reke manegenaga makauga karä atumia erä karä, these girls, you are giving them orders. You are not giving us orders. Rä u na ithuä rä nĩgetha mbeca citå itigakwame, twarĩkia kuoya order ũguo, tũgatindĩka stores, tũgeka supply, tũgathiĩ tũkagĩra ceki. Rĩu reke ngwĩre anake aitũ magĩũka gwĩtia atĩ order rĩ, order yoirwo ya supply na yarĩ ho. Twa distribute, twendia, twendia until we created a name for ourselves. Wow. Nĩ kuoĩkaine market Nairobi nĩ Wanjirũ na Nancy. Acio maingĩra raini yaku nĩ ũguo. Wow. Do you know out of that nĩ twaheirwo contract ya Marlboro cigarettes. Marlboro ĩno ĩthigara. Marlboro cigarettes. Hingo ngakĩnyonie ndiarĩ mũhonoku. Ndekĩraga rĩu uniform cia Marlboro na kũthiaga cowboy. Na nĩ kũgucia? Tũgathiĩ kũ we. Say what? Rĩu niĩ nĩ ndĩraigua tũkĩendana rĩu. Ũtarĩ ũrahonoka. Atĩ itanahonoka. Atĩ? Wow. Rĩu akĩrwo ũrendia. No nginya tũmenye nĩkĩ ũrendia. Akĩrwo wĩna sample ciothe. Oh yes. Akĩrwo arageria kwĩra andũ thigara ũguo cinjũru no ũramera nĩ njega. Nyamũ nĩ mundio. Rĩu nĩ kwendia. Rĩu kwendia twendirie tũkĩendia kinya tũkĩnyita contract ya East African Safari Rally. Nyitĩrĩra hau. Hey. Nyamũ ĩ haha kĩromo-inĩ. Atĩ atĩa? Rĩrĩ ndarwara COVID. Kĩndũ kĩa mbere ndagĩtarĩ anjũririe. Mahũri. Kaĩ wanyua thigara? Maica no ngĩmwĩra ndagĩtarĩ ndahonokire. Ndahonokire rĩu ndinyuaga. Atĩrĩrĩ, andũ mare stress nĩkĩ? Matithikĩrĩri njorua yakwa. Andũ mare stress nĩkĩ? Arabu rĩ, ũgakĩona mũndũ, reke njarie kaũndũ kangĩ o hau tũrĩ ha thigara. Thigara na njohi. Ũkona mũndũ nĩ anyua njohi, nĩ akĩra ĩrĩa level normal. Niĩ ndanyua njohi ngakoma mũtaro. Nyitĩra hau. Hai che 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 che. Rĩu nĩ hĩndĩ wanjia gũtũmĩrĩria. Airĩtu nĩ twandiru na teenagers. Rĩu twĩ haha. Ũkothome mohoro. Please tũthomere merĩ. Tũtirenda gũtigana na ũhoro ũyũ. Rĩu tũrenda andũ ta aya. Na mohoro ũthome ũhoro ihenya ihenya ihenya. Ihenya ihenya. Ihenya tũtana lose direction. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ nĩ twagĩa na andũ erĩ marĩkĩtie kwĩita itũũra-inĩ ritũ. CS Murkomen, please, for the respect of this young man, you are yet to grow a child up to the age of 31. Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket. We cannot accept kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. We want to know why Albert was moved from Mawego Police Station, Homa Bay, to Nairobi and specifically sent to police station. Oma, wĩigĩrĩrĩku no camba. Ũkĩreherwo nĩ Mongo Kenya. Mũingĩ gũthiĩ na mbere kũruta mawoni igũrũ rĩgiĩ bajeti ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũthomwo ũmũthĩ na bamĩrĩ ya mũirĩtu ũrĩa nda yake ĩraumire harĩ cero kũhoya kĩhoto gĩake. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na nomo ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Famĩlĩ oro ũndũ ũmwe na mũingĩ na atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua marenda kĩhoto kĩa mũirĩtu ũrĩa nda yake ĩraumire arĩ thero ceceni-inĩ ya borithi ya Rwanyambo kĩonekane kuona nĩ augĩte ndaraigua wega na nĩ ahoete atwarwo thibitarĩ ĩndĩ akĩaga gũtwarwo. Jimmy wa Muthoni nĩ aratambũrũkia riboti ĩno. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ya mũirĩtu ũyũ mũgĩte mwana wao nda yake ĩraumire arĩ thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Rwanyambo thutha wa gũkorwo aikĩtio ngono kũrũmĩrĩra mwene kĩrabu kĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra kuga nĩ athire na mbeca ciake na arendaga arĩhwo 18,000 na nĩguo ũracũngĩrĩirie mũirĩtu ũyũ gũikio ngono ĩ mwena wa flyover na gũkuo na nduthi kinya Rwanyambo. Mũtumia wacokire gũciarĩra nĩ ũndũ wa kũgiginyana na nĩ thimiti-inĩ ateithĩkĩra kũu thero. thero-inĩ. Andũ aya maroka maraneana 6,000 marauga matiraigua gĩkũyũ kĩu, maraugire marenda 10,000 na kũhĩtia mũno thibitarĩ na borithi ci hamwe nĩ ta cia nyina ũmwe. No ũrĩa ũraira na cabi augire aciarĩre kũu, tũroria atĩrĩrĩ, araciarĩra njera karĩ mataneti? Nĩ gĩko kĩmenereirio nĩ mũingĩ wa gũkũ Rwanyambo. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno ya Nyandarua Faith Wairimu Gĩtaũ akiuga bata ũtuĩria ũgũkorwo ũgĩkwo kũmenyekane nĩkĩ maobitha a borithi maregire gũtwara mũtumia ũyũ thibitarĩ, na he bata ceceni cia borithi ikoragwo na maobitha a borithi atumia ũndũ ũmwe na athuri. Nĩ tondũ borithi ici citũ ironeka ta itarĩ na ũmũndũ thĩinĩ wao, mwangĩnyita atĩa mũtumia wĩna nda mwekĩre motorbike-inĩ nginya nda yumĩre kwao, na matirĩ thoni na makamũiga nginya hau nginya kĩroko na matiramũtwara nginya thibitarĩ. Ndĩrauga borithi ciothe cia Rwanyambo cieherio with immediate effect na meherio na tũtukanĩrio athuri na atumia, no ti police post ĩkoragwo atĩ na athuri atheri atĩ maũndũ macio mangĩkĩka matingĩmenya nginya ũrĩa mareka. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Mawoni ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu megiĩ bajeti ya mwaka ũyũ, aingĩ ao marauga kana maroria thirikari ndĩkae gũkorwo ĩkĩongerera mũrigo mũnene wĩgiĩ magoti, ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Wambui wa Icũgũ ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ũraranĩria na mũingĩ mwena ũyũ wa Kiambu. Reke tũnyitanĩre nake nĩgetha atũmenyithie nĩ marĩkũ mũingĩ ũyũ ũratanya bajeti-inĩ. Nĩ ngatho Mwaura, bajeti nĩ ya tririoni 4.2 na mũingĩ wa taũni ya Kiambu ũrĩ na mawoni matiganĩte ĩgĩmainie na matanya megĩmainie na bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026. Na tondũ tũrĩ na aikari haha, reke tũkorwo tũkĩaranĩria na chairman na chairman wa tukutuku kaunti-inĩ ya Kiambu. Hihi akorwo agĩtwĩra hihi bajeti ĩno nĩ maronaga ĩgũkorwo ĩkĩmahinyĩrĩria kana makinya marĩa makinyũkĩtio matigũkorwo makĩmahinyĩrĩria, kana nĩ bajeti ĩgũkorwo ĩkorwo ĩkĩmahinyĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Kimani Mwangi, nĩ chairman wa tukutuku thĩinĩ wa Kiambu County. Nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa budget, nĩ mũthenya mũnene, nĩ very historical, na nĩ tũramenya to Kenya nĩ nginya East Africa yothe mũthĩ nĩguo budget irathomwo. Budget itũ ya mwaka ũyũ ĩroka 4.2 trillion, nĩ budget ĩcukĩte kũringana na ĩrĩa twathomeirwo last year, ĩreducĩte kidogo, kĩguo CS Badi no tuge nĩ ageretie. No rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ kũigua atĩ deficit, kwĩna deficit thĩinĩ wa budget ĩno itũ, tũkĩringithania mbeca iria thirikari ĩkũrogota thĩinĩ wa magoti na mbeca iria tũrenda tũmiti thĩinĩ wa budget itũ. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo budget ĩno no nginya ĩmitwo, he mbeca cirabatara kana ikombwo nĩ thirikari kana ĩcoke he mwananchi wa kawaida ĩmũtoce. No CS Badi nĩ aratwĩrire gũtirĩ ucuru ũngĩ ũkuongererwo mũrĩmi mũnini kana mwananchi. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici nacio deficit rĩ cikuma kũ? Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya nĩ rĩrĩa marathondeka finance bill marore mũno mũno mwena ũrĩa ũngĩhutia mũrĩmi mũnini, tondũ thaa ici kũringana na economy harĩa ĩkinyĩte tũrĩ ahinyĩrĩrĩku. Nĩ ngatho, reke tũkorwo tũkĩaranĩria nao mheshimiwa. Hihi matanya maku nĩ marĩkũ? Thank you mũno. Niĩ njĩtagwo Kimani wa Ranji kana MCA ũrĩa ũrarĩ kuo thĩinĩ wa itũra rĩa Ndumberi. Wa mbere njuge matanya marĩa twĩ namo thĩinĩ wa budget ĩno ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũrera thirikari ndĩgatwaicerie magoti tafadhali. Yahaicia magoti rĩu nĩ yatũraga, na tondũ yahaicia magoti nĩ yatũraga ona twakuire tene, tondũ bei ya mũtu nĩ kũhaica ĩrahaica, bei ya maguta nĩ kũhaica ĩrahaica. No twĩhoe mũno mũno ma twamũthaitha thirikari ĩno ya Ruto tigai gũtũraga makĩria ma hau. Maguta nĩmo maya betũrũ, okorwo nĩ mbeca iria twarutĩire thirikari wĩra, ma contractor pending bills cihũrĩte kuo. Otherwise budget ĩno ya 4.2 trillion nĩ nene mũno, noguo nĩ kuonania thirikari ĩyo nĩ ĩrarũma ngima nene gũkĩra kanua, tondũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkagĩra nguo ĩrĩa ĩmũigana, ũgathima mũbuto ũrĩa ũkũigana wega, no wetia mũnene ngora ĩna goro, noguo nawe ũkũhinyĩrĩria andũ aku. Thengiũ mũno. Na Mwaura, reke twambe tũkinyie hau, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgĩthikĩrĩria makaya kana matanya ma aikari kana mũingĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Mwaura. Na nĩ ngatho Wambui wa Icũgũ wĩ kũrĩa mwena wa Kiambu. Na ateteri a ihoto cia ũmũndũ oro ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩrũrũngana icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri harĩ ta njĩra ya gũkũmithia njũragano cia kiundutho iria irakuruhanio na maobitha a thirikari. Gĩkuũ gĩa ica ikuhĩ kĩrĩ kĩa Albert Ojwang ũrĩa ũrathinĩkanirio arĩ moko-inĩ ma maobitha a borithi. Mĩrũrũngano ĩno ĩratanywo gũcaca hakuhĩ na ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi na ĩthagathagĩtwo nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari igĩkũmithia wagarari wa watho wa maobitha a borithi. Gĩkuũ kĩa Ojwang nĩ gĩtuthũrĩte marũrũ maingĩ gatagatĩ-inĩ ka Kenya rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto akinyĩrĩirie ũthuthuria mbaranginyo wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũcio. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 6. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa 7. Tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Mogo Kenya. Mogo Kenya nĩ kambuni ya kwĩhokeka ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana rũni rwa logbook ya ngari no ũheagwo hau hau. Wega wa Mogo Kenya nĩ atĩ ũkoragwo na zero upfront cost, zero loan amount deductions, zero application evaluation, na kũrĩha ũrĩhaga na rate ya thĩ biũ na ũkaheo repayment terms cia nginyagia mĩeri 30. No apply kuma 70,000 o nginya 3.25 million kũhĩtũkĩra Mogo website kana ũhũre 0768 469 112. Ũrabatara o logbook ya ngari yaku, gĩbandĩ gĩaku, M-Pesa kana bank statement na KRA PIN. Ndũgathĩnĩke wĩna logbook, ũka Mogo Kenya, ũapply na wĩinũke na mbeca. Others charge more, Mogo charges less. Kameme. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Boost ya Mwago rĩu nĩ 4 times. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Gavana Irũngũ Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene kĩa biacara nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June, kĩrĩa kĩrakũhe mweke wa gũcemania na kũnetwork na investors angĩ na kwĩyonera mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya wonjoria thĩinĩ wa Murang'a County. Mĩeke ta County Industrial and Aggregation Park kũrĩa Kabati, SMEs Park, Export Processing Zone kũrĩa wĩna mweke wa agro processing na mangĩ maingĩ. Kwĩyandĩkithia ta delegate hihinya *267 *21 hash o rĩngĩ hihinya *267 *21 hash na marĩhi no ciringi 10,000 tu. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Cera wabici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa wĩikaraga mũthenya mũgima. Star Soft Water Lily yonekaga na mbagiti ya thogora mũbacĩrĩre tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Star Soft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Kayo kamoingene Kameme FM. Kameme, Kameme. Right, no mĩtambo-inĩ ya Kameme kau kamwe tũgĩthiĩ na mbere na njorua ya kothi. Na no ũkũririkania atĩ mũtu mwega, mũtu wa ngima, mũtu nĩ wa Spencer. Ũyũ nĩ mũtu ũronekana nduka-inĩ ciothe, nĩ mũtu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na makĩria ma ũguo nĩ mũtu wĩna minerals na vitamins gũtigĩrĩra atĩ we wona warĩa mwĩna famĩlĩ yaku nĩ mũragĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe hamwe na supermarket. Wathiĩ nginya kũndũ ta kũrĩa wa Karusi, ũthiĩ ta kũrĩa kwa Jimmy wa Choma Bites nĩ ũgũkora acio matũmagĩra mũtu wa ngima wa Spencer. Naguo Friday ĩno nĩ mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo kũrĩa Meru Town, kũrĩa Gakoromone tũrehetwo nĩ Spencer. Na horo ũkũririkania atĩ Father's Day ĩno nĩ wega ũririkane baba wanyu ũmũhe gĩkeno ũmũtware kũrĩa Nocras and Kare. Mweri ũyũ Nocras and Kare nĩ marahe dads all the 10% off harĩ meals na mĩthako ya water sports, archery, football, badminton ona nginya darts. Oho marĩhi ma accommodations nĩ mahũre ithano na 20% harĩ rumu ciao. Book ũmũthĩ wonie baba wanyu wendo tũgĩthiĩ Father's Day, and happy Father's Day to all fathers out there. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Atĩrĩrĩ, we ũkoragwo na matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti. Nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, nakuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matuu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lads. Kameme Weekender. Bishop Michael Wanderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town nĩ aragwĩtĩra kĩgomano kĩnene mũno gĩa thikũ igĩrĩ, Sunday ĩno yũkĩte tarĩki 15 na Monday tarĩki 16, kũrĩa agakorwo agĩtongoria Akristiano kũmomora kĩgongona kĩrĩa kĩrutagĩrwo magongona marĩa moru ma gũcenjanĩria andũ mĩtũrĩre, kũgarũranĩrio destinies, gũcenjanĩrio cioneki na iroto, gũtunywo riri na ũtonga, ona gũcenjanĩrio marĩtwa. Nĩ Sunday ĩno yũkĩte kwanjĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ, naguo Monday tarĩki 16 June nĩ kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Tũnyitanĩre thĩinĩ wa service ya healing and deliverance, naguo hwaĩ-inĩ kwanjĩrĩria thaa 11 tũinĩkĩrĩrie na kũhakwo maguta. Nĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers thĩinĩ wa hema nene. Kameme Weekender. Nĩ thaa 6:18. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families na ũthondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Reke rĩrĩa rĩothe ũrethamba na Sawa Soap ĩgakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenera. Nate muthoni. Gute mantu. Habari ya ntuku. Kwega sana. Karibu tuneiota nyanyega Njoni. Karibu Meru. Asante. Rĩtwa rĩaku Muthoni tũgũcenjia. Mũnengere rĩrĩkũ? Makena. Makena. Kinoti. Yes. Natumira. Ukeja kuruma mura. Makena. Wewe na Nairobi unasahau. Mũikari wa Meru na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩ gwakuja ũkocemanie na team Canjamuka. Rwĩmbo nĩ ũkanengererio nĩ Waithaka wa Jane, Florence Karani, Mayunda Koome na special appearance ya Kamano Mutamwari, DJ Dibul, Dada Sara na Kufai Odo ũmwe na Teka na Silvana. Joene oene joene daetirie Romba mwathani romba romba baba. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gakoromoni Market Meru tumagarĩtio nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega all Kalau Kameme 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB arĩa marakũrehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjanie mbeca we mwene kũgerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Shera rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. Right, thank you so much. Good afternoon. Thaa thita ina ndagĩka 12. Twĩna rũgano rwega mũno mũno mũno. A very interesting story. Kwanza hii ikipita na majenzi. Ah, wataona sasa unaweza toka from somewhere to somewhere. Something. Yes. From grass. From nothing to grace. Something. Na nduke nyarare no kirio hau no kirio hau twina Starsoft. Na waingĩra nduka-inĩ o yothe ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta Starsoft ĩta wendo wa mami wa mũndũ. Na nĩ wendo wa mami wa mũndũ ndũthiraga. Yes. Na ũguo nĩguo Starsoft ĩhana. Yes. Wona wahũra nguo ciaku na Starsoft wacikamũra mũtararĩko ũcio ndũrathira nĩ ũraikara mũthenya mũgima wa gũkorwo ũkĩnunga wĩ fresh mathaa mothe. Na magakwĩra wahũthĩra Starsoft water really fabric softener ũndũ ũcio nĩguo mũndũ aiguaga. It's very soft, you know, like a feeling, yani inakutuliza. Yes. Imetulia. Koguo wathiĩ nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe ũgũre Starsoft. Nĩ wega gũkũririkania mũthenya wa rũciũ moja kwa moja mpaka Meru County. Sisi wadau wa team Canjamuka nĩ ithuĩ acio tũgakorwo twĩ Gakoromone thoko-inĩ twĩ kũu Karaiko Master, mũndũ ũgwĩtwo Team Master, DJ Dibul, Stacy Kufai, Dada Sara twamũkĩrwo nĩ the king of Mlima East, Kamano special appearance ako huko Florence Karani twĩna Koome na Mayuda othe magakorwo me mwena ũcio na makĩria mũgeni wa gĩtĩo nĩ ha excellency. His excellency. Yes. Mũthikĩrĩria wa Kameme Kayo Kamoige. I tell you. Yeah. Tuhe star. Starsoft. Yeah, star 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 Murang'a Murang'a County. Murang'a County. Murang'a County nĩ marakũririkania atĩ kĩgomano gĩkĩ kĩnene kĩrathiĩ na mbere gĩgakorwo gĩkĩa tarĩki 13 na 14 mweri ũyũ tũrĩ gĩgakorwo kũrĩa Thika Greens Golf Resort na kwĩyandĩkithia ta delegate ũrahinya star 267 star 21 hash star 267 star 21 hash nigetha ũgagĩkorwo wĩ delegate kũrĩa Murang'a Investment Conference ũka wĩ network na ma investors ũgĩtuĩka mwonjoria wĩ gatũ. Athikĩrĩria Kameme nĩ makwenda kũhonoka nĩ tũkũhoerwo nĩ bishop wa Kiumĩra. Amen. Tondũ matuĩkĩte andũ a gũ-complain gũ-complain matikũgĩa answers. Rĩu marauga nĩ tũrĩire mbiru nyingĩ atĩ cirekondwo ciĩkĩrwo TikTok, yani hawa watu ni kũ-complain daily. Kindly, Bishop nĩ ũgũtũhoera. This June on Next Superstar, the pressure is on. The search for Africa's next hitmaker just got fiercer. Don't miss a moment. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. It's vocal battles, show-stopping performances, and edge-of-your-seat showdowns. Who will judges Motive, Size 8, and King Kaka choose to move on to the next round? You can also buy a DTT StarTimes decoder at our business halls countrywide. Dial star 858 hash for self-service or call our customer care on 0730 710077. Offer starts 16th, 2025. Terms and conditions apply. Star Times. Enjoy digital life. Tuendelee ndĩrona mũthikabu ndĩramwĩra arerorerwo nginya nĩ Mũciĩ FM. Ameva. No mo CFM nĩ manyendete ikamba mũno. Nĩ cousins. Nĩ cousins. Na nĩ aitũ. Nĩ aitũ na nĩ andũ ega. Very good. Manyendete mũno. Asante. We wahingũrĩra mũtambo twĩna Bishop Margaret Wanjiru. Tũtirĩ tũrahonoka tũthiĩte wega nĩ twarĩkia na part 1 ya gĩthomo. Rĩu nĩ twaingĩra wĩra harĩa wacikĩra. Rĩu twĩ sales. Twĩ kũrĩa gwa sales Marlboro. Hĩndĩ tũraruma wĩra ma Marlboro. Na rĩu haha nĩho tũkũ nginya tũgũtarĩrwo. Haha nĩho tũrateithĩkĩra. Reke haha ngwĩte Shizo. Hĩndĩ ĩyo wagĩtagwo Shizo. Ndetagwo Shiro. Shiro. Reke tũthiĩ Shiro. Atĩ Shiro rĩu nĩ thigara ũrendia. No rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ ona tũkendagia thigara rĩ. Yes, no mũrahutia mũcuba. Tondũ nĩ twa rĩu no menya nĩ twatuĩkire very popular. Yo, okay. Ũrĩa ndĩrutĩte kĩmaica rĩ. Rĩrĩa njĩra ciaku irahingũka na ũkaneneha rĩ, na ũkona nĩ wa succeed rĩ, nĩ wega nawe ũkamenya kũ manage that popularity. Very good. Ũkamanage ũrĩa ũrathiĩ tondũ waga gũthiĩ wega nĩ ũkũra. Talk to me. You're waga talking to gũthiĩ us. Wega nĩ ũkũra. Right. Rĩu niĩ ndorĩte twarĩkia kwendia mũthenya rĩu nĩ njohi hwainĩ. Ngai. Tũkũnyua kũnyua kũnyua. Ũranyuirie ndũrũ? Ciothe hamwe, mũtukanio. Anything that comes by twĩ hau. No tondũ mwĩna mbeca. Twĩna mbeca. Na rĩu twĩna ngari kinya cia kambuni ndekire driving. Rĩu twĩna ngari nene nene. Nĩ ũthamirie ciana kwanyu Westlands? Rĩu ndathamirie ciana rĩu ndĩnacio. Ũraikara kũ? No ndambĩrĩirie maica makwa rĩ nĩ funny. Ndambire ngĩtigĩra cũcũ ciana. Ndamũtigĩra ciana rĩ ngĩamba ngĩthiĩ Kĩbĩra harĩa gatuĩkĩra. Rĩu kũu nĩ kĩambĩrĩria kĩa maica. Ghetto girl. Ghetto empress. No hingo ĩyo rĩu in the ghetto harĩa gatuĩkĩra Kĩbĩra rĩ hingo ndiarĩ kĩndũ. Hingo njĩraga andũ ona gũtirĩ bata wa kũhinga nyũmba. Nĩ rĩrĩa wathambagi cioro? There was nothing. Ndũrĩ kĩndũ ũrahingĩrĩra nĩ ume gũthiĩ kũrathiĩ ũcoke ũcoke hwainĩ. No rĩu twakiumire hau nĩ twakũra nĩ ndathiĩ ndauma Kĩbĩra thĩiniĩ ndoka mwena ũyũ ũngĩ wa golf course ndauma golf course ndaingĩra ngumo ndĩrĩ o area ĩyo o area ĩyo ndaingĩra ngumo rĩu ndagĩra ciana ndanjia gũikara nacio na ndanjia gũgĩthomithĩria ciana na gũkĩĩkĩra maũndũ rĩu nĩ ndanjia kũgimara kinya kĩhakiri. So yes rĩu hingo ĩyo tũranyua rĩ wanyua weriganĩrwo rĩ Ngai na ngari ya nginya ya Marlboro rĩu na hakinya tũgĩtunywo ngari. Aya. Ũkerwo rĩu ngari nĩ 8 to 5 ũgathiĩ ũkapark. No rĩu maica maku matiĩcenjia no amenyerire. Rĩu ona wapaki rĩ ũkenda kamũndũ karakuoya. Oh sorry. Rĩu I'm sorry. Hey! Kamundu kana gathe whoever. Karaiko master nĩegwetereire. Rĩu gakuoya rĩ mũkĩathiĩ gũkĩnyua. Kamwana kana kamũthee. Whatever, whoever. Doesn't matter. Rĩu mwathiĩ kũnyua. Rĩu ona mwathiĩ kũnyua rĩ chances are mũtinũka hamwe. Ngai. Chances are mũtinũka hamwe tondũ ona ũrakĩmenya rũciũ no aroka wĩ na ciana aroka wĩra. Aya angĩ rĩngĩ nĩ andũ a biacara ciao angĩ ona nĩ itonga nene ona matiramaka ũhoro wa mathaa. Rĩu we tondũ wĩ concern na mathaa ũkeiria ũkeka atĩa ũkaga wĩinũke. Rĩu niĩ ngĩrehe idea kwĩhũthĩria mũtũrĩre ngĩrehe idea tũgathiaga kũnyua harĩa Westlands nĩgetha ndacererwo mũno rĩ ngateng'era kwa maitũ. Ciana igakoma na kũrĩa ciĩ ika. Hatirĩ na thĩna no megũkũra kwĩna mũirĩtu wa wĩra ngathiĩ kwĩbanga. Nganjĩraga aciari rĩngĩ tũkerira na tũkaherera Ngai kũrĩa tũtarĩ ho kũrera ciana citũ. Tũtirĩ tũrakinya kwĩrira reke twambe tũrĩe maica. Mũthenya ũmwe rĩ nĩ twathire tũkĩnyua njohi ĩyo yarĩ njerũ in the market. Ĩtagwo atĩa? Yarĩ raini-inĩ ya vodka na mawhisky raini icio. Njohi ici ndũrũ ndũrũ ndũrũ. Ona we ndũrĩ kau. Reke ngwĩre reke tũnyue. Hĩ rĩu nĩ ngĩigua gũkũ nĩ gũthũkire. Ngiuma itekwĩra mũndũ ngĩoya kĩbeti gĩakwa ngiumagara. Na ũranyua njohi na ũkaguthia thigara. Rĩu nganjia gũthiĩ ngĩmenya reke thiĩ kwa maitũ twĩ Westlands. No no igua nda drive andũ othe Westlands nĩgetha ngahũra shoti ngainũka gwitũ. Njũhĩga. Ngĩthiĩ rĩu kwa maitũ. Ngĩthiĩ kwa maitũ rĩ no nginya ũgerere hau kanitha-inĩ nja. Na kanitha ĩyo nĩyo twathiĩ arĩa twarĩ ciana tũrĩ anyinyi. Ona hingo ĩyo twarĩ mainstream nokuo twabatithĩirio nokuo twekĩte confirmation kila kitu. Rĩu ngĩkinya hau kanitha-inĩ rĩ njohi ĩrĩa ĩrutire wĩra rĩu ona ndirona. Jehova. Rĩ ngĩgwa thĩiniĩ wa mũtaro mũtaro. Hakiri ciakwa ikĩnjĩra nĩndakinya nyũmba nĩndakoma. Ndiũ no ngĩkoma na nĩ mũtaro wĩna maĩ nĩ mũigũ ngĩkoma. Jehova. Ngĩkoma biũ. And nĩkĩo niĩ ngwĩraga niĩ mũndũ number 1 Ndikũjaji mũndũ tondũ nĩaranyua njohi to mũthenya wake no ũgakinya ahonoke na atigane nayo. Ndikũjaji mũndũ tondũ nĩaranyua thigara kana ena waganu tondũ mũthenya wake wakinya ahonoka. Jesu amũcenjia nĩ amũcenjia na mehia make mothe nĩ mohero. Matuna ta gakarakũ. Na niĩ nĩ njũĩ atĩ ndarĩ ho. Akorwo nĩ thĩna nĩ ndĩte, akorwo nĩ kũrera ciana gũtarĩ irio nĩ nyonete, akorwo nĩ kũgĩa ciana wĩ mũnini, ndĩ mũnyinyi, mathĩna ndanakorwo namo niĩ gũtirĩ thĩna itonete, akorwo nĩ kũhũra ma auction ndanahũra auction nĩ gũtirĩ thĩna itonete. Koguo nĩ understandaga andũ na ngamenya atĩ thĩna ndũtũraga. Thĩna ndũtũraga. We ũigua wĩ harĩa ũgwĩka atĩa? Harĩ mũthuri warutaga wĩra kanitha-inĩ ĩyo wetagwo Abel, na nĩ atũĩ, nĩ atuona tũgĩkũrĩra kwa maitũ. Okire akĩndora agĩteng'era kwa maitũ akĩmwĩta. Rĩu nake maitũ araruta wĩra kũrĩ athũngũ. Rĩu ndetiga athũngũ, nĩambe arĩkĩrie athũngũ mambe mathiĩ nĩgetha acomoke oke akĩmenye nĩ atĩa. Meciragia ndĩ mũkuũ, mateciragia ndĩ toro. Haya magĩũka, maitũ agĩũka akĩngarũra agĩkora ndikuĩte, magĩkĩnduta mũtaro, reke ndahĩke. Reke ndahĩke njohi ĩrĩa yothe ndanyuĩte the previous day na manyama twarĩanire na ciathire ciaikũrũkire. Rĩu ndatahĩka ngĩanjia kũigua ndanjia gũcoka nomo. Magĩkĩngua na gĩko gĩakwa ngĩgĩtwarwo kwa maitũ. Wĩthugumĩire harĩa tondũ it was a mess. Ona gwĩtahĩkĩra mũno mũno, ngĩgĩthambio, ngĩthamba, ngĩthiĩ ngĩigĩrĩrwo rĩrĩ, ngĩkoma. Ndakomire thikũ igĩrĩ straight. Gũkoma ngegarũra ngacoka toro. Ndũrathiĩ wĩra? Gũkoma ngegarũra ngacoka toro. Tiga wĩra ndiraria. Koranyua. No reke ngwĩre, harĩa ndokĩrĩire I made a decision. Ona ndiarĩ mũhonoku, no ndaugire ũkahutia njohi rĩngĩ ndiĩtagwo Wanjirũ. Ũgĩtigia gathigara? Njohi ndatigĩra hau. Ĩ gathigara? Gathigara bado. Ah, good. No ndĩtiga. Tũrathiĩ o kahora. Tũrathiĩ o kahora. Step by step by step. Yes. Niĩ ngĩtiga njohi na ngĩ decide. Na nĩkĩo njĩraga andũ ũngĩ decide ũndũ uge nĩ watiga. Yes. Na ũ decide na hakiri ciaku na ngoro yaku nĩ ũgũtiga ona gũtarĩ mũndũ ũrakũ force. Niĩ ngĩtiga na njohi piũ. Yes. Rĩu ndathiĩ kũrĩ arata akwa ĩ, ndũĩ no twĩcemanie. Ndamera ndiranyua njohi matiratekia. Aya. Haya, hingo ĩyo rĩ, nĩ thamire in between the process, nĩ ndathiĩ na harĩa ĩhetagwo ta South B, Plains View na hau thĩiniĩ. Rĩu na kũu nĩkuo ndĩraikara. Na tondũ rĩu nake my mom nĩ arakarire mũno nĩ ũndũ wa incident ĩyo gũkoma njohi na gũtiga ciana ndĩ wika rĩ, nake nĩ etia ciana, nĩ acokia ciana gwake. Rĩu ndamba gũthama ndĩ wika nĩgetha ndĩmuonie nĩ nda reform na nĩ ngũhota kũrera ciana. Nacio ciana nĩ ikenaga ciĩ nake. Tondũ number 1 ciakuĩ na cukuru, number 2 maũndũ mao nĩ marathiĩ wega, hena mũndũ ũramakĩra, niĩ ndigĩkoragwo nyũmba. Rĩu my children mendaga gũkorwo mena cũwe. Haya, rĩu niĩ haha ndathama, ngĩkĩra my mom nĩ ndathama na ndacenjia na nĩ ndigũcoka kũnyua njohi. Kairĩtu karĩ karata gakwa getagwo Susan, akĩnjĩra tondũ ndũrĩ na ciana ĩ, na niĩ ndagwa gũikara, kanjũka tũikarange, ciana ciacoka nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũthama. Ngĩmwĩra no wega. Rĩu ndoya menya rĩu ndĩrakoma ũndũ tu mĩciĩ makwa nĩ manjia gwĩciria kũrera ciana, rĩu itanda nĩ ndongerera, ciathire ciaikũrũkire, gĩtanda gĩakwa ngĩgũrĩra hingo mĩrengeti yarĩ goro, mĩrengeti ĩrĩa ya baa. Thikũ ici mũgũraga raithi, hingo ĩyo yarĩ goro. Ngĩthiĩ ngĩgũra wa brown, mũthaka mwega. Rĩu niĩ na Susan rĩu ũcio nĩwe tũranyua thigara nake. Aya njohi nĩ tũranjia kũmenana tondũ ndiagĩthiĩ kĩrabu-inĩ ũtukũ. Rĩu nĩ chain smoker mwenzako. Na he handũ ngũriganĩirwo. Nĩ ũkuona 1900 Club. 1900 Club nĩ ithuĩ twamĩrera. Niĩ na my brother twaingĩra 1900 Club Friday thaa 3 hwaĩ-inĩ, tũkauma Juma rũcinĩ, tũgacoka Juma hwaĩ-inĩ, tũkauma Kiumia rũcinĩ. Hau nĩho ngũiguĩte. Rĩu ngũkwĩra atĩa? Quiver nĩ aluta, nĩ aluta. Ũtũraga kĩrabu weekend, tũraga kĩrabu. Rĩu niĩ waigua ngĩtunywo ciana rĩ, nĩ waganu ndĩ naguo. Haya, Susan wakwa rĩ, rĩu tondũ rĩu ndiakĩnyua njohi, Susan ndakĩnyua njohi, rĩu tũrĩ andũ a thigara nyũmba. Niĩ ndiũĩ Susan athire kũ. Ndiũĩ nũkũ ningĩathire akĩnyua agĩũke mũrĩu. Na rĩu niĩ ndienda ũhoro wa njohi, niĩ kana mũndũ arute na njohi. Agĩũke mũrĩu. Susan akĩriganĩrwo na anyitĩte thigara. Kamũrengeti gakwa kerũ. Gakĩhĩa. Akĩigĩrĩra thigara. Kamũrengeti kahĩa kenda gũkinya kenda kũhĩa gũcina nyũmba ng'ima. Ngĩmwĩra Susan ũgũthiĩ na ũthiĩ na thigara ciothe, na ũmũthĩ nĩ ndatua cira ona thigara ndikahutia rĩngĩ. Mũngĩahĩra nyũmba. Tondũ niĩ ndendete mũrengeti ũcio. It was something ndagũrire itegũkomba. I don't know whether you understand. Nĩ kanyamũ ndegũrĩra kega. Ndagũrĩte hamwe na sofa set cia velvet cia brown. Rĩu ndĩramachithia nyũmba yagĩre. Ũũ nake nĩ acina. Aku nĩ nginya gũcina nyũmba nĩ ya ũkombora. Ngĩingata Susan na thigara icio ciothe ciatigarĩte na ngĩtua cira ndikanyua thigara rĩngĩ. Marlboro ũkĩreka. So within less than a month ndatiga njohi na ndatiga thigara. Ndũranyota? No rĩu rĩ, ona ndanyota ndikũnyua. By the way, me I'm very firm. Me I'm very firm. Okay. Nda decide ũndũ nda decide. Ona harĩ handũ hakinyire ngĩtigana na arũme. Arũme tũtikuoete tuma njohi na thigara. Na ngĩtiga na ngĩtiga. Na ti kũmamena nĩ kuga rĩu ana boyfriend ndikwenda. Rĩu andienda ũhoro wa mũndũ ũretwo boyfriend ka kĩ nĩ andũ akwa ndĩmendete, ndĩna brothers, ndĩna sisters, nĩ ngũrũgama nao, nĩ ngũmateithia harĩa ngũhota, no kuga atĩ ndĩna ndũgũ na ng'ania rĩ, reke nyambe ndigane nao, reke nyambe focus na maũndũ marĩa Mwatigana mena bata. magwĩka atĩa? Rĩu icio nĩ story cia mũthenya ũngĩ. Ĩĩ, nĩ ũngĩatũhutĩria hanini. Tũhutĩrie hanini tondũ nĩ wakĩhonokire. Ũgĩkona mũndũ faithful rĩ, kuonoka ndahonokire. Ũgĩkona mũndũ faithful nĩ ũgũikaranga. Haya. Reke ngwĩre rĩu rĩ, rĩu nĩguo ndatigana na njohi na thigara, ngĩcoka wĩra. Ndacoka wĩra rĩ, ngĩanjia gwĩciria rĩu wĩra ũyũ rĩ, ona nditwa naguo wega, tondũ rĩu ndihota kũ market Marlboro, ndienda ũhoro wacio. Rĩu ningĩ tuongereire ingĩ ngaciendagwo anga Benson Hedges something Oh, something. Benson Hedges. Icio ingĩ yeah, something And like you're that. smoking all of them. Rĩu nĩ tuongereire brand ingĩ nyingĩ. Yes. Rĩu nĩ kwendia nĩ kũheana, rĩu ngĩona ca ici nyamũ nĩ ngwenda gũtigana nacio. Na rĩu no njenjirie wĩra. Yes. Ona ũtuĩka kwĩna products ingĩ no thiĩ department ĩngĩ. Ndarĩria director rĩ, ndarenda ũguo, arenda njikare o haha. Ngĩanjia kũ apply mawĩra. No gũtirĩ mũndũ ũra respond. Yes. Mũthenya ũmwe ngĩtwo interview, ngĩthiĩ. Ũrĩa warũgamĩrĩire kũu managing director akĩnjĩra you are very good. Na no twende gũkũhe wĩra ũyũ tondũ nĩ tũĩ drive yaku na wendagia indo cianyu o kũrĩa twendagia. So we know you will deliver. Yes. The problem is kũrĩa ũingĩraga 1:30. Gũkũ gwitũ andũ maingĩraga 6 a.m. Na rĩu wĩ mũtumia rĩ, you are a woman. Yeah. You can't make it at 6 a.m. You know that is reality hit me that always gender at the way you are a woman will come up somewhere. Yes. Ndiecirĩtie ũhoro wa gender up to that point. Tondũ twarĩ andũ mũgwanja interview. Yes. I was number one. Marketing manager. Yes. Number one. Yeah. Na nderwo ndingĩheo wĩra tondũ I am a woman. Rĩu as a woman ndingĩheo wĩra tondũ ndingĩhota kũroka thinacara. You know now that MD, Yes. by the way nowe ũtũire, he's still the MD in that company up to now. Yeah. Today he's my friend. Ndĩmwĩraga nĩ ndĩ service njĩkaga online live na ngoragwo ndĩ kanitha-inĩ 5 a.m. tiga kawĩra karĩa nyumaga 6 a.m. atĩ ndingĩhota kũroka thinacara. By 11:00 ngoragwo ngĩhunjia. 5 a.m. to 6 a.m. ngoragwo ngĩhunjia. Yes. Yes. Rĩu ũkũnja ndekũhe wĩra andũ how that is how itaheirwo wĩra ũcio. Ngai. Bara niĩ ndiakuire ngoro Ĩno nĩ ngĩanjia kambuni kũ-apply. ĩrĩkũ? Na rĩu naigua rĩu andirenda atĩ ũhoro wa sales. Marketing ya sales, marketing kũ manage units, kũ manage kambuni ng'ima in marketing. Which company is this? Tũtige kũmagweta we. Tũtigĩthũkia kĩrĩ story yaku. Ĩhĩ nĩtũgũthũkia tondũ rĩrĩ, nĩtũgũthũkia tondũ nĩ kambuni very popular even today. Okay. Na nĩ mũrĩaga indo ciao. Nĩ andũ ega, nĩ Okay. andũ ega no rĩu Nĩ hĩndĩ ĩyo. mentality ya gender rĩ, atĩ tũrenda mũndũ rũme ti mũtumia, ũyũ ndehota, ndangĩhota gũkĩra tene. You know that is judging people. Yes. Ũkũnjanjia atĩ apparently ithuĩ nĩ tũkĩraga mbere. Oh, true, Tondũ na yes. mũthuri ũcio thire wĩra nĩ ithuĩ tũheire cai, nĩ ithuĩ tũheire maĩ ma gwĩthamba. So ithuĩ ithuĩ tũkĩraga mbere. Yeah. But anyway, haya, here we are. Ũcio wĩra ũngĩgĩthiĩ ũguo, ngĩthiĩ na mbere kũ apply. Yes. In the process, tũkĩhĩtania na marketing director wakwa. Marlboro. Rĩu ndĩ thimũ-inĩ nĩ checks ndĩra collect. Yes. Ndĩrenda gwĩta nathi mbeca ciothe menye checks ciĩ ready. Rĩu thiĩ ngĩcioyaga ngĩgĩthagia clients yakwa ngĩcollectaga checks. Agĩũka akĩnjĩra you are very busy on the phone. Yeah. Ngĩmwĩra yes, I'm collecting checks. Today Yeah. I want to make sure I collect all the checks. Yeah. Akĩnjĩra but it's you even I'm trying to call your extension. Rĩu ngĩrigwo arangiĩra kĩ. Ndanyuaga cai na cai warĩ mũhiũ. Ngĩoya gacai karĩa. Shoo! Arĩ mũhĩndĩ ndetĩkirie. Ngai. Did you just pour your tea on me? Ngĩmwĩra yes. You are seated in your office waiting for me to sell, waiting for me to collect payments. You get your salary Sure, and you are Kiruba. coming here to shout at me. No. Sit in your office, tell me you want to see me. Once I finish with the clients, I will come. Wawe. Tondu riri ndaga gũ collect mbeca ici rĩ, no mekũnjũria ũyũ aikaraga obici. Atĩ nĩkĩ? Apparently nĩ ithuĩ tũmũrĩhaga. Tũngĩaga kũrehe mbeca icio ndangĩona mũcara. Exactly so. Aikarĩte hau, acoke oke hau kũnegenia na ndĩna client thimũ-inĩ. Ũkĩmũikĩria cai? Ngĩmũikĩria cai. Na ngĩrĩkia na clients. Ndeto ici reke ndĩmwĩre Kameme nĩcio ya mwerekero ũngĩ. Conjestina joined. Reke ngwĩre, athiĩ akĩnegenaga, athiĩ akĩnegenaga, akĩingĩra. Nĩ ũririkana, nĩ ndoririkanaga story ka mũhĩndĩ watũhenirie tũtikũrĩha bithi. Na rĩu onake nĩangia haha. Wĩna ka beef. Rĩu ngĩ connect cierĩ ngiuga andũ aya marenda atĩa. Ũrĩa hakuhĩ gũthũkia maica makwa nĩ ũndũ wa bithi, hakuhĩ atũme maitũ witũ Wambia agũrũke. kũgĩa nda. Ũyũ nake rĩu nĩ ũguo, nĩanjia kwanja gũthũkĩria nĩguo ndĩmathondekeire wĩra. Trauma. Nake Ngai no. Ngai anyendete ona igũrũ itarĩ mũhonoku, Ngai no anyendete. Ngai nĩ witũ ithuothe. That very day. Yes. Ndetĩirwo wĩra. Kũ? Kwa NGO. Ngĩthiĩ, ngĩoya marketing ya unit, a very big unit ya NGO. Yes. And rĩu ngĩtherema, gũtherema, kũrĩa gũtherema, gũtherema piũ. Which NGO is this? Another NGO. Twĩre. Aca, tiga thirũkire marĩtwa ma andũ. Okay. Another NGO, but a good one. Okay. Na Rĩu mũcara nĩ wathiĩ ngĩtherema, igũrũ. Mũcara nĩ wathiĩ igũrũ, maũndũ nĩ mathiĩ igũrũ, ona ngari gũtiaicenjia. Gũtirĩ ngari ciĩna labels na stickers cia Marlboro cigarette kũu. Aca. Rĩu nĩ maica mangĩ. Amen. Ciana rĩu nĩ cianjia gũthoma wega, rĩu maica nĩ manjia kwagĩra wega. Rĩu ndinyua njohi, ndinyua thigara, rĩu no wĩra. Yes. Na focus na wĩra, na ũkĩrera ciana, na maitũ itũ ũkĩ make sure nake nĩaikara wega, bra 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 bra. Mũcara nĩ mwega. Mũcara nĩ mwega, maũndũ nĩ mega. Yes. Kuma hau ngĩthiĩ ngĩrera, ngĩthiĩ ngĩhingũra biacara yakwa. Waikara NGO for how long? For quite some time. Okay. A number of years. Yes. Quite a number of years. Ngĩthiĩ ngĩhingũra biacara ciakwa, nganjira wĩra wakwa. Ũkwanjia wĩra ũrĩkũ? Wa handicrafts. Ĩyo nĩ Nganjira ĩrĩkũ? wĩra wa handicrafts. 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 Tũtithomete wega mũtongoria, tũtwareka. Peleka na rieng. Cũcũ wega tondũ nĩ akũmenya handicraft angĩkorwo niĩ ndiramenya. Tabaka. Indo ici cia gũtumwo na moko. Okay. Kana cia gwacũhio. Oh, mĩcongo. Mĩcongo. Oh, Na nĩkĩo indo cia ũrarerorwo gũtumwo na nĩ moko. Musi FM. Yes, yes, yes. Nĩ ndĩmagũragĩra indo mũno. Wow. Nĩ ndĩmagũragĩra indo mũno. Mĩcongo. So, mĩcongo. Rĩu ndagũra icio rĩ, na ngabanga ngurubu cia atumia, ngurubu cia anake, ngurubu cia airĩtu arĩa matumaga mĩgathĩ, ngamabanga in groups, ngacoka ngamethera market Yes. ona outside the country. Wow. Ngamethera market thĩ cia kũraihu. Biacara ĩyo ndaruta for a very long time. Hau no ndoneire mbeca piũ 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 piũ. Mbeca na maitho. No rĩu naniĩ hau nĩho ndahonokeire. Nĩ ũhikire, sweetheart? Aca. Oh. Ndakũra nĩ hakinyĩra andũ ngĩtigana na andũ aya. Okay. Ndienda rĩu ona kwaigua ũhoro wa ũhiki. Aca, rĩu ndieciria ũhoro wa andũ aya. Rĩu nĩ ndĩra focus kũrera Rĩu nĩ ciana. keshi. Ndĩra focus gwetha mbeca, ndĩra focus gũthondeka mũtũrĩre wakwa, kũ-invest maũndũ makwa. Rĩu niĩ ndĩra focus na maica makwa. Yes. Rĩu ona disco ndithiaga ndagĩthiaga ũtukũ na mũthenya. Rĩu rĩu ndĩ mũndũ mwega. Yeah. Ndĩ mũndũ decent. Right. Ona gathithi nĩ kagĩrĩte. Rĩu ndĩ mũndũ wĩna mũtũrĩre mwega. Yes. In between there my brother nĩ akua na nda adapt mwana wake. That is how I got my daughter. Kairĩtu gakwa. Yes. Kairĩtu gakwa na nyina arĩ arĩ nuthu mũhĩndĩ na mũjaruo. Okay. Ya rĩu ndakanda ũngĩkona rĩ njuĩrĩ yake nĩ ta ya mũhĩndĩ. Yeah. No andũ manjoragia arutire mũhĩndĩ kũ. Nĩ kairĩtu gathaka mũno. She's a very beautiful girl. Wow. Na etagwo na rĩtwa rĩa my mom, Wanjira. Wanjira. So yeah, she's a beautiful beautiful girl. Na nĩ niĩ ndĩkarerete na gagathomithia, gaikaraga Atlanta, Georgia. Wow. Na kena ciana igĩrĩ. Wow. So we are a very blessed family. Ndĩna ciana mũgwanja gwakwa, grandchildren. Ndĩ cũcũ wa ciana mũgwanja. Cinjĩtaga cũcũ, grandma, makaragia gĩthũngũ. Grandma. Grandma, yeah. You know? Yeah. No, nĩ mũciĩ mwega na nĩ family njega. Kariũki wa kerĩ, Kariũki Evans nĩ bishop. Tũthi kahora. He's a bishop. Reke twendeke Kariũki bishop nĩ tũroka hau. Hena Evans, hena Stephen Kariũki. Wĩna Kariũki ũrĩa Stephen tũgĩire Kariũki twĩ form ekaga 4. biacara Kariũki. na politics. Kariũki. Ekaga Nĩ biacara K1. hamwe na politics K1. Yes. Nĩwe former MP kũrĩa. Good, former MP Mathare. Yes. Nake Kariũki wa kerĩ, Evans Kariũki, ũcio nake nĩ bishop. Kariuki ũyũ nĩ baba wanyu. Tũhunjagia nake. Ĩĩ, tũhunjagia nake. Yes. Nake, He's a bishop. He's a bishop. Wow. Kariuki nĩ my father. Na etagwo Samuel Kariuki. Nake Wanjira. Wanjira Nĩwe wĩ Atlanta. Nĩwe wĩ Atlanta, Georgia. Yeah. She's a business woman. Na rĩu ciana ciao. Na nĩ ciana ciao. Ndĩroria atĩrĩrĩ, biacara ya mĩcongo nĩ yacika. Nĩ yacika na nĩ yagĩra mũno mũno mũno. Na ndathondeka mbeca biũ. Na nĩ twa, you know, now competition ĩkuona ona arĩa tũra compete nao nĩ maramenya. No rĩu na gatagatĩ gacio tũra compete nao kũrĩ arĩa marĩ ahonoku. Yes. Na nĩ mahoyagĩra ndikanorĩre tondũ nĩ marona kĩo gĩakwa. Nĩ manyitanaga marĩ atumia makahoya. Yes. Makauga ũyũ ingo ndakĩrĩ o mũirĩtu mũnyinyi no ciana ndĩkĩ na nyingĩ. Yes. Nĩ tũrenda ahonoke tũndaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ marahoya mũno. O ũguo marahoera rĩ, na ni ũmwe wao ndarutaga wĩra nake rĩ, noguo nake aranyingĩria kwa ngoma. Atĩ Ĩĩ. Ũmwe wao ndarutaga wĩra nake na kinya ngĩmuoya ngĩmwandĩka gwakwa rĩu nĩ gatũruta wĩra closely hamwe. Ũcio no anyingĩririe kwa ngoma rĩu no kũnyingĩria aranyingĩria. Nĩ ũingĩrĩte kwa ngoma we? Ah, nĩ twathiĩte we. Ah, Ngai, reke twambe tũrĩe ngima ya Spencer. Arabũcĩrĩ, hu. Ngima njega. Reke twambe tũrĩe ngima. Rĩa ngima. Ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Rũciũ twĩ Ngima ĩrakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na rũciũ tũgakorwo kũrĩa Meru Town. Gakorwo mone thoko-inĩ nĩguo tũgakorwo tũgĩkũrehera ngima ya mũtu wa Spencer. Ũguo mũikari wa Meru na matũra marĩa marigicĩirie tũcemanie harĩa Gakoromoni thoko-inĩ tũrĩanĩre nawe mũtu wa Spencer tondũ wĩ premium na mũtu wa Spencer nĩ premium. He, niĩ nĩ nyendete honesty ta makawe rĩu no tũtuĩke arata. Rĩu niĩ rĩ. Tondũ niĩ nĩ nyendete mũndũ ũraria ma. Andũ mokaga haha amwe magatũbanga, magacoka agathiĩ kũngĩ agatũbanga na nĩ ũĩ ũkire gũteithia andũ. Ĩni. Na nĩ ndakũhe mahũa maku. You're very honest. Thank you. Na acio nĩo andũ arĩa twagĩte gũkũ. Arabu rĩrĩ waka kwĩra andũ ũrĩa we ũĩ rĩ, Yes. ũkamateithia atĩa? Na nĩ yeah. Tarũ niĩ mũndũ ndangĩnjĩra atĩ nĩ arathĩnio nĩ ũrogi, atĩ he mũndũ ũramũroga, nĩ arathĩnio nĩ witchcraft, ngũkwĩra ũka tũhoe ĩyo tũkũruta ndagĩka. I mean, tũgũkĩkia na witchcraft atĩa? We know the solution. We have been in both kingdoms. Nĩ tũrĩa mekaga kũrĩa tũmenya tũgwĩka gũkũ kwa Ngai. Ta reke tũngwĩre. Yes. Rĩu mũndũ ũyũ mũraruta wĩra nake biacara rĩ. Rĩu twaruta wĩra nake biacara rĩ. Arakwĩra atĩa? Nĩ kũnyingĩrĩra anyingĩria. Anyingĩrĩtie ĩ, tũthiĩte no mũnene wakwa rĩu kũu. No rĩu nĩ hakinyire Kũrĩa handũ. kwa ngoma. Ĩni, nĩ hakinyire handũ. Ahoyagĩrwo kũndũ gĩtwĩre. Amba ũtige nĩ hakinyire handũ ngĩmũkĩra. O ũgĩtuĩka maitĩ kũrĩa. Ĩni, rĩu agĩtuĩka. Ndũkagwo na gĩtĩ. Rĩu Jehova. Agĩtuĩka nĩwe wĩ rungu wakwa. Koguo nĩ andũ tuonaga gũkũ Nairobi. Nake akĩrega. Akĩanjia rĩu kũhũra. But unfortunately for me, ndamuheire wĩra. Nĩ ta twĩ kambuni nake, no wĩra nĩ wakwa. Aingĩrĩte mũno. Aingĩrĩte mũno. No andũ arĩa wĩraga mũndũ tigana mũndũ ona ndaiguaga. Mũndũ mũreka atĩa nake tigana ka ndaiguaga nĩguo twakũrĩtwo tuana tũnyitanĩte kũnyitana. Na nĩ mũtumia. No nake arĩa atigire na kũu nja acio nĩo manyendete mũno makĩria na nĩo they were determined tondũ nĩ mamũĩ. Nĩ mamenyaga ũyũ nĩ ekũnina kairĩtu gaka nao mahoyagĩra. Nĩ ndũgũ iria mũndũ agiragio agetua njũhĩga. Ũgetua njũhĩga. Ũkauga ĩhĩ mũtumia ũtũmanĩtie kũraihu ĩhĩ Nĩ mũrata ũũ wakwa. nĩandeithagia. Matiendete Ona rĩrĩa Jackie. itangĩthiĩ na kũrĩa gĩthii kũgĩra indo nĩwe ndũmaga. Ona rĩrĩa itangĩthiĩ handũ hana na gũkũ ikamba-inĩ kũgĩra indo icio kana Tanzania kũrĩa twagĩra nĩwe ndũmaga. You know, nĩwe kila kitu, nĩwe kila kitu, nĩwe kila kitu. Jesus. Nĩwe wĩ macabiki nya ma wĩra. Ngai, nĩwe Jackie wa gwaku. Ĩĩ, no rĩu na wandũ, andũ manyendete mahoyaga. Tondũ nĩ marona kĩo gĩakwa, nĩ marona wĩra wakwa, no nĩ marona rĩu nĩ nyitanire na mũndũ ũrandwara kũrĩa gũtarĩ kwega. Jesus. Haya, rĩu ndamũkĩra rĩ, akĩngarũrũka. Akĩanjia rĩu kũnina. Akũingĩria atĩ nĩ arakwĩra arakũingĩria kwa ngoma mũrathi mũgũtwara no kahoro kahoro gakwa nĩ mũingĩrire. Mũrathi Akanjia rĩu gũkwĩra ona niĩ rĩ njĩkaga, agagũtwara ona niĩ ndekire. Ona gũkũ ũngĩ nĩ ngũgũtwara o ũguo o ũguo somewhere along the line wa rĩu nĩ mũthire mũno na rĩu wakĩmenyera rĩu nĩ it becomes a lifestyle mũgaikara o ũguo o ũrĩa mwĩkaga o kũrĩa mũthiaga rĩu somewhere along the line. Mũrathi kũ? Njĩra mũrathi kũ? Nĩ Twĩre tu. gũthiĩ twanathiĩ we. Mũrathi kũ? Kũndũ kũingĩ. For example? Ũtarakĩenda gũthiĩ na ndirenda ũthiĩ na ndũrathiĩ. Aca nĩgetha andũ matigathiĩ. Ndingĩthiĩ Ngai wakwa nĩ ndarega. Ndũgetĩkĩre. Mũrathi mũtonge? Nĩ ũgũthiĩ nĩ ũndũ wa gũtonga. Koguo Nĩ tũtige ũgũthiĩ kuona nĩ andũ ũndũ gũkũ na indo. Ĩni, arabu nĩ ũgũthiĩ nĩ ũndũ wa atĩ nĩ ũrenda kwĩmenyerera. O ndũkarogwo. Tondũ ndũkarogwo. Biacara-inĩ. Na hingo ĩyo ũrathiĩ kwĩmenyerera nĩguo marakũingĩria makĩria. Haya, nĩ megũkũhe nyamũ cia gũthiĩ gũkĩigana kũu mawĩra-inĩ na kĩ na kĩ. Icio nyamũ nocio iria ikũrĩa by the way. Andũ arĩa maigaga indo ta icio mathikĩrĩrie. Ndĩmeraga caitani ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Kĩrĩa akũhe no agacokera. Kĩrĩa akũhe no akaiyĩra. Koguo akora akũnengere indo, akũhe mĩthaiga ĩyo, akũhe Ũige nyama kĩma, akwĩra kũrĩa ũige gũthiĩ ũkũiga, tirumu, ĩĩ, ona ũige rĩrĩa- kameme. ona rĩrĩa tũrahoera gũkũ CBD nĩ tũhoyaga nĩ ũndũ wacio. Mũkerwo ĩhĩ thiĩ ũhithe gaka kana ũhithe kana. Let me tell you, andũ mahoya mwaki wa Jehova ũninaga nyamũ icio ciothe igathira. Igathira hinya. Igathira hinya no wone ona ke hau no gatirĩ na hinya gũtirĩ ũndũ kangĩka. So for me, rĩu naigua ndamũkĩra hinya. Mũratwarwo kũ? Tũtware hau. Ah, Ndagĩka igĩrĩ. tũthiaga ikamba-inĩ, tũthiaga Mombatha, tũthiaga Uganda, tũthiaga Tanzania, tũthiaga. Gũthiĩ Nĩ andũ ũrogi? We, andũ. Mũraheo kĩ? Andũ mathiaga kũ, waigua andũ gũkũ Nairobi matũraga mathiaga matairatũ ũtukũ magũrũ rĩ, karĩ itherũ. Nĩ andũ a Ngai macokerere Ngai na maingĩre mahoya-inĩ. Tondũ niĩ angĩkorwo nĩndahonokire na ngiuma wĩra-inĩ ũcio wa ngoma, na ngiuma njohi na thigara na mĩbango ya ngoma na ngĩhonoka. Na arũme. Nĩ ũndũ wa, na arũme, nĩ ũndũ wa mahoya ma andũ. Mahoya ma andũ. Mahoya ma andũ. That means tũngĩhoya andũ nĩ mekũhonoka na andũ nĩ mekuona Ngai. Na nĩngwĩrire ndĩna crusade. Crusade nĩ tũroka, nĩ tũra, nĩ kuma, nĩ Kosovo, Ĩ, ũmũthĩ Kosovo nginya harĩa Sunday. Mathare Hospital hau thutha. Mũndũ no aingĩrĩre Mathare thĩiniĩ huruma na kũu ũguo, kana mũndũ aingĩrĩre Rwaraka, kana mũndũ aingĩrĩre njĩra ĩno ya Mũthaiga, haha Mathare Hospital Yes, hau yes, yes, thutha. na thutha. Kĩwanja kĩu kĩ hau gĩa thigari hau nĩho tũrĩ, tũihũrie ũguo. Ta njĩra Na atĩrĩrĩ, nĩ kwega Bishop. biũ, nĩ gũkwagĩra mũno. Amen. Ngai wa matu-inĩ, ithitũ ici mũraheo rĩ, rĩu nĩ mũtongire biũ. Hey, ithuĩ nĩ tũtongire. No rĩu rĩ, kũrĩ angĩ atongu gũtũkĩra. Ona mwathiĩ, ũgakora indo ciao irendia makĩria ciaku. Rĩu namenya nĩ gũ-compete. Ũgakora indo ciao nĩ irendia gũkĩra ciaku. Ũyũ wa gũtwara ũkĩmũkĩra. Rĩu mũtumia ũmwe rĩ, wendagia mũno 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 rĩ. Twathiĩ kũrĩa twagĩthire rĩ, ngĩũria andũ acio, ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ mũranenehirie rĩ, na niĩ maũndũ makwa maticenjetie rĩ. Ũranenehio weka atĩa? Ndĩ mũnene rĩu ũyũ agĩikũrũkio thĩ na nĩ ndanenehio handũ Nĩ indo hake. ũraheana kana nĩ ma- Ona tũ nĩ kuona marona ndĩna more potential ya kũhũthĩra ũru. Amba ũrũgame we. Ngĩkĩmwĩra rĩu tondũ niĩ maũndũ makwa matigĩcenjetie rĩ, na ndĩrona ona tũkompitaga nao mena mbeca nyingĩ kũngĩra rĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Makĩnjũria ta ũngĩmahe rĩtwa, makĩnjĩra we, ũcio nĩ mũhonoku. Ũcio ahoyaga kanitha wĩtagwo ũna na ũna. Ũcio nĩ mũhoi Ngai. No ũcio rĩ, ũcio nĩwonaga mũhunjia ũcio wake, ithuĩ ndeka crusade mũno. Ũcio nĩwe ũrĩhaga. Now, you know those are things I know. Those are facts I know. Arabu ngĩkĩmũria so, makĩnjĩra ũcio tigana nake, tondũ ũcio ena hinya mũingĩ gũgũkĩra. No nĩ rĩu wake nĩ wa Ngai. Reke ngwĩre, reality hit me. Kwĩ hinya wa Ngai ũkĩrĩte hinya wa ngoma. Amen. At least. Atĩ ũcio ena hinya mũingĩ gũgũkĩra. Hĩ, ngĩyũria aci, kwĩna andũ mena hinya mũingĩ kũngĩra. Nĩ kũhonoka. Mũcoke mũtinde mũnjigĩte haha. Ĩtĩka mathiĩ nũmĩrĩre ũcio mũhonoku. Acio nĩ atumia arĩa matũraga mahoyagĩra. Mũtumia ũcio athiaga kanitha kwa Bishop ũrĩa wakuire, Bishop Mũrĩma. Yes. Mũtumia ũcio nĩwe wa sponsoraga crusade cia Bishop Mũrĩma. Yes. Mũtumia ũcio nĩwe wakuaga kinya equipment ciake. Yes. Nĩ twamũĩ nĩ ũndũ wa wĩra wake wa kanitha. Yes. Rĩu tũrerwo nĩwe wĩna hinya gũtũkĩra. Rĩu niĩ kuma hau nganjia gwetha Ngai. Ngĩtua angĩkorwo Ngai nĩwe ũrarathima andũ makĩria rĩ, angĩkorwo Ngai nĩwe ũrũgamĩtie biacara ya mũtumia ũcio rĩ, gũkũ ngĩ nĩ kĩĩ ndĩreka? Ngĩanjia gwetha Ngai. No rĩu na nĩndanjia gwetha Ngai rĩ, hakiri ciakwa iranjĩra atĩrĩrĩ, etha Ngai kanitha iria mwathiaga mũrĩ anyinyi, kũrĩa mwathiaga mwĩ ciana. Mũthenya kiumia kĩmwe ngĩoya ciana ciakwa, ngĩmera tũthiĩ kanitha. Tũgĩthiĩ, tũgĩthiĩ rĩ, tũkĩrũgama tawa, tondũ nĩ tũcereirwo. Tũgĩthiĩ tũkĩingĩra kanitha. Ndarora rora rĩ, ngĩona airĩtu njũĩ kũu, tũthiaga nao na kũu. Ngĩyũria, aya nĩkĩ mareka gũkũ? Na kũrĩa wĩra-inĩ. Kumbe thĩinĩ wa kĩroho nĩ merirwo nĩndĩranjia gwetha Ngai. Nĩndĩranjia kũingĩra kanitha. Rĩu manũmĩrĩre kila mahali. Gũkũhĩta. Ndĩ kũhĩta rĩu nĩgetha ndigathiĩ. Ndarora rĩ, ngona andũ nĩ maracũnga, nĩ marakoma kanitha. That is one of the signs, by the way, ya kũmenya nĩ mararuta wĩra kũu. Ngĩona andũ nĩ marakoma kanitha. Mũndũ ũracũnga kanitha? Ĩĩ, agacũnga akoma, nĩgetha arĩa me hakuhĩ nake othe makoma. Rĩu ndarora rĩ, ngĩũria kaĩ njũkire kũ? Haya, rĩu nake mũhunjia akĩhĩtĩria mũno mũno mũno. Mũhunjia akĩhunjia akiuga atĩrĩrĩ, mehia rĩ, hau ngoro yaku ĩkiuga, ĩĩ, mũndũ nĩ anjĩre harĩa njĩhĩtie, nĩgetha honoke na here mehia maya. Na nĩ Ngai ndĩretha. Mũhunjia akiuga mehia rĩ, nĩ rĩrĩa ta rĩu wacererwo nĩ kanitha, wathiĩ warũga matawa ma traffic. Na rĩu niĩ nĩ ndũgire matawa na ciana ciakwa. Ngĩyũria, excuse me, ũyũ anyoneire Karamenya. kũ ngĩrũga matawa? Kamenya nĩ no rĩu rĩ, to me kũrũga matawa is not an issue. Nĩ ndenda mũndũ ũkũnjĩra wĩ mwĩhia na nĩ tũkũhoera ũhonoke. Na nĩ Jesu ũthiaga Kristo kwa aingĩ na ngoma. nĩ ũthiaga kwa ngoma na nĩ ũkuma. Nĩ ndenda mũndũ ũkũndeithia. Niĩ ndakwa ndarĩrire, ndamakire atĩ ũcio araria ũhoro wa matawa ma traffic. Ngiuma ngĩthiĩ ngĩruta ciana ciakwa Sunday school. Tũkĩingĩra ngari-inĩ, matia, "Mami, why are you driving like crazy and you are crying?" Ngĩmera, "Because I want God. I'm looking for God. But there is no God. I can't find him." Hingo ĩyo kwa ngoma rĩ, hetwo thikũ ici ithathatũ, ũheane ciana. Ĩĩ, niĩ ĩhĩ niĩ mwenyewe nĩ mekũngua 6 days. Sunday ĩmwe nĩ yorĩra, ndinona Ngai. Hey, ngĩra ciana ciakwa rĩu rĩ, I don't know what to do. There is something I must do within 6 days and I don't know where to run. I don't know who to go to. Ngĩthiĩ, ndathiĩ rĩ, ngĩhingũra wĩra. Jehova, kaĩ tũgĩthiĩ twĩkũ? biacara tũkĩhingũra wĩra. Twahingũra wĩra rĩ, hĩ, nake ngoma nũ, reke ngwĩre, athũngũ arĩa mokire mũthenya ũcio kũgũra indo, mokire ngari, rĩu tũ twandiraga na tourist. Mokire ngari nyingĩ, ngĩriganĩrwo nĩ ngwethaga Ngai. Reke twendie, reke twendie, reke twendie, reke twendie. Rĩu twatire tũkĩendia, moka ngari 5 ikiuma ũguo, ingĩ 10 nĩ ciaingĩra, tourist twendirie, reke twendie. Rĩu nĩ ndiganĩrwo nĩ ngwethaga kĩ? Na ũtigĩtie thikũ ũneanwo. Rĩu kiumia kĩu nĩkĩorĩra ũguo. Haya, Monday gĩkinya. Monday ningĩ ngĩcokerera, onya, hĩ, mũthenya ũmwe nĩ mũthiru, ndĩna thikũ 5, ngwĩka atĩa? No rĩu ingĩarĩria Wĩrirwo ũhoro nĩ ũyũ. ũkũragwo? Nĩ ndĩroragwo, no ndiroragwo ngue thiĩ gũkuo. Nĩ kũninĩrwo indo. Ĩhĩ, nĩ gũkuo gũkuo. Nĩ ũkweherio. Ũragwo? Ĩhĩ, ũkuo, ũthiĩ ũkamatungata na kũu. Ndũĩ rĩu ndĩkĩnenehire mũno. Amba ũrũgame we. Rĩu rĩ, Monday rĩ, ngĩyũria atĩrĩrĩ, thikũ 5, thikũ 4, Tuesday, ĩhĩ nĩ ithire. Ndigĩtie, ndatigĩtie thikũ 1 kana 2. Kwarĩ mũndũ waheanaga tũ flyers twa crusade yokaga Nairobi. Aheanĩte, aheanĩte, niĩ ndiũĩ ka flyers ndarutire kũ, tũ handbill, niĩ ndiũĩ ndarutire karatathi kau kũ, ndiagathomete wega, na ndingĩkwĩra ũrĩa ndathire ngĩigĩrĩra metha igũrũ, kana nĩko kerehire kana kaumire kũ, ndarĩ na kaobici kanini, ta studio gaka. Ngĩingĩra kaobici ũguo, ndaingĩra ũguo rĩ, ngĩikarĩra gĩtĩ, ngĩona karatathi karĩa ngĩoya ngĩthoma, ngĩona crusade. Ndathoma rĩtwa rĩa mũhunjia ũyũ ta ndĩmũĩ. Karauga ĩ mũhunjia ũyũ rĩ, arĩ kwa ngoma mbere akĩhonoka. Na rĩu nĩoka kũhonokia arĩa matũire kwa ngoma. Ngiuga ĩno nĩyo crusade njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Crusade ĩrambĩrĩria rũciũ. Ha! Nĩ ndathire the following day ngĩra ciana ciakwa mũtirathiĩ cukuru. Tũrathiĩ crusade ĩno. Mũndũ aingĩra araingĩra nginya na ciana. Ta imagine ũrĩa ndethaga Ngai. Tondũ karatathi gaka ndathoma handũ ha gũthoma thaa 11, ndũĩ crusade ciũkaga ta rĩu itũ tũrambĩrĩria thaa 9. Nĩgetha by thaa 11 mũhunjia Mũkorwo nĩ kũhunjia mũinũkĩte. arahunjia. Naguo thinacara thaa 1 andũ nĩ kũinũka marainũka. You see, matigagĩcererwo. No akĩnyita. Rĩu naniĩ rĩ, haha rĩ, aya marauga mekwambĩrĩria thaa 11. Nĩ ndathomire ngĩona thaa 5 handũ ha thaa 11. Koguo thaa 5 ndarĩ kanitha-inĩ njikarĩte kũrĩa mũhunjia ũcio okaga kũhunjia. Andũ arĩa mathambagia kũu manjũragia, umekuja mapema, ngamera na ngojea mũhubiri. Na ciana ciakwa. Na tondũ nĩ thaa 5 rĩ, niĩ ndeĩrĩte tũgũthiĩ na ciana ithiĩ cukuru. Wanyita? Ciana ciĩna uniform. Tũikarĩte hau, twetereire rĩu mũhunjia oke. Tũgĩikara, tũgĩikara, tũikarĩte itĩ cia mbere. Gũtirĩ mũndũ ũtwĩrire itĩ iria tũikarĩire nĩ cia mapasta. No tũikarĩte hau. Haya, thaa 11 ngĩona andũ nĩ manjia kũingĩra. Andũ nĩ maihũra. Gũgĩũka acio mwagĩtwĩra andũ nĩ maingĩhire mũno ĩ, matirĩ na gwa gũikara ĩ, ĩra ciana ciũkĩre. Ngĩmwĩra ĩhĩ, twatinda gũkũ na tũrĩ ahũtu na ciana ciakwa itingĩũkĩra. Makĩnjĩra by the way, mũikarĩre itĩ cia mapasta. Ngĩmwĩra ithuĩ nĩtũgatuĩka pasta mũthenya ũmwe. Na ndiũĩ nĩ ngatuĩka pasta. Hingo ĩyo ndihonokete. Ngoma wĩ nake hapa kwa hapa. Hapa, hingo kwanza cindengeretie icio ngoma tondũ ũraigua. Ndirĩ na thayũ. Njikarĩte hau. Makiona ũyũ ena maũndũ make, reke tũthiĩ kũmũthĩnia. Ngĩikara hau, mũhunjia ũka akĩhunjia, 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 mũthenya ũcio ndiahonokire. No nĩndaiguire ndĩna thayũ. Mũthenya wa kerĩ, mũhunjia ũka akĩhunjia, gũgĩtuĩka andũ nĩmaihũra mũno, tũgĩthamio, tũgĩtwarwo Uhuru Park. Ngĩhoya mũhunjia oke ahoere biacara yakwa. Akiuga nĩ egũka. Agĩũka, akĩhoera biacara yakwa. Tũkĩmũhe maĩ, tũkĩmũhe soda, ndanyuire. Ngĩũria arega kũnyua nĩkĩ. Haya, marĩkia gũthiĩ rĩ. Ĩ town center. Ĩ ha, yarĩ ha Westlands. Hau ndereirwo Westlands. Niĩ Maũndũ nĩkĩo makwa nĩ ite- maraingĩra na Westlands. Ndũkanaiye kĩndũ kĩa mũndũ tondũ nĩũĩ nĩkĩ kĩ rungu rwa nduka. Bas, bas. Rĩu rĩ, Twathiĩ rĩ, mũhunjia mathiĩ na nĩ ngĩcoka na mũciĩ, ngĩcenjia nguo tondũ nĩ tũragĩthiĩ Uhuru Park hwainĩ. Ngĩgĩthiĩ Uhuru Park hwainĩ. Mũhunjia etanire he andũ ndariganĩrwo. In between tũtanauma kũrĩa St Stevens kũrĩa crusade yarĩ kanitha-inĩ rĩ, mũhunjia ũcio nĩ anjĩtĩte. Akĩnjĩra he mũtumia mũkoragwo nake etagwo Ng'ania. Na nĩ ũĩ mũtumia ũcio nĩ agũrũkĩte. Ngĩmwĩra nĩndĩraiguĩte nĩ agũrũkĩte no ndiretĩkĩtie. Akĩnjĩra mũtumia ũcio nĩ agũrũkĩte. Na mũtumia ũcio agũrũkĩte nĩ ũndũ wa kũrĩa mũthiaga. Ndĩrenda ũthiĩ gwake ũmwethe na wamuona ũmwĩre atĩrĩrĩ, we nĩ ndakuohera marĩa mothe ũnyonetie kana ũnjĩkĩte, na kuma ndagĩka ĩno ũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na wamwĩra ũguo nĩ ekũhona na nĩ egũcoka thayũ na nĩ ekuma ũgũrũki ũcio enaguo. No ndathire kwa mũtumia ũcio ũrĩa twakoragwo nake twathiaga nake. Ũrĩa wakũingĩrire ũkĩmũrũgia. Ndathire gwake ũtukũ. Gũthiĩ kũmũkora, ndakora mũndũ ekĩrĩte maratathi. Nĩ agũrũkire biũ. Haya, ndĩreyũria, haya ũũ nĩkĩ? Ona wiki ti thiru. Nĩ agũrũka biũ. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, nĩ ndĩrathiĩ kanitha thikũ ici, kwĩna mũhunjia ũrokire na arahunjia wega, na njĩra ndakuona ngwĩre atĩrĩrĩ, marĩa mothe ũnjĩkĩte kana wananyonia kana wanandwara ndakuohera, kuma ndagĩka ĩno ũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. You know, like a snap like this. Pa! Hakiri igĩcoka. Hakiri igĩcoka. Akehutia. Akoragia atĩrĩrĩ, haya, nĩkĩ njĩkĩrĩte maratathi? Kaĩ ndĩ njaga? Tũgĩkĩmũingĩria nyũmba, tũkĩmwethera nguo, tũkĩmũthambia, tũkĩmwĩkĩra, tũkĩ make sure nĩ acoka nomo. Ngĩmũtiga, niĩ hingo makĩte, ona ndiranyitĩka. Ũtigĩtie ũguo nawe? Tiga rĩu ũguo, niĩ ndirĩ ndona hinya ta wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Niĩ makĩte mũgũrũki nĩ acoka nomo. First of all, ndiroĩ nĩ agũrũkĩte to that extent. Secondly, gũsnap pa nĩ acoka nomo. Hĩ, ndathire njũrĩte. Ngĩthiĩ njũrĩte. Ngĩthiĩ njũrĩte. Ngĩcoka mũciĩ. Rĩu ngĩũria mũhunjia ũrĩa ngũmũruta kũ. Anyway, the following day tigo rĩu mayũkaga kũhoera nduka gwakwa. Magĩcoka rĩu matwĩkĩrĩkana Akĩrega kũnyua maĩ na soda. Akĩrega kũnyua maĩ na soda. Tũgĩkĩrĩkana tũgũcemania Uhuru Park. Ngĩthiĩ ngĩcenjia nguo. Tũgĩcemania Uhuru Park. Niĩ njikarĩte kũrĩa kũrĩa igũrũ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ ona ndienda nyone. Rĩu njikarĩte kũu. Nĩ wambirie gwĩcuka? Njikarĩte kũu. Akiuga haha hena mũtumia ĩ. There is a lady here nekĩrĩte skirt ya pink na shati ya light blue. He, ngĩrora. Ĩkwa nĩ ma ndĩna skirt ya pink, ndĩna blouse ya light blue. Akiuga ndĩrenda gũkuona oro rĩu. Ũke haha ũhonoke. Ngĩmenya nĩ ndĩrahonoka. Ndĩranduka, no nĩ ndĩrethaga Ngai, no rĩu nĩ ndukanĩirwo. Ngĩmenya nĩ ndĩrahonoka. Ndĩrakwĩra ndorire na nĩ ngũkuĩte my brother na mũtumia girlfriend yake tondũ nao rĩ ngoma nĩ aingĩrĩte kwao marathiĩ kwĩrora gĩcicio-inĩ akanjia kwĩyona. Erora gĩcicio-inĩ rĩ akanjia handũ sorry handũ ha kwĩyona akona mũragũri ũrĩa. Nĩ wamaingĩririe? Ĩĩ, ndamatwarĩte othe kinya ciana ciakwa, we ndũgĩtige. Ndona ta mũrara gũthoma matangatho kana twambe tũrĩkie. Kai, reke twambe tũthome news. Twambe tũthome news, tũcoke Ĩĩ, no tũcoke wamenye hau. andũ nĩ gũthaka mathakaga Andũ maũndũ macio mekuo. mathakaga maũndũ mekuo na andũ nĩ matiga itherũ. No andũ a Ngai mahoya believe you me, mĩthaiga ĩthira ĩgathira na mũndũ agũtigana nawe kamũrĩa mwenyewe. Rĩu Nairobi ĩno moya maratũhoete nĩ kũhĩtũka na mũndũ. Believe you me. Ndũngĩtũrwo thĩnagia andũ a Ngai, Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Tũrenda haha ha kũingĩrio na nĩ ma andũ aya nĩ moragaga andũ. Ĩni. Koguo twambe tũthome ũhoro. Nĩ tũthome ũhoro tũcoke tũingĩre hau. Sawa. Ngai. Niĩ nyendaga kũigua tondũ reke ngwĩre. Tũiguaga ndũkaingĩre nduka ĩno mũtumia ũcio nĩagĩraga ithitũ. Ĩĩ ũkona tarĩ jokes. Na ngoma ndũĩ akĩrĩ hinya wake. Yes. Yes, ndũngĩmũandamaina ekuone na hinya wake. Mwathani Ngai wakwa. Ndũke mwaũra rĩu tondũ rĩu haha nĩho tũrenda kũigua ũhoro. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ nĩ twagĩa na andũ erĩ marĩkĩtie kwĩita itũũra-inĩ ritũ. CS Murkomen, please, for the respect of this young man, you are yet to grow a child up to the age of 31. Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket. We cannot accept kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. We demand to know why Albert was moved from Mawego Police Station, Homa Bay, to Nairobi and specifically sent to police station. Oma, wĩigĩrĩrĩku no shaba. Mĩhang'o ya gũtara bamĩrĩ cia kũrũra mataũni-inĩ nĩ kwambĩrĩria na mũingĩ kũruta mawoni mao igũrũ rĩgiĩ bajeti ĩrĩa ĩrathomwo ũmũthĩ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ kiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩcio irio cia mũthenya na wagethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Inspector munene wa borithi Douglas Kanja augĩte nĩ marathuthuria na nĩguo kũmenya nũ wahoririe CCTV ceceni-inĩ ya borithi ya Central kũrĩa Albert Ojwang ahingĩrirwo thutha wa kũrutwo kaunti-inĩ ya Homa Bay. Agĩcokia ciũria thĩinĩ wa bunge ũmũthĩ, Kanja augĩte ataaramu a ũthuthuria marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra maũndũ mothe megiĩ kũragwo kwa Ojwang nĩ manĩkwo ũtheri-inĩ. There was this question of about the CCTV footage. Yes, at the Central Police Station, we have CCTV. Currently, as I did indicate, the investigations are ongoing, being carried out by the IPOA. While we were at Senate yesterday, it was mentioned that the power of one of the CCTVs had actually been plucked off. However, the experts are looking at the hard drive and to reconstruct everything. So I believe we are also going to get a lot of information. The investigators are going to get a lot of information from the CCTV. And number two, we are also going to get to know who is this that unplugged the power from the power source. So all that is subject to that investigation that is currently ongoing. Rĩrĩ bajeti ya mahũthĩro ma thirikari ma mwaka wa 2025 2026 ĩtanyĩtwo gũthomwo ũmũthĩ. Akenya maugĩte bajeti ĩyo ndĩũkĩte kũguna bũrũri kuona kĩgĩna kĩa ũkũria nĩ gĩkunderetio na njĩra nene gũkĩringithanio na kĩgĩna kĩa ũrĩhi wa mĩcara oro ũndũ ũmwe na mathirĩ ma thirikari. Richard Mugono ũhoro makĩria kuma Kĩrĩnyaga. Bajeti ya mwaka twerekere wa kĩgĩna ĩrathoma mũthenya wa ũmũthĩ. Akenya makiuga ndĩroka kũguna bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe kuona no mekũthiĩ na mbere na gũtitikithua magoti na ũguo ngarama ya mũtũrĩre no ĩtanyĩtwo kwambatĩra ona makĩria. Kwa marĩtwa njĩtagwo Bishop Mugweru. Ũmũthĩ bajeti ĩronania ta ĩtarĩ ya mwananchi tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka magoti nĩ mekuongererwo mũndũ nĩ ekũigĩrwo kĩndũ gĩa kũroraga maũndũ marĩa areka. Wanjikũ nde vandũ arateithĩkĩra. Ha marĩtwa njĩtagwo John Ngure Gathungu, chairman Kĩrĩnyaga. No twende andũ arĩa mathurĩtwo na marĩa marũngamĩrĩire budget maũndũ marĩa mareka meke maũndũ mabarĩrĩre megũkinyanĩria Wanjikũ arenda no matikebithire Wanjikũ. Ũgĩaka ũndũ wĩigĩrĩire haha igũrũ karatathi kega no thĩinĩ hena karatathi gatekega ndagĩka ya mũico no gakoneka nao nĩ makamenya nĩ makarakara rĩrĩa monire kũmethira wamebithĩire. Ona gũkunderua gwa kĩgĩna gĩa kĩthomo no kũmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ Akenya makiuga itacũkia rĩu rĩtirabatie gũtacũkua nĩ thirikari kuona kĩthomo nĩkĩo kĩgananagia mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga. Ndaigua atĩ nginyagia gĩthomo nĩ kĩnyihĩirio mbeca na twĩ gĩthomo nĩkĩo mũcingi wa bũrũri. Ũndũ ũcio ũtirathi wega na mũrori wa ndeto icio ndiũĩ barĩa ũrĩa arabanga na ũrĩa mareka nĩ ũndũ ciana cia mũndũ ũrĩa ũtarehota ateithagio nĩ mbeca iria thĩinĩ wa bajeti ya gĩthomo. Koguo maũndũ macio matirathi wega. Mwana wa mũthĩni ithuothe tũigananagio nĩ kĩthomo, mwana wa mũndũ ũrĩa ũkĩndũ na ũrĩa ũtarĩ. No thirikari ĩrĩa ĩkuo currently ndĩreciria ũhoro wa mwana wa mũthĩni kana ndĩreciria ũhoro wa kĩthomo kĩrĩa kĩngĩrete kũiganania andũ. Ĩbinda-inĩ o rĩu thirikari nĩ yũrĩtwo kũbũra njeki ũrĩmi kuona nĩ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita. Na gwatuĩka mbeca ona iria irendeka cia kũrĩha aruti a wĩra nĩcio nyingĩ gũkĩra cia development. Wanjikũ nde vandũ arateithĩkĩra tondũ makĩria Wanjikũ ateithĩkaga nĩ mavinda marĩa arorwo nĩ ũndũ wa nyamũ ta subsidy na nĩ njebererie mbeca tayari. Ũrĩmi ũna thĩna mũno nĩ ũndũ wa nginya madawa marĩa tũrahũthĩra mĩkomboro ya mĩgũnda mĩrĩmĩre kwĩna mathĩna maingĩ mũno ti andũ aingĩ marahota kũrĩma ona marĩ makarĩma ũrĩmi ũtarakinyanĩra nĩ ũndũ wa indo irabatara thĩinĩ wa ũrĩmi na itirakinyanĩria. Mũgongona tũtĩ vandũ tũrateithĩkĩra koguo nĩ kũndũ tũgũthiĩ na mbere na kũingĩra irima nĩ ta mũndũ woete katheci na gĩciko akambĩrĩria kwenja irima athiĩ na mbere na kwĩthika. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na thengia ciĩranĩro cia thirikari cia kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ namba nene ya Kenya mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka gũkinyĩria rĩu na nĩ makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Aisha ikuhĩ arĩ atumia arĩa marahingĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH na nĩ thutha wa gũtanahĩrwo na ciana ĩndĩ makaremwo kũinũka kumana na marĩhi marĩa mararĩ namo. Nĩ riboti ya Wanjeri wa Kariũki kuma Nakuru. Atumia aya mokire thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH magĩtanya gũtanahĩrwo na ciana, na thutha wao gũtanahĩrwo na ciana gĩkeno kĩao gĩkĩgarũrũka na gũtuĩka kĩeha thutha wao kũremwo kũrĩha bills thibitarĩ-inĩ ũyũ na gũcũngĩrĩria atumia aya kũhingĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ. Mimi naitwa Pauline Chepkemoi. Kuja huku Sunday, nimekaa huku siku 4 na nilikuwa nadaiwa 7,500. Na nasema asante sana wenye wamenisaidia kunitoa. Ningependa kuambia well wishers, tumeshukuru sana kwa sababu kama ingekuwa mkono wenyu hatungeweza kutoka mahali hapa. Ĩndĩ kĩrĩro kĩao gĩgatuĩka gĩkeno thutha wa andũ a wendi mwega kũmarĩhĩra bills ici kũrĩa mainũkĩte na gĩkeno. Nimekuwa na mgonjwa, mama alijifungua hapa juzi, nililemewa kidogo na pesa ya kumtoa. Nashukuru kwa mwenye amenisaidia, amenisimamia. I mean, tulikuwa na my sister amekaa hapa almost 6 days, lakini kwa sababu ya kosefu ya pesa kidogo. Geoffrey Mwangi na ũrĩa ũteithĩtie bamĩrĩ cia kĩũria thirikari gwĩkĩrĩra harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kuona akenya aingĩ mahingĩrĩtwo mathibitarĩ-inĩ kumana na wagi wa mbeca. Ũcio nĩ ũndũ wĩna thoni mũno na tũrahoya thirikari ya kaunti ĩteithĩrĩrie atumia mahetwo ciana na arĩ mainũke kwao, tondũ mũndũ akũheo mwana nĩ gĩkeno, no rĩrĩa ũhingĩrĩirio thibitarĩ utaumite uhoro ucio ni ukoka ukarehe thina na gikeno kiria gia kuheo mwana giga. Oho akiuria mitaratara ya guteithia atumia aria maraheo ciana gucokereria kuona ni yagunaga atumia aingi. Tongoria itu othe a Naikuru me Nairobi State House na kuu turona ni mbeca maraheo tondũ no turakiona mitandao-inĩ. Tukoria atiriri andu a mbeca kwanangwo na njira iyo ri kaĩ tangĩũka iteithia atumia ta aya me gũkũ mahetwo ciana makaremwo nĩ kuma nĩ kwaga kũrĩha mbeca. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na famĩlĩ mũingĩ ro ũndũ ũmwe na atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua marenda kĩhoto kĩa mũirĩtu ũrĩa nda yake ĩraumire arĩ thero ya ceceni ya borithi ya Rwanyambo kĩonekane kuona nĩahoete atwarwo thibitarĩ ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ Jimmy wa Muthoni. Kũringana na andũ a famĩlĩ ya mũirĩtu ũyũ mũgĩte mwana wao nda yake ĩraumire arĩ thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Rwanyambo thutha wa gũkorwo aikĩtio ngono kũrũmĩrĩra mwene kĩrabu kĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra kuga nĩathire na mbeca ciake na arendaga arĩhwo 18,000 na nĩguo ũracũngĩrĩirie mũirĩtu ũyũ gũikio ngono mwena wa flyover na gũkuo na nduthi kinya Rwanyambo. Mũtumia wacokire gũciarĩra nĩ ũndũ wa kũgiginyana na nĩ thimiti-inĩ ateithĩkĩra kũu thero. Andũ arĩa maroka maraneana 6,000 marauga matiraigua gĩkũyũ kĩu, maraugire marenda 10,000 na kũhĩtia mũno thibitarĩ na borithi ci hamwe nĩ ta cia nyina ũmwe. No ũrĩa ũraira na Sabi augire aciarĩre kũu, tũroria atĩrĩrĩ araciarĩra njera karĩ mataneti. Nĩ gĩko kĩmenereirio nĩ mũingĩ wa gũkũ Rwanyambo. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno ya Nyandarua Faith Wairimu Gĩtaũ akiuga bata ũtuĩria ũgũkorwo ũgĩkwo kũmenyekane nĩkĩ maobitha a borithi maregire gũtwara mũtumia ũyũ thibitarĩ na he bata ceceni cia borithi ikoragwo na maobitha a borithi atumia ũndũ ũmwe na athuri. Nĩ tondũ borithi ici citũ ironeka ta itarĩ na ũmũndũ thĩinĩ wao, mwangĩnyita atĩa mũtumia wĩna nda mwekĩre motorbike-inĩ nginya nda yumĩre kwao na matirĩ thoni na makamũiga nginya hau nginya kĩroko na matiramũtwara nginya thibitarĩ. Ndĩrauga borithi ciothe cia Rwanyambo cieherio with immediate effect na meherio na tũtukanĩrio athuri na atumia, no ti police post ĩkoragwo atĩ na athuri atheri atĩ maũndũ macio mangĩkĩka matingĩmenya nginya ũrĩa mareka. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na riboti ya Jimmy wa Muthoni nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 7 mangĩ nĩ ciehanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Mogo Kenya. Mogo Kenya nĩ kambuni ya kwĩhokeka ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana rũni rwa logbook ya ngari no ũheagwo hau hau. Wega wa Mogo Kenya nĩ atĩ ũkoragwo na zero upfront cost, zero loan amount deductions, zero application evaluation, na kũrĩha ũrĩhaga na rate ya thĩ biũ na ũkaheo repayment terms cia nginyagia mĩeri 30. No apply kuma 70,000 o nginya 3.25 million kũhĩtũkĩra Mogo website kana ũhũre 0768 469 112. Ũrabatara o logbook ya ngari yaku, gĩbandĩ gĩaku, M-Pesa kana bank statement na KRA pin. Ndũgathĩnĩke wĩna logbook, ũka Mogo Kenya, ũapply na wĩinũke na mbeca. Others charge more. Mogo charges less. Right, thank you so much. Good afternoon. Thaa mũgwanja na ndagĩka 13 tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Maũndũ mekuo nĩ kũigua maiguagwo ũgathoma. Na we ũkĩrĩ ho ona nĩ ũraigua ũgĩtemwo rĩu vango ũkĩrĩ haha. Ĩĩ. Na gũtirĩ ũndũ ugagwo anga ũtarĩ kuo, koguo nĩ tũkũkĩigua the motive. Yasemayo ya yapo. Sasa hivyo sasa. Rĩu reke twambe tũrĩe gakima very fast. Yes, gakima nĩ ga mũtu wa Spencer. Ngima njega, wenda ngima njega, wenda ngima ĩgũcokanĩrĩria family yothe hamwe, ngima ĩkũmũhũnia mũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie mũtutu, ĩtia mũtu wa ngima wa Spencer. Na rũciũ mũthenya wa Friday tũgakorwo kũrĩa Meru Town Gakoromone thoko-inĩ tũkĩte nĩgetha tũkũrehere mũtu wa Spencer na mwago wa Team Shanjamuka. Unaweza fanya mengi na simu ya 4G ukiwa na Safaricom. Hii ni for biz yako, kupata wateja online, for kusoma, kufanya homework virahisi na watoi, for streaming zile ma Alejandro, kupiga selfie kali ama kushare story na wamama wa chama, for YouTube, for TikTok, for video calls kama umemiss mom. It's 4G. Nunua simu yoyote ya 4G, jiunge na Safaricom upate free 5.5 GB data. Maisha poa ni digital. Right, thank you so much. Turoiga wathiĩ nduka-inĩ wĩtĩkĩre kũgũra Starsoft na nĩ ciringi tu 20 na ĩna flavors tofauti na waigĩra tere ya spring. Ni soft. Lavender. Starsoft sachet ni kuma ciringi 20 peke yake. Rĩu ciandĩte wega thaa 7 na ndagĩka 15. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa ũikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na mbagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũũra ta wendo wa nyina wa. Right, Father's Day ĩno ũrerwo he baba wanyu gĩkeno. Ũyũ arandĩkĩte mũrwaru atĩ ũhe thoguo gĩkeno. Thoguo nĩwe. One Mother's Day angĩuga atĩa? Nyauge nyũkwa. Thoguo nĩwe kairĩtu ka creative edit that. He baba wanyu gĩtĩo, nĩ manjini ũkĩnjĩra atĩ thoguo na nĩ Roger. Thoguo nĩko kairĩtu kau. Father's Day no he baba wanyu kana gĩkeno ũmũtware no Crash and Carry. Mweri ũyũ no Crash and Carry nĩ mararehe mena dads all the makamahe 10% off from meals, mĩthako ya water sports, archery, football, mpaka badi oho marĩhi ma accommodation mahũrĩtwo ithe up to 20% cia rumu. Book now sasa, simu room atakuja yeye na mtu wake. No Crash and Carry makauga timeless hospitality. O nĩ weekend ya Father's Day. Nĩ weekend ĩno nĩyo gũkorwo ya Father's Happy Day. Father's Day Roger, tondũ niĩ tuora no nawe nĩ ndĩrathiĩ ikeno Meru. Na Meru nĩ kũrĩ mĩra Roger. Na no nginya tũ support cash crop ya Meru tũcemanie Monday. Roger, nĩ ngũgũikia kanyamũ thikũ warĩire. Happy Father's Day warĩire, and all our dads there, we love you so much. Tũgacemania Monday, athuri othe a baba witũ, happy Father's Day. Happy. It's been real. Cheers. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families na ũthondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zeste orange, strawberry o nginya bubble gum. Rekereria rĩothe ũrethamba na Sawa Soap ĩgakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenera. Right, arĩa othe maratũthikĩrĩria na nĩ aingĩ nĩ tũmwendete mũno. We love you so much, we appreciate you all the time. Kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. arĩa marakũrehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjanie mbeca we mwene kũgerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Shera rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Right, thank you so much. Kuria Murang'a na githĩ matigĩbangĩte wĩra proper. Nĩ tarĩki 13 na 14 nĩyo nĩ weekend ĩno. Ũguo wĩyandĩkithia wĩ ta delegate hinya star 267 star 21 hash star 267 star 21 hash na ũririkane conference ĩgakorwo kũrĩa Thika Greens Golf Resort ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Murang'a County. Wacheni niwaambie madem. Next week tunaanza facial na massage. Sasa umeanza stori za jaba. Hiyo do unatoa wapi? Wacheka tu. Haujui sasa unaweza borrow up to 250k on M-Shwari. Litaleta waxing, threading, human hair, manicure. Sasa unaweza pata loan of up to 250,000 Kenya shillings ikiwa na interest of as low as 6% na ulipe within 30 days. Kujenga biashara na maisha yako with M-Shwari, simply go to M-Pesa, loans and savings, and then M-Shwari to get started. Serum, vitamin C, hyaluronic acid. Jijenge na M-Shwari leo. Mahiũ maku nĩ marabatara ũtungata mwega na rĩrĩa gwakinya nĩ kũhũrana na njoka dawa no ĩmwe tu, Force One kuma kambuni-inĩ ya Hikem. Force One nĩ dawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtukanĩtio na indo cia mwanya ta levamisole na oxyclozanide, koguo ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya njoka ta ndangũrũ, thambara, ĩkanina mĩnyoo kaimana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra atĩ ndĩraciarana rĩngĩ. Force One nĩ ĩrĩ cobalt na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, appetite na ĩkahonia mahiũ. Force One nĩ njagĩrĩru kwĩ mahiũ o mothe manini ona marĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Force One yonekaga na mĩthemba ĩrĩ na nĩyo Force One Plus Single Strength na Force One Super Double Strength na ithimi nĩ cia kuma mililita 125 nginyagia rita 5. Force One eliminates worms and restores health. Right. Maũndũ marĩa me gũkũ nĩndĩraiguĩte Bairũ arĩ haha na agĩtwĩrwo nake gwĩ kũndũ athiaga. Mũthuri ũrĩa tũinĩte gĩtungati Kĩrĩnyaga itungati onake anathiĩ. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Joyce Gĩturo mũthuri wake endete kũmũtwara kuo na agĩtũra kanitha ĩyo etagwo kũrĩa Arunga athire nĩ amũgwetire. Yes. Nĩ maũndũ mekuo na nĩ maũndũ tũkwenda to take very serious. Ithuĩ kwanza andũ a marika maya tugaga ni story ya njamba. Rĩrĩa wathiĩ warikurutwo nĩ arata. Yes, nĩguo ũkamenya ti story ya njamba. Kana tũtirarĩ na Bairũ haha. Arĩ gũkũ. Araiga agwo mũrimũ gũtirĩ kũndũ atathire. Tũtiarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩnyaga itungati. Yes. Athire Tanzania atĩ agĩthikwo nginya athikĩtwo nuthu. Karara nĩ maũndũ ma magigi. Na akorwo nĩ kũrĩ Ngai nĩ ndagĩtĩkia gũkĩrĩ ngoma na ngoma atĩ arĩ mũraika. Akĩharũrũka gũkũ atũcukage. Agĩikio nja, aharũrũkire nĩ gũikio nja nĩ kũrutwo arutũrũirwo matu-inĩ. Nĩ ndeto icio nĩ njiguaga na aini aya ana gũkũ US atĩ nĩo maingĩrĩte cult na Illuminati. Yeah, Illuminati, Freemasonries, New Age movement, ciĩkuo. Occult and cultism, witchcraft, ciĩkuo. It's not a joke. We warĩ rĩkũ? Ah, ciothe. Angĩ nĩ twathiĩte we nĩ Ngai watũruta kuo. Tũcokerega story. Akĩrĩ ho tũrĩ. Na andũ maranjĩra atĩ nĩ ndĩrathiĩ ihenya ihenya. Maranjĩra thiĩ kahora, njarie kahora. Marauga atĩ ũratũtwara ta ngari cia mĩraa. Niĩ njaragia Gĩkũyũ na Gĩthũngũ rĩ, ithiaga ũguo. Tũgũthiĩ kahora. Aya, rĩu rĩ. Tamba ũtwĩre waingĩrĩte rĩkũ? Ah, niĩ ndaingĩrĩte kwĩ ciothe. Niĩ ndathiĩte. Tondũ nĩ ũkuonera ti njega ũgathiĩ rĩngĩ. Ũkaingĩra Freemason. Ĩĩ, ũgacoka ũgakora. Ũkaingĩra Illuminati. Acha kame ehigo ti Illuminati by the way. Freemason no Illuminati. Oh, Freemason. Freemason ni Illuminati nta mwana wa Freemasons. No understand. Ni ta branch ya Freemasons. Wewe waingirite Freemason. Freemasons. Muthuri riu ni ucio ni uyu iguru muno. No riu mutigwitikirio cooperate urathuri ma operataga. Atumia mari mwena wao. Mu cooperate atumia. Ta njira atiriri. Tondu tutire turahona kacirũ witũ, tondu haha hangĩ ũgũthiĩte wega nginya wĩna Marlboro na ũkĩruta wĩra rĩ, ũgũrũki ũyũ waingĩre wa kũingĩra waingĩra biacara. Ĩĩ, rĩu nĩ mbeca ndĩretha. Rĩu Marlboro ndadependa na mũcara, rĩu ndĩ biacara-inĩ ciakwa. Wonio nĩ ũgũtonga. Ĩĩ, ndonio nĩ ngũtonga. No rĩu rĩ, biacara ĩno nĩyo wanjia ũgũrũki ũyũ wakwa ngoma. Hau nĩho rĩu maũndũ mathũkĩra, na ndacemania na mũtumia ora tuga mũndũ agũkũnyita guoko na gũkuonia njĩra, ngũtware, reke ngũtware hĩtigikara ũguo, reke tũthiĩ nao China, reke tũthiĩ nao kũna, tũthiĩ nao kũna, mũgagĩtwarwo, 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 agakwĩra thiri. Rĩu mũtumia ũcio no nĩtũrĩkanirie nake, tondũ arikana nĩakĩgũrũkire, nĩ ndakĩmwĩra mũhunjia anjĩrire ndĩmwĩre niĩ still no makĩte kaĩ rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩ hinya atĩa. No rĩu mũhunjia nake nĩoka nĩahoera gwakwa wĩra-inĩ, no nĩarega kũhutia kinya kĩrĩa tũmũheire anyue. Atanahutia rĩ, what was the motive? Waingĩra nĩkĩ? Tiga rĩu gwetha mbia, nĩ wathiaga wĩra kana? Nĩ ndathiaga wĩra, no rĩu naguo wĩra ũrĩa ndĩrathiĩ rĩ, harĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũ understand, he roho twĩtaga roho wa Jezebel. Ũcio na wĩ Bible-inĩ. Yes. Roho wa Jezebel rĩ, nĩ mũndũ ũraũ control. Mũndũ akũnyitĩte o ngingo. We ndwĩgarũraga. Ũcio nĩwe ũkũgarũraga. Ũcio nĩwe ũkwĩraga ĩhĩ, waikara haha, ĩtarathũngũ maũkore kĩ haha, no kũrĩa kũrathio nĩwe ũgũthiĩ. Rĩu we nĩwe ũraruta wĩra wothe, nĩwe ũrathiĩ gwetha indo ciothe, nĩwe ũragũra ĩkĩra marori akĩrehage. Rĩu naniĩ magĩũka rĩ, akorwo nĩ cia export igakĩoho na tuĩka twakĩnengera shipping company. Ũyũ nĩ employee waku? Nĩ employee wakwa. Koguo ona rĩmwe ndũthiaga wĩra tene. Ĩĩ, no ĩna macabi. No ĩna macabi ma kũhingũra wĩra. Trustee. Rĩu kũrĩa mũciĩ rĩ, mũirĩtu wa wĩra, thondeka ciana nĩ ithiĩ cukuru, rĩu naniĩ rĩ, nĩ rĩu naniĩ rĩ, ngagĩkomakoma hanini, ngagĩũkĩra mathaa macio mangĩ. Tũrambũrũrũ tũrigagwo ũrutaga wĩra rĩ. Ĩĩ, ũrutaga wĩra rĩ, no kũrũra, na wĩna mbeca nyingĩ, na tũtirona ũkĩhang'a. Rĩu reke ngũrie ũndũ ũmwe, angĩkorwo nĩma we wĩ kũndũ factory rĩ, na tũtirĩ twagũkora na kabuti rĩ, wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Andũ a factory mekĩraga kabuti. Andũ nĩ matiga gwĩtua. Tiga gũtinda wagĩtũra wĩna wĩra ũtiũĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga. So anyway, tũtirĩ tũgakuona nduka-inĩ yaku. Tũtirakuona nduka-inĩ yaku, tũtirakuona ũkĩhang'a, tũtiraigua nĩ ũthire kũgĩra indo, no wĩnacio. Wĩna mũndũ mwega mũno wa wĩra. Ĩĩ, wĩna mũndũ mwega mũno wa wĩra, onake nĩwe akũnyitĩte ũguo. Rĩu mũtumia ũcio niĩ ũrĩa ndĩciragia up to date nĩ atĩ ũrĩa andwarithĩtie rĩ, nĩ ũndũ haha ndamũkĩrire na ngĩra nĩ hakũmũkĩra rĩ, we nĩ abangĩte tondũ nĩoĩ thikũ ici ndaheo nyinyi ithathatũ ndahota kwaga kũhingia, koguo ndahota gũthiĩ na ndagĩthiĩ no mĩoyo nĩ acoka. Rĩu niĩ naniĩ rĩ, nĩ ndĩrahang'a gwetha Ngai, nĩ kũrathiĩ, no ndirĩ ndĩrahonoka. Ĩĩ, nĩ ũkuoyo we, no kũndũ ũtangĩtwarwo, no ũragwo kana umagario kana ũingĩrio handũ, nĩ ũkuoyo. Ĩĩ, we tũtanatiga, tũtirenda twambe tũhonoke, tondũ nĩ tũrenda haha nĩ tũrenda kũigua. Ndĩrenda honoke na ndahonokire. Hau tũtirĩ tũrakinya kũhonoka, tondũ nĩ ũhoro ũyũ rĩ, nĩ kũigua tũwĩiguaga. Tũkĩte ha tũkerwo tũkahĩtũkĩrĩrio ũguo nginya nĩ aini amwe tũkona tarĩ ithako. Ndũĩ kwanza mũgĩkũyũ nĩ mũhũthie mũno. Mũgĩkũyũ nĩ mũhũthie mũno, nake mũgĩkũyũ rĩ, nĩ gwĩtua etuaga atĩ ndaramenya maũndũ maya mekuo. Aingĩ nĩ moĩ, angĩ manatwarwo kwago kinya nĩ aciari ao. Na aciari ndĩmeraga rĩrĩa we ũkauma kwa mũndũ mũgũhonoke rĩ, ta ririkana ciana ciaku iria watwarire kuo na ũmarute. Hau nĩho tuma. Ta ririkana andũ arĩa watwarire kũu nawe ũmacoke. Taũni ya my brother, girlfriend yake, andũ ake, ciana ciakwa, arĩa watwarire rĩ, ta maririkana nao macokere, tiga kuma wĩ wika. Atĩrĩrĩ Wanjirũ, ũgũtwara nginya ciana ciaku? Ĩĩ, ĩni, we, ithuĩ nĩ twathiĩte. Jesus. Ithuĩ nĩ twathiĩte, nĩguo twathiĩte. Aya, rĩu tũcoke harĩa ndathiĩ Uhuru Park. Yes. Ndĩna gaskati ka pink na blouse ya light blue. No ndũgũtwara mũndũ atwarwo na kũu kana akue. Kwĩ mũndũ ũkuire moko-inĩ maku. Aca, ũramũtwara ũkĩmwĩra rĩu gũkũ gũthũkire rĩ, no nginya tũthondeko, no nginya twĩbange, no nginya tũikare tũĩ kũrĩa ũrĩa mũtũrĩre witũ huana. No nĩguo nake my brother rĩu ena thĩna. Tondũ my brother arathiĩ kwĩrora gĩcicio-inĩ handũ ha kwĩyona rĩ, akona mũragũri ũrĩa, akona mũndũ ũramũthondekaga. Akĩnjũria mũndũ ũyũ na ti nake rĩ, aingĩre gĩcicio-inĩ gĩakwa atĩa? Kumbe o kũrĩa wathiĩ andũ aya makoragwo mahetwo wĩra nĩ ngoma. Kwĩ agency cia ngoma, na agency cia ngoma wĩra wao mwena bata nĩ gũthiũrũrũka kinya mone nĩ waingĩra na ũrĩa marenda. Rĩu nawe Ngai akwenda, Ngai no ekũhotanĩra, na angĩkorwo ngoro yaku nĩ ĩretha Ngai no ũrĩona Ngai. Uhuru Park mũhunjia nĩ aria, auga mũtumia ũrĩa wĩna skirt ya pink na shati ya blue nĩ eroke, nĩ eroke haha ndĩmũhoere ahonoke, nĩ aume kwa ngoma. Ũcio nĩwe wĩihũrĩtie indo nduka-inĩ. Reke ngwĩre niĩ ndorire, ndiathire kũhoerwo, ndorire ngĩthiĩ ngĩingĩra ngari yakwa. Kwanza ingwa nda drivaga Alfa Romeo. Ngĩthiĩ ngĩ start ngari. Ngĩũra ngĩriganwo nyuma na my brother, my sister in law, othe ciana ngĩriganwo nĩo. Ngĩthiĩ ngĩũka Helsilas Avenue, ngĩririkana hĩ ndatiga andũ akwa. Ngĩgarũra ngari ngĩcoka gũthiĩ gwĩka atĩa, kũmetha kũmoya. Ngĩkora crusade nĩ gũthira ĩrathira. Mũhunjia erire ushers, ũcio nĩwe ndĩrenda mũrehei. Ushers mokire makĩngua igũrũ igũrũ. Ngĩtwarĩrwo mũhunjia akĩnjũria, why are you running away from me? Did you do what I told you? Did that woman ũcio ũrarĩ mũgũrũki rĩ, ithe ndĩrahonire? Na ũreciria worora kũ, ũgĩthiĩ kũ kwĩ Ngai? No akĩnjĩra ndigũkwarĩria haha tondũ mũthĩ nĩwarega kũhonoka. Ici namba ciakwa cia thimũ, ũthiĩ ũhũrĩre thimũ rũciũ thaa ici nĩguo ngaria nawe, nĩgetha ũmenye ũhonokio wĩna bata. Ũtigĩtie thikũ ĩmwe ũhetũkwo nawe rĩu. Kĩndũ ta thikũ igĩrĩ ũguo, ndĩakuĩ rĩu gũthiĩ, no rĩu mũhunjia nake nĩaramenya. Rĩu ndamũrora ũguo nĩndĩramenya nĩaramenya kila kitu. Ona nĩanjirwo akĩnjĩra nĩ ndigũkũhoera rĩngĩ, kũhoeire nganoga. Rĩu ũthiĩ ũnjarie rũciũ na thimũ rũcinĩ. Rũcinĩ rĩu ngĩyũria atĩrĩrĩ, thimũ ici ingo nĩ kwarĩ coin box. Rĩu thimũ ici cia coin box ngĩthiĩ njĩkĩre coins ithire rĩ, ngĩthiĩ KCB Sarit Center, ngĩetha coins nyingĩ ngĩkua na gakabu. Nĩgetha ciathira ngathiĩ ngĩkĩraga, arabu akiri gĩkĩnjĩra ndũthiĩ kũrĩa maitũ wanyu arutaga wĩra ũmũhoe thimũ. Ũhũre ũhũthĩre thimũ ya thũngũ ayo, ũhũre thimũ ĩ, warĩrie mũhunjia. Ngĩthiĩ ngĩhoya maitũ. Maitũ arĩ o kwa thũngũ. Ĩ, maitũ arĩ o gwa thũngũ nĩkuo akwamĩte. Ngĩthiĩ ngĩhoya maitũ thimũ akĩnjĩra ĩ ũhũre na ndũgaikare mũno. Twaririe na mũhunjia ũcio over 1 hour. Akĩhunjĩria, akĩhoera na akĩnjĩra niĩ ona ndigũkwĩrwo honoke, no ndagũtigĩra Ngai tondũ ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ na ndũkũra. Na before thikũ icio ũhetwo ithire, ndwamenya ndamũhe gastori gakwa. Before thikũ icio ũhetwo ithire nĩ ũgũkorwo ũhonokete. Akĩnjĩra roho wa Ngai kuma ndagĩka ĩno, roho wa Ngai nĩ wambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa maica maku, na grace ya Ngai nĩ gũkũhonokia. Ngĩmwĩra nĩ wega, thengio, amen, tũgĩtiganĩra ũguo. Crusade Uhuru Park nĩ yagĩthiĩ nĩ yathira. Niĩ ndoka ndaikara metha-inĩ, metha-inĩ o harĩa ndaikarĩte ngĩona ka handbill karĩa. Nĩ wageithio nĩ mũhecimwa Irũngũ Nyakera. Mwathani amũrathime. Na The Don. The Don na njĩra nĩ mũrata wakwa ũratũthikĩrĩria e Kitui. Mwathani amũrathime. Araigua Kitui akamba kwĩgarũrũka. Ona andũ akwa UK makĩndũmĩra atĩrĩ marathikĩrĩria testimony makenete mũno. Mwathani amũrathime. Na nĩ wageithio nĩ mwanake ũgĩtwo Mwangi wa Embakasi West. Mena hau na anake akwa maranjĩra ndĩmũgeithie. Anyway, so rĩu rĩ, niĩ ngĩikara metha-inĩ ũguo. Ngĩigua atĩrĩrĩ, ndĩ mwĩhia. Igana kwa igana. Ĩ, ndĩ mwĩhia na ndĩ mũũru. Ndĩ mũndũ mũũru, ndĩ mwĩhia, na nĩ no Ngai ũngĩhonokia na njohere. Ngĩcoka ngĩigua atĩrĩrĩ, ingĩhoya njĩre Jesu Kristo aingĩre maica-inĩ makwa rĩ, no ahonokie na nyume mehia-inĩ maya. Do you know niĩ ndehoeire ndĩ obici? Alone like this. No arĩ kana mũhunjia akiuga ndagũtigĩra roho wa Ngai, ndarĩ wika, no rĩu ũmũthĩ ndĩkĩũĩ roho wa Ngai ndandigire arĩ na niĩ. Niĩ ndehoeire ngĩhera mehia makwa tondũ ndarealize ndĩ mwĩhia, ngĩra Ngai anjohere maũndũ mothe na ngĩmwĩra he kĩambĩrĩria kĩerũ. Hau nĩho ndahonokeire. Nĩ ũkũruta ithitũ iria wĩkĩrĩte nduka? Ndahonoka, ndahonoka biũ. Tiga kũruta, nduka nĩ kũhinga ndahingire. Tiga kũruta, nĩ wĩra ndahingire. Ni ndacenjirie maica drastically. Ndirĩ kĩndũ kĩa ngoma angĩũka ũmũthĩ auge gĩake ndĩ nakĩo. Ndirĩ kĩndũ ndatigwo nakĩo ona kĩ. Wahingire nduka? Everything. Nĩ maica ndacenjirie piũ piũ, 100% turn. Stock ũkũmĩtwara kwĩ ĩno ya ngoma? Ingĩkũheana, ingĩgũte, ingĩgũ let go. Kĩndũ ndamenya ti kĩũru no heane, kĩndũ ndamenya nĩ kĩũru nĩ gũte kana gũcina. Indo nĩ gũcinwo icinagwo, ũgacina igathira. So anyway, no ndacenjia maica. Rĩu ndahonoka ndarĩkia ihoya rĩu rĩ, ngĩyũria haiya, by the way, haiya, nĩ ndahonoka. Ngĩcoka ngĩũria atĩrĩrĩ, what is next? Nĩ rĩu ona kanitha rĩ, ngũthiĩ kũ? Ona mũhunjia rĩ, ngwetha ũ? Do you know karatathi karĩa ndonire hingo ĩrĩa ndathire crusade ĩyo, ndakonire hau metha-inĩ ĩyo, ka handbill kau, ngĩkoya, ngĩkora kena namba cia thimũ. Ona ndĩreraga andũ akwa aya tũraruta nao crusade, ndĩramera atĩrĩ, mũraprintire handbills na namba cia thimũ, ndĩramacokire kũprint. Ndĩramera nĩ namba icio cia thimũ ciatũmire ngona kanitha. Mũthiĩ mũkĩre namba cia thimũ handbills icio mwanengere mũndũ agathoma hena namba cia thimũ akahũra. Ngĩona namba cia thimũ ngĩhũra ngĩmwĩra atĩrĩ, nĩ inyuĩ mũrarĩ na mũhunjia ũrahunjagia kũrĩa St. Stephen acoka ĩthiĩ Uhuru Park, makiuga ĩĩ. Na rĩu tondũ niĩ ndahonoka rĩ, na niĩ ndehoera rĩ, nĩ ndahonoka biũ, makiuga ĩĩ. Na tũgũcoka twĩke atĩa? Makĩũria karĩ mũtumia twokĩte gwake nduka-inĩ, ngĩmera ĩĩ. Kĩnjĩra hĩ we rĩ nĩ ũrĩ ngari, ngĩmera ĩĩ. Makĩnjĩra gĩũka tũthiĩ tũkahunjie. Nao ngĩhoera kũhonoka rĩ, nĩndehoeire ngĩra mwathani atĩrĩrĩ, na niĩ wahonokia, wanjohera mehia makwa, na ũhe maica merũ, nĩngenda gũtuĩka mũhunjia. That was my prayer. Yes. Rĩu no igua mwanake ũcio woya thimũ auga, wĩna ngari ĩĩ, ũka tũkahunjie. First day kũhonoka, ndathire ngĩmoya buruburu, tũgĩthiĩ ngara kũhunjia. Niĩ ngĩanjia kũhunjia. Na hau ũguo nĩguo ndambĩrĩirie. Rĩu ngĩgacoka gũthiĩ training, ngĩgacoka kũingĩra evangelism, ngĩgacoka kuona andũ a kũbundithia, tũgĩgacoka rĩu kũingĩra Bible school wega na gũthomithio. Niĩ hunjĩtie ngahunjia ngahunjia andũ makahonoka. Ndathiaga ngera andũ hii uchawi tunamaliza saa hii, tũkaruta icio ngoma, tũkanina ũcio ũrogi. Wĩra nĩndahingire, ndathire ngĩona kinya Ngai nĩahingũra mĩrango. Andũ makĩhonoka, andũ magĩtigana na ũrogi, na ndĩrakwĩra for truth, andũ mangĩhoya ona Nairobi ĩno itũ kana ona icagi-inĩ citũ, mĩthaiga nĩ gũthira. Atumia arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ matarĩ nguo. Matarĩ nguo na matarĩ iratũ. Acio nĩ kanyamũ kanini, rĩu ũyũ nĩ master. Arabu rĩ, ta rĩu rĩ, reke ngwĩre, ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ aya moka, moya Nairobi, magũra indo ciothe Nairobi, mekaga atĩa? Mokaga makaruta iratũ. Makinya tĩri witũ, makanjia kwĩta wao. Mũtanamenya mbeca iria ũkũrĩa meruta kana nĩ cia pirates kana nĩ ciakũ, nĩ moka nacio, nĩ magũra indo ciothe, na no kuoya maroya makĩoyaga. Akristo nĩ moke na manjirie kũhoya. Nĩ njugaga deal with red witchcraft, deal with white witchcraft, black witchcraft and green witchcraft. Na green witchcraft nĩ njerũ mũno, ona ndĩarĩ kuo igua ndarĩ kuo. Green witchcraft is an additional, ĩrokire the other day. Jesus. Icio inya, ũcoke rĩu ũingĩrie maroho mangĩ ta ma Jezebel. Ũthiĩ ũkĩhoyaga ũkĩhoyaga, Ngai no egũtũhotanĩra. Wadeal na principality icio, mũndũ nĩ ekuona breakthrough yake. Haya, niĩ ndakĩhonokire, nĩ ndakĩanjia gwĩtungata Nĩwagĩra andũ Ngai. anyu, nĩwagĩra andũ arĩa ũgũtwarĩte kũrĩa? Rĩu nĩ ngũgĩra andũ akwa. Ngĩkĩgĩra my brother, ngĩmera mena my sister in law, my girlfriend yake then, ngĩmera nĩ twehirie, noguo twekire nĩ ũru. My mom onake nĩ ahonokeire crusade-inĩ yakwa. No ndwamũingĩrĩtie kũrĩa. Ti ndamũingĩrĩtie, no onake ona mĩthaiga yake, no nĩ ahonokire. So ona kwanyu ndũĩ no wĩnayo By the nawe. way. Mwathani nĩ amahonokie othe. Ngai nĩ ahonokie andũ aitũ, andũ aitũ nĩ matige gwĩtua irimũ, na nĩ matige gwĩtua atĩ matiũĩ ũrĩa ndĩrauga. Nĩ moe ithitũ iria mahandĩte kinya kwao mĩciĩ. Nĩ metĩkĩre ithitũ icio Na ciage igongona. na magongona marutĩte. Nĩ metĩkĩre thakame ya Jesu Kristo ĩthambie ciana citũ, ĩthambie mĩciĩ itũ, ĩthambie mawĩra maitũ, na Ngai atũrathime werũ. Tondũ niĩ ta rĩu, niĩ ndirĩ, by the way, niĩ ndirĩ mũthĩni. Mũndũ agĩgakwĩra ndĩ mũthĩni ũkona nĩahenania. No nĩ ndathĩnire. Tondũ nĩ ndatigire wĩra. Na igua ndahinga wĩra. Rĩu ndirĩ kĩndũ, ndatigwo itarĩ kĩndũ niĩ na ciana ciakwa. Kinya maitũ akuga nĩ twagũrũka. Rĩu ningĩ mwathi mwahonoka nĩ mwagũrũka. Gũtirĩ, twatigirwo with nothing. We started from zero. Twatigirwo na nguo iria twarĩ nacio mwĩrĩ. Nĩ kũhara kana nĩ gũtahwo? Nĩ gũtahwo, kũhara, kũreke ithiĩ, gũthũkia, gũcina iria itarĩ njega, ũguo ũguo, ũkareke maũndũ mothe mathire, ũgacoka zero. Ngai akĩambĩrĩria Nĩkĩo na tũiguaga ithuĩ mũndũ aracokire zero. Yes. No rĩu gũcoka zero ti ũru. Reke ngwĩre andũ nĩ metĩkĩre o ũrĩa tũkugĩte kabere. Process. Ngai agũtware through the process. Nĩ wahonoka, nĩ ũbatithio, kĩbatithio kĩa maĩ maingĩ. Warĩkia kũbatithio, nĩ wathoma kiugo, nĩ wanyita kiugo. Akorwo wĩ mũhunjia ta niĩ, nĩ wathomithio. Ngai arathiĩ agĩgũthondekaga, nawe nĩ wenyihia. Mĩtugo ũrarĩ nao tene nĩ watigana nayo. Mehia ũrarĩ namo nĩ watigana nao. Andũ arĩa mũranyuaga nao na mũratindaga na mũreka atĩa nĩ watigana nao. We nĩ we separate, ũrenda Ngai akũhũthĩre. Nĩ weruta kũhoya, nĩ weruta kũrũgama na kiugo, nĩ warũmĩrĩra kanitha, nĩ warũmia ũhonokio waku. Ngai agoka akanjia gũkũrathima. Anjia gũkũrathima werũ, egũkũrathima kinya andũ mamake. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya Ngai anyume. Ona kĩmwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩega niĩ Margaret Wanjiru ingĩhoya Ngai anyume. Na gũtirĩ kĩndũ gĩa caitani angĩũka one gwakwa, tondũ gũtirĩ. I started from zero. Ndambĩrĩria werũ na ciana ciakwa, tũkĩambĩrĩria hau. Ngai atũrathima, acio angĩ twatwarĩte makĩhonoka, mũndũ wothe ndanona nĩ ndamũhĩtĩirie, tũkamũrehe akaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, o ũguo, o ũguo, o ũguo, o ũguo, na Ngai agatũthondekera kinya kanitha. Tanyitĩrĩra hau tũtanaingĩra kanitha. Yes. Andũ othe arĩa ũkũrikurutĩte rĩu harĩa Yes. ndũĩ rĩu ring'irida etire ka kĩnyita. Ĩni. Waingĩria njaki, waingĩria ũmba, rĩu nĩ Ũkuaga gũtuba. ũmwe ũmwe ũgĩtwaraga. Othe me thĩinĩ. Wamũkĩra kila mtu kule. Amere wa Meru. Arabu rĩ, Kũrĩ ũkwĩra ahonoke tondũ nĩ wamũtwarire, agakwĩra we rĩu nĩwe ũrĩte makĩria. Niĩ nĩ njũĩ ũmwe waheire njire we ona mĩeri 6 ĩtanathira rĩ, ũgũkorwo ũcokete. Kwĩ mũmaregire. Ithuĩ rĩu ĩĩ rĩu tondũ we nĩ wakiuma kũrĩa, ithuĩ nĩ tũgoka kathia, nĩ ithuĩ tũgakwamũkĩra. Ngĩmera niĩ thikũ 6 nĩ ciathire rĩrĩa ndaheirwo, Ngai nĩ ahonokirie na ngoma ndakanyona rĩngĩ. Na niĩ ndĩ mũhonoku kũhonoka properly. Ndĩgũtua, na niĩ am very principled. Ndĩgũtua ũndũ nĩ ndatua. Na rĩu ngĩanjia kinya mĩtungatĩre yakwa ya ũrĩa ndungataga andũ, niĩ kinya mbeca, niĩ ndiethaga mbeca, mbeca nicio cinjethaga. Ndiethaga mbeca atĩ nĩgetha nyone ndĩna mbeca. My perspective about money changed. Niĩ mbeca, you know, right now, if you tell me mbeca nyingĩ kĩmumu. Ciake. Ciake, rwenda ngari 5, nĩ ngari cigana ũngĩtwara in a day? Only one. Yeah. Wenda nyũmba 10, nĩ nyũmba cigana ũngĩingĩra? Nĩ ĩmwe. Ta rĩu njũragia matũra ũkũ maiyaga mĩgũnda rĩ, ũkĩna mĩgũnda 100, nĩ mĩgũnda ĩigana ũngĩrĩma? Only one. Ona waku ũgathikwo mũgũnda ũmwe. Andũ nĩ matige kwenda indo itarĩ na njĩra. Nĩ tamaa ya kũingĩrire we. Tamaa ĩho ĩtarĩ na Ngai. Rĩu niyo tamaa nĩ yaumire na ĩgĩthira. Nĩkĩo wonaga niĩ ngiuga ta rĩu crusade, onokorwo ti ũmũthĩ, by rũciũ andũ nĩ makaheo mũtu. Na andũ meragwo mare raini. Makaheo kinya makona rori nĩ wathira, mũtu nĩ wathira. Na mũtu nĩ ndĩhĩte, nĩ gũtirĩ mũndũ ũheaga wa tũhũ. Nĩ ngũrĩte. Haya, ndĩ mũrĩmi. Niĩ by the way nĩ nĩmaga. Nĩ nĩmaga indo nyingĩ mũno. Nĩ ndĩrendirie kabici 2,000 the other day. This very week. 2,000 cabbages. Na ndĩrona mbeca njega mũno. Rĩu mbeca icio nĩ ciakwa ndĩrutĩire wĩra. Ndĩna maũndũ makwa ndĩreka ngona mbeca. Haya, ndirĩ na mwana ndĩrathomithia niĩ tiga ciana ira rĩu ndogotete hiya ĩte. Twana tũingĩ, twana twakwa rĩu tũrĩa no ti cia gwakwa. Ciana ciakwa nĩ ndongu in their own way. Rĩu no maheire ti nĩ ndĩmahe. So I use kĩrĩa ndĩnakĩo hũthagĩra kũrathima andũ arĩa angĩ. Na niĩ ndirĩ kĩndũ itangĩhe mũndũ. Niĩ no njoe macabi ma ngari nengere mũndũ. Rĩmwe thiĩ ũkahunjie Jesũ ĩyo ngari na ngũihũrĩrie maguta. Now, ate her logbook, logbook. I won't think about it. Yes. God has blessed me beyond measure. Yeah. No Ngai ndandathimaga nigetha ndĩcinyitirĩre. Ngai andathimaga, like it says in Hebrews 6, a blessing to be a blessing. Ndathimĩtwo nigetha nduĩke kĩrathimo. Ũngĩkarora rĩ twarara COVID 2020 rĩ, ndathire kũhũrwo mbica ya mũico handũ ngĩona ndigũthiĩ Aga Khan ĩno ya Ngara, ngũthiĩ ĩno ya Parklands, ngũthiĩ Aga Khan ya Kiambu. Ngĩthiĩ Aga Khan ya Kiambu, ngĩthiĩ kũhũrwo mbica nĩgetha njokie nĩgetha njĩrwo kana rĩu nĩ nda clear lungs biũ. Gũkũ ũrerwo kaĩ wanyua thigara. Ĩĩ gũkũ ndĩraigua ndanyua thigara. Ngeraga ndagĩtarĩ kũu nĩ tene reke tũ deal na today. So rĩu ndathiĩ rĩ, mwanake ũrĩa wahũrire mbica rĩ, arahũra mbica agĩthekaga. Arehe mbica agatheka. Ngamũria rĩu kijana handũ ha ũnjĩre mbica yakwa ĩhuana ta ĩyo no gũtheka aratheka. Akanjĩra mama hata unikumbuki. Ngamũria hapana nikumbushe. Mwanake ũcio atũmire ndĩre anjĩire we ndio ulinisomesha. Wow. Today I'm here because you paid my fees. Listen. Ndĩrenda tũingĩre rĩu nĩ wahonoka nĩ wanjia kũhunjia nĩ mauma kũrĩa kwa ngoma arĩa marega nĩ marega. Tondũ nĩ ndĩrenda twarie rĩu nĩ ũrahunjia na waingĩra siasa atĩa, tondũ nĩ njũĩ hau nĩho tũkũrĩkĩria twĩna 20 minutes no tũtathiĩte hau rĩ. Nĩ ũhikire tondũ he mũthuri ndĩreterera tũgwete tũtirĩ tũramũgweta. South Africa. Ije bure acogothi. Ije bure acogothi. Ndũgĩtinda ningĩ ũgĩtũhe stress ciana gũkũ kwa nduma-inĩ. Kanda ĩyo rĩ, yendaga tũhikanie. Na niĩ ndiarĩ na ũru, nĩ ndetĩkĩrĩte. In fact maũndũ mothe marĩ mega na marĩ mabange. Nĩ ũyũ weta nĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ sure nĩ ũyũ twetaga Kamangũ. Aca nĩ ndaria ũhoro wa mũndũ wa South Africa. Oh, tũtirĩ tũrakinya Kamangũ. Aca Kamangũ niĩ ndimwĩra mamũĩ nĩo menake. Oh, haiya. Niĩ ndĩ na mũndũ wa South Africa, ũhiki ndekaga na mũndũ wa South Africa. No Ngai nĩ mwega na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa arũme aitũ a Gĩkũyũ tondũ nĩo mathũkirie. No mathũkagia magĩthũkĩria. Matiamenya nĩ kũhonokia marahonokia. Tondũ mũthĩ ingĩtindaga South Africa. Na rĩu twĩ haha nawe. So andũ aitũ nĩo mathũkĩirie. Andũ aitũ nĩo maregire na niĩ. Kamangũ arĩ ũ? I don't know. Seriously? Ũria arĩa moĩ. Yes. Ũria arĩa moĩ. Tondũ kũrĩ andũ ningĩ matuaga nĩ moĩ maica ma mũndũ. Na tiga ũguo, tiga kũmenya maica ma mũndũ. Mũndũ ũcio njiguaga mokaga magatũma mũthuri njũĩ. Ndũĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũcio nĩ mokire makĩhera thereafter. Nĩ mokire makĩhera gwakwa obici. Maturagia andũ makĩrĩraga na nĩ arũme agima. Makĩnjĩra bishop nĩ twakũhĩtĩire na twekire na gĩko kĩrĩa twakũhakire tuohere. Ngĩmera niĩ ra ndiramwĩciria tondũ nake Ngai nĩandathimire na njĩra ciake na nĩmokire wega nĩ gũthũkĩria tondũ rĩu rĩ ingĩhang'ĩte ĩ ngahang'a kũhang'a. I don't regret that. So anyway, so you know, you don't know anybody by the name Kamango? No. But wow. Now listen, yes. First of all. Yes. Rĩu niĩ rĩ mũndũ wakwa rĩ Mo South Africa. Mo South Africa. Nĩ tũbangĩte ũhiki na nĩ tũrenda kũhikania. But ndarĩ na shock absorbers. Rĩu niĩ maica makwa rĩ maica makwa ti maica ma guoya. Maica makwa ti maica ma kũmakio nĩ andũ. Ta rĩu mũndũ wa Freemasonry kũnjĩra atĩ nĩ gũkũraga, ngũmũre who are you? I can deal with you overnight. Kũhoya one night. Wathira. Atĩ nĩ ngũkũrehere mĩthaiga kĩ. Bring it on. Ingĩhoya ndagĩka 10, you are done, you are finished. Niĩ harĩa Ngai anginyĩtie rĩ, na ũrĩa njũĩ Ngai rĩ, gũkwĩra ta ũrĩa mũndũ mwanjĩria atĩ mũtumia ũcio ũrandiri nake ena hinya wa Ngai mũingĩ gũgũkĩra. So you see, you reach a place whereas you have the power of God. Na nĩ ũremenya ũrĩa mũratwarana na Ngai. Tondũ na ũguo mũratwarana na Ngai nĩ ũraikara maica mathingu. Ti uga atĩ wĩna Ngai andũ aikara maica mathingu. You are living a holy life. Yes. Rĩu mũndũ wakwa nake rĩ nĩ kĩguoya. Ndarĩ na shock absorbers. Oka gũkũ rĩ aigua kanegene kanini rĩ nĩ ta arauga rĩu rũciũ nĩ ngacoka. You know. Rĩu niĩ ndarora rĩ ngona rĩu ũyũ rĩ nĩ rũhuho ona kũngĩthiĩ ũrĩa kũragĩthiĩ rĩ mathĩna ma Kenya ndangĩ survive. Anyway, we are still friends. No tũtiakĩhikanirie. Tareke njũke fast forward. Ithe ndũraririkana nĩ mweri wa 3 ka last year. I think nĩ mweri wa 3 last year. Something like that. Rĩ twahũrĩrwo ha kanitha-inĩ. You remember? Rĩ ndĩraunwo moko na magũrũ. Rĩ moko na magũrũ rĩ jamaa nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra you see why I left. Ndĩ mbara ta icio. Why are they fighting you? The church property is yours. I know about it. Ngĩmwĩra you see if you are here fighting for me I could tell you the story. But now you don't even want to hear the story because you can't fight for anything or anyone. Yes. Mi ngwenda mũthuri ũngĩkũ protect. Yeah. Ti muthuri kagui gakũga akora. Tũrona gĩthuri kĩreomia ta kĩnyita. Muthuri ũgũkwĩra sweetheart. Yes. We niachie hii jamani deal naye. Deal na yeye. Wacha we endelea na kuhubiri. Karaiko mimi na huyo jamaa. Muthuri ũgũkwĩra this one I will deal with it. Kana egũthiĩ kũhoya. Kana egũthiĩ gũkũnja ngundi. Nĩ arandũĩrĩra. No rĩu mũndũ wa kũnjiga frontline akehitha thutha wakwa rĩ. Hau he atia. Kagui gakũga nĩ anjia kwĩhitha thutha wakwa. Nĩ kwana nĩguo ndetigĩrĩte ngui-inĩ. Ithe ti ambia akandire na ngui icio. Anyita. Ngai. Rĩu mũndũ kĩguoya rĩ, niĩ ngĩona mũndũ ũyũ rĩ, ona harĩa ndĩrathiĩ rĩ, tondũ igu ndarũgama gĩtĩ gĩa starehe. Na ndamenyaga nĩ ndĩrahota. Ngĩmenya rĩu naguo ũyũ wake rĩ, ona politics cia Kenya stand na propaganda. Stand. Haya niĩ ndĩ mũtumia. Atumia marũaga maita merĩ more arume marũaga. The battles for women are more than for men. Rĩu niĩ ũũ ndamenya mathĩna marĩa mangĩũka na hau kabere rĩ, ngĩona ũũ ndehota kũndũĩrĩra. Ngĩmwĩra no wega we gĩthiĩ na kĩ na wega. Ũrenda gĩthuri kĩrararama. Ndĩrenda mũndũ ũraneka nĩ mũndũ we. Mũndũ ũrakĩonekana ena sauti. Nĩ araria. Nĩ arauga kaũndũ. Nĩ arera mũndũ you don't talk like that to my wife. Yes. You know, don't shout at my wife. She's not your wife. She's my wife. You know? Mũndũ ũrauga ĩ mũtumia wake. Yeah. Ti mũndũ ũroka ũkũria what's happening here? Ngai wakwa. Mũndũ ũranyitana na maũndũ. Yes. Haya, don't forget niĩ ndĩna arũme gwakwa nyũmba. Ciana ciakwa nĩ arũme. Yeah, magimarire. Ciana ciakwa nĩ arũme agima. Yes. Mũndũ ũgĩtuĩkĩte MP rĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ bishop rĩ, ona kairĩtu gakwa rĩ, she runs a very big business in Atlanta. Nĩ mũndũ mũgima. Ciana ciakwa nĩ ng'ima. Ndũkwenda mũndũ ũraingĩra rungu rwa ũrĩrĩ. Itikwenda mũndũ softy. Softy softy. Softy sha. Irenda mũndũ, we mũndũ ũrararama. Mũndũ mangĩ have a conversation. A decent conversation na maranĩrie ta andũ agima. You know, rĩu warehega softy hau gwakĩrehe kĩ gathĩna. Koguo rĩu hau ndiĩriraga ũrĩa mekire. Ona gũtuĩka nĩ magĩthũkĩirie andũ marĩtwa na magĩcambia andũ mũno, but andũ aitũ to no Agĩkũyũ aitũ magĩthũkirie ũhoro ũcio rĩ, no ũkorwo gatagatĩ kao nĩ marĩkĩnjethera mũthuri, you never know. O nginya rĩu no ũretha niĩ tũrĩ o thoko nawe Ngai. Niĩ no ndĩhika. Niĩ no ndĩhika. Let me tell you. No nginya akorwo mũhonoku. Namba wa niĩ ndĩ mũhonoku ndinda itherũ na maũndũ ma Ngai. Maũndũ ma Ngai ndiendaga itherũ. Wĩra wa Ngai ndithakaga naguo. Onokorwo nĩ njĩkaga siasa na nĩ ndukaga biacara na nĩ nĩmaga na nĩ nyendagia nyama cia ng'ombe na kĩ na kĩ, maũndũ macio mothe njĩkaga. Maũndũ macio mothe njĩkaga, ũndũ wakwa wa mbere nĩ Mũthuri agakorwo e mũhonoku. Akorwo mũhonoku na akorwo arũmĩtie kiugo. Ĩ naguo ũritũ wa kĩbeti tondũ nawe rĩu ndũrĩ ndimama atĩ ya gũka haha. Mũritũ wa kabeti ũtigakĩarĩrĩria. Angĩkorwo no tũthiĩ na ahote kũgũra cai rĩ, where is the other problem? You know, no ti oke athiĩ na ngari yaku. It's not even a problem. Ngari is not an issue. No, ngari is not an issue tondũ rĩrĩ, ngari ici tũgatigwo gũkũ. Ngari ici rĩ, ũtikorwo tũgathiĩ nacio. No, you want a gentleman. Rĩu niĩ ta ni ngari iria ndĩ nacio rĩ, ona nĩ ũkũgiria mũndũ oe ngari. Ndũngĩgiria mũndũ oe ngari. Na agĩkorwo na mĩaka mĩthiathiu. Onake angĩkorwo enayo rĩ, oke nayo. Yake. Yeah, so nĩ mũndũ oke na kĩrĩa nakĩo na nĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo andũ matukanie maica mathiĩ na mbere. Mĩaka. To nginya tũtukanie by the way, to no ũkorwo nake na ciana. Ĩ mĩaka nayo akorwo igũrũ rĩaku kana ona ndũra mind. To nginya na igũrũ rĩakwa no hau hau hakuhĩ hakuhĩ ũguo. It doesn't have to be. No akorwo e mũkũrũ hau ũguo age yakwa tũtwarane ũguo andũ tũraria ũgima andũ tũraiguithania mũndũ ũngĩgĩthiĩ nake handũ na ndũgĩconoke. Wenda wangũra. Mũndũ ũgĩthiĩ nake handũ ndũgagĩconoke. Haya, mũndũ ũgĩthiĩ nake State House. Ndũrenda wangũra. Ta rĩu ciana ciakwa kĩrĩa andũ rĩu ciana my many children. Rĩu njĩtagwo mother of many nations. Rĩu ciana ciakwa na gũkũ nja rĩ, acio marakũgeithia Mwangi na angĩ rĩ, ta acio rĩu maihũire. Ta rĩu kũrĩa ngũthiĩ crusade kĩwanja kĩihũire ũguo. Na nĩ anake atheri. Acio othe nĩ ciana ciakwa. Father figure. Ndĩna ciana iranjĩta maitũ. Ndĩna ciana iranjĩta mama. Cũgũcũ. Rĩu ndingĩũka na mũndũ ũgwĩtwo bro. Akorwo tũretwo guka twĩtwo guka hamwe. Akorwo tũretwo cũcũ twĩtwo cũcũ hamwe. Akorwo tũretwo mam na daddy twĩtwo na by the way, happy Father's Day to all the fathers. Kinya arĩa me nyũmba-inĩ yakwa, happy Father's Day. Na nĩ ndĩrera athuri aitũ kwanza arũme aitũ a Ũgĩkũyũ macokererie mĩciĩ, macokererie ciana, matare ciana citũ, mamonie njĩra ya Ngai, matware ciana kanitha, matige gũtigĩra atumia ciana. Nĩ ndĩ single mother na ti ũndũ mũhũthũ kũraise ciana wĩ single mother. Reke arũme nao makue mũtharaba wao marere ciana na mamacokie nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ nĩndĩraingĩra siasa, ndĩraingĩra siasa 9 minutes, ndirenda siasa thikũ ici nĩ honokete mũno. Tũbaba tũrĩa twana harĩa wĩ high school na warĩkia rĩ, nĩ marakĩona ciana ũmwe nĩ mũbishofu, ũcio ũngĩ nĩ mũmbunge, nĩ magũcoka gũgwetha. Tũbaba twao. Ai aca. Ai. Ai tũbaba rĩ. Tũbaba rĩ. Ndacemania na ũmwe haha taũni nĩ nyinaga, by the way nĩ nyinaga, ndĩ mũini mũno, nyendete kũinĩra Ngai mũno mũno mũno. Rĩu hingo ndĩ mũhonoku no mathĩna nĩ maingĩ tondũ no akĩigua biacara nĩ yathira, ndacoka zero, rĩu ndambĩrĩria maica, ndĩrorora ũguo hau Moi Avenue, tũgĩcemania ngĩmũgeithia, akĩrora gathuti ũkone na tũindo, ngĩmwĩra nĩ ngita ndĩretha ĩ, ndĩrenda kũgũra ngita ĩ, ndĩrute gwĩka atĩa kũhũra ngita nĩ ũndũ wa kũina kanitha-inĩ. Ngĩmũria ndũgĩ sponsor na nĩguo ndagĩkora ciĩna goro. Akĩndora from top to toe. Akĩnjũria we ũinĩre Ngai we. Ngĩmwĩra haiya, ndũĩ wamenya ndahonokire? Nĩ kwanza ndĩ mũhunjia. Akĩnjĩra hĩ, niĩ ngita ndingĩgũra. Ngita ndingĩgũra ona ũngĩnjĩka atĩa. Ngĩmwĩra hĩ, rĩu nawe rĩ, nĩ ũrĩũka kũigua ngĩhunjia. Within 2 weeks ndamuonia kanitha agĩthikĩrĩria kĩhunjio no ndiamwarĩirie. Ngĩhunjia nĩ ndingĩarĩria mũndũ. Akĩũka agĩthikĩrĩria kĩhunjio agĩthiĩ, ndamwĩra no arĩũka gũthikĩrĩria ngĩhunjia. Nĩ egũcoka akĩigua nĩ wagĩtuĩkire ngwĩciria endaga gũ-confirm atĩ nĩma nĩ hunjagia. Nĩ wacokire agĩkora nĩ watuĩka mũmbunge, weciria atĩa siasa? MP rĩ, niĩ nĩ Ngai wanjarĩirie. Na Ngai anjarĩria rĩ, ngĩamba ngĩrega. Na ndarega tondũ rĩrĩ, nĩ ndĩrona mathĩna marĩa mena andũ. Na unless you have a solution, ndũngĩhota gũkua mathĩna mothe. Ndũĩ mũhunjia no ta MP, ũtũraga na andũ, nĩ ũrona mathĩna mao. Ta hingo ndaheaga parking boys, street boys ciothe cia Nairobi, moka hau kanitha-inĩ haitũ hau thĩ ngamahe irio. Ranji, nĩ marĩa ranji, nĩ ndamaheaga every day. Koguo ndĩrona mathĩna marĩa mena andũ. Rĩu ngacoka ngona rĩu mwathani rĩ, ũyũ gĩtĩ kĩa MP njoke ningĩ nguonie mathĩna maya mothe. Aiaiaiya. Ngĩcoka mũtumia mũrata wakwa agĩũka kũhunjia gwitũ. Akĩnjĩra God has called you to national politics. Na nĩ ũrarega na ndiamwĩrĩte. Tagwo prophetess. Na ndiamwĩrĩte. Ngĩmwĩra he okay. Hingo ĩyo Ngai ndanjĩrĩte ngũrũgama kũ. No ndamenyaga na enda ndũgame. Akĩnjĩra is there a constituency called Starehe? Ngĩmwĩra yes. Right now we are in Starehe. Akĩnjĩra that's where you'll vie. Ũguo ndaingĩrire politics. Atĩa atĩa? Haya, wa kerĩ niĩ ndaingĩrire politics itarĩ mbeca cia politics. Na niĩ ndĩ discipline ĩmwe ya mbeca. Ndingĩoya mbeca kanitha njĩkĩre politics-inĩ. Ta rĩu ũngĩngora na mbeca cia mwako ndingĩoya njĩkĩre kĩndũ-inĩ kĩngĩ. Akorwo mbeca nĩ cia gwĩka ona rĩ, cikaraga raini ĩyo na ĩrĩa ĩngĩ ĩikara raini ĩrĩa ĩngĩ. O project ĩrũgamie. Akorwo nĩ cia mũgũnda nĩ cia mũgũnda. Ona arĩa mararuta wĩra mũgũnda nĩ moĩ. Mbeca cia mũgũnda nĩ cia mũgũnda. Yes. Haya, rĩu rĩ. Ngĩkĩingĩra politics na ndirĩ mbeca. Yeah. Ithe matiagĩthogothanio hiki. Ithe ndwagĩthũka. Na niĩ nĩguo ndĩreciarirwo na politics ngwambĩrĩria ha. Do you know andũ maumĩrire Nairobi, Kirinyaga Road, River Road, Nyamakima, maihũrire njia mugo. Mayoka makĩnja twenda gũgũthiũrũrũkia Nairobi rĩu. Benda gũkuonia Starehe as it is. Ngĩmera Starehe ndĩ makĩnjĩra inyuĩ tũragũtwara. Niĩ mũthenya ũcio ndathiũrũrũkirio. Twekire siasa ya tũhũ. Ndathiũrũrũkirio Nairobi ng'ima. Ngĩonagio ũkũ nĩ gũkũ, ũkũ nĩ gũkũ, gũkũ nĩguo ũkũheo kura ici, tũkĩhoyaga kura within a day. Nĩ kwamenyekanĩte ndĩrarũgama na andũ magĩtĩka nĩ marahe kura. Hingo ona kĩama ndirĩ. Bishop Margaret Wanjiru. Hingo ona kĩama ndirĩ. Yes. Ona ndiũĩ ngarũgama na kĩama kĩrĩkũ. Hingo ĩyo. He, ngĩona haya. Rĩu, you know, you reach a place whereas you don't own yourself. You are owned by the people. Hau nĩho ndakinyire. Ngĩgĩa rĩu rĩu ti niĩ ndĩ wika. Nĩ thutha wa kũhingũra kanitha ũyũ waku. Rĩu nĩ na hingo kanitha nĩ wakũrire, kanitha ndakĩhingũrire tene. Kanitha nĩ wakũrire no kaneneha. I'm already a bishop. Don't forget ndaumire evangelism, ngĩtuĩka pastor, ngĩtuĩka reverend, ngĩtuĩka bishop. So kanitha nĩ wakũrire, kanitha nĩ mũnene. Yes. Rĩu nĩ ndathiũrũrũkio gũkũ guothe nĩ andũ. Taririkani mũndũ ũtoĩ kanitha waku wĩtagwo atĩa? Kanitha wĩtagwo Jesus is Alive Ministries. Yes. Na akorwo nĩ wariganĩrwo nĩ marĩtwa macio kamĩta GM. Jesus is Alive Ministry. Bishop Margaret Wanjiru wa GM. Yes. Jesus is Alive Ministries. Rĩu nĩ mwathiũrũrũka taũni. Nĩ twathiũrũrũka, nĩ twathiĩ ngereci ciothe, nĩ twathiĩ matuka-inĩ mothe. No kwaria tũrarĩria andũ. Yes. Nĩ ndona rĩu andũ, the people have owned me. And I don't like disappointing people. Ngĩgĩtĩkĩra kũrũgama, ngĩkĩrũgama. Round ya mbere ngĩhota. Waingĩra kĩama kĩrĩkũ? Ndaingĩra kĩama kĩa ODM. Yes. No mbere ndĩarĩ ODM. Mbere yarĩ NDP, ĩgĩtuĩka LDP, ĩgĩtuĩka ODM Kenya, ĩgĩtuĩka ODM. It's a history. Yeah, yeah. Ngĩkĩingĩra. Yes. Round ya mbere ũkĩhotana. Round ya mbere ngĩhotana. Ngĩtwarwo igoti-inĩ ũtuĩka ndiahotanire nĩ kura ndaire. Ngĩra jaji tũcokie. Uga tũcokere by election. Yes. I like clearing my name. Like to clear oroyo once and for all. Tũgĩcokio by election. I won with a landslide. Ngĩcoka nake ũrĩa warĩ speaker hingo ĩyo akĩhĩtĩria mũno. Tondũ agĩrwo nĩ kũhe 90 days cia campaign. Ndaheire aheire 20 days. Wow. Na one day ĩrĩa ndarĩ igoti-inĩ for ruling. 21 That is 21 days. Rĩu ona andũ kũrĩa housing kũrĩa ndarĩ assistant minister ndamerire ndathiĩ leave nĩ ndĩracoka. I was an assistant minister in the ministry. Ithuĩ twambĩrĩrie housing. Kaũrĩa watuĩka minister? Yes. Wapointirwo rĩ? Nĩ Kibaki. President Kibaki, His Excellency. Wogĩtuĩka minister, minister ũyũ CS. Yes. Atha ici? Hingo twatagwo ministers. Ũtuĩkire hĩndĩ ya Martha Karua. Ũtuĩkire minister rĩ? Ndatuĩkire 2008 twarĩkia swearing in. Thirikari ĩkĩbomwo ya nusu mkate. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ siasa-inĩ. Ndĩ siasa-inĩ ndũngĩtuĩka minister ũtarĩ MP. Okay. Ndĩ siasa-inĩ ndarĩkia kũhotana. Rĩu ndagĩtuĩka minister. Ndatuĩka minister ndĩrĩ o bunge. Watwarwo igoti-inĩ. Ndatuĩka minister rĩ. Nake Kibaki nĩ andeithirie mũno by election yakwa. Yes. Mũthuri ũcio nĩndĩmũtĩĩte. Ona hingo ona Uhuru ona no mandeithirie. That group andũ a gwitũ rĩ, ona igua nĩ mathũkĩrio hiki rĩ, gĩciaca nĩ manyendete mũno. Nĩ mathuri matendaga thiĩ nake South Africa. Akorwo no makendaga gwĩcema mbakĩ. Bendaga gwetha wao. Ĩndĩ rĩu rĩ, nĩ mandeithirie mũno tondũ niĩ ta agency ciakwa ciothe ciarĩhirwo nĩo. Yes. Nĩ mandeithirie mũno by election. Rĩu by election ndacokire with a landslide, ngĩcokio obici ĩrĩa ndarĩ, assistant minister. Yes. Ngĩ continue wĩra wakwa. Yeah. Na hingo ĩyo nĩ twarutire wĩra mwega mũno mũno. Tondũ ta rĩu ũguo ũraigua kũndũ slums-inĩ, kũndũ gũtarĩ maĩ, gũtarĩ thitima, gũtarĩ cioro. Twakire andũ cioro, twĩkĩra maĩ, twĩkĩra thitima, tũgĩakĩra andũ thoko. Nĩ ndarĩ wa mbere kwambĩrĩria barabara cia kabro. Wow. Nigetha tweherie ndoro slums-inĩ, twĩke kabro. Tũtikũ afford tarmac, nĩ twĩke kabro. Tũtingĩ afford nduka nene, nĩ twake modern kiosk. Nĩ ndambire modern kiosk Nairobi. Wow. Twagĩaka arabu niĩ ndĩ mũtugo ũmwe, nĩ ndingĩaka kiosk ngwenderie. Aca, wĩra wakwa ti wa kwendia kiosk. Aca. I'm principled enough kuoya macabi na kandi yaku ngũnengere. Wow. Wenda kũheo, wenda kũheo. Niĩ kinya matatũ ndanaheana. Ngera nake ngurubu ĩno, ĩyo nĩ yanyu, ĩyo nĩ yanyu, ĩyo nĩ yanyu, ĩyo nĩ yanyu. Ndra expect matatũ ĩno ĩmwe nĩ kũmũteithia mũgũre ingĩ nyingĩ, ngamatigĩra mathiĩ wĩra. That is what I did for people, na noguo ndũraga up to date. Nduthi iria wonaga Nairobi ĩno rĩ, ũngĩetha most of them no ũkore nĩ ndagũrire. I'm asking, wĩ minister na nĩ waingĩra Starehe. Ĩni, na ndĩ MP, na ndĩrĩ mũhunjia. Na nĩ ũrathiĩ kanitha. Ĩni, ndahunjia every day. Nĩ hunjagia rũcinĩ morning glory kana rise and shine rĩu, na ngacoka hwaĩ-inĩ service. Rĩu ndikĩnyua njohi, ndi na maũndũ maingĩ. Nĩ ndĩ mũndũ wa Ngai, ndũraga nũmĩrĩire Ngai, ndũraga nyũmba-inĩ ya Ngai. Siasa nĩ gũkũhaka ndoro? Aca, siasa itiũkũhaka ndoro. Nĩ andũ arĩa mwĩ nao makaga andũ ndoro. Let me tell you. Especially ũngĩruta wĩra mwega. Kenya twĩ mĩtugo mĩũru atĩ tuona nĩ warũgama wega na nĩ waruta wĩra wega, rĩu no nginya twethe njĩra ya gũkũhaka ndoro tũgũthũkĩrie nĩgetha ndũgeke atĩa. But you know, they forget John chapter 8, the truth will always set you free. Warũgama na harĩa merĩ na uge ĩhĩ nĩ ndirĩ ndeka ũũ na ndigwĩka, rĩu nĩ mũndũ angĩnjĩra nĩ njiĩte, ngũmwĩra shut up and you are stupid, tondũ niĩ ndirĩ ndaiya na ndiyaga. I don't steal. Nĩ ndiyaga. I have no reason to steal. Ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya Ngai anyume ko ngũiya kĩa mũndũ gĩakĩ. Ta rĩu mũndũ angĩũka anjĩre atĩ ĩ toguo maugaga atĩ ndĩna mburoti anga yakwa reri yaũ ya reri yaku yaki ndathi kwĩ ya reri yaki mburoti ĩyo nĩ Ngai waheire, nĩ kũgũra ndagũrire, ndagũrire kũrĩ athũngũ, ndagũrire gwĩ kambuni reri ndiarĩ ho. So mũndũ wa kũnjĩra ata mburoti kai kai kai, ngũmũthitanga kwĩ Ngai, nake Ngai ũkũmũringa kĩboko ũrĩa atarĩ ona. Ala, ehe. Nĩ ndithakaga niĩ, nĩ mũndũ agathakĩre to na niĩ, you know, to live a holy life, kũrũgama na Ngai na wĩikare maica mathingu nĩ kwĩyuma. Nĩ kwĩyuma. No ata ndĩ mũthaka. Very beautiful. Nĩ mũndũ ũrũme ũrĩkũ ingĩenda njage? Yo, ona Na ndirĩ nake. matikĩanjiri kũrio haha. Na ndirĩ nake. Ndirĩ nake nĩ Ũngĩgĩa. kũrũgama na Ngai. Ingĩgĩa no ũkire akorwo nĩ tũrahikania, akorwo nĩ masũrĩ mangĩ nĩ aikare. Niĩ ma boyfriend girlfriend ndiendaga. Ma boyfriend girlfriend rĩ, cia kũwastanĩra time hau ndirĩ. Icio nĩ nyamũ twatigĩire ciana, reke ciana ithiĩ na maũndũ macio ithuĩ rĩu. Rĩu tũrĩ andũ agima. So for me, I'm focusing on the things that are important, on the things that build the church, on the things that build the body of Christ. Ta rĩu Mathare crusade ĩno twĩnayo Mathare rĩ, ti niĩ wika bangĩte, nĩ kinya na mapastors a Mathare fellowship. So I am bigger than one denomination. Rĩu the pastors acio maragia mũthenya manjĩra, Bishop, we own you. You are bigger than one branch. You are bigger than one denomination. Ndingiuga ndĩ njiamika onokorwo tũkĩna branches ingĩ kũngĩ, no nginya onokorwo ndĩrabanga ta rĩu ingĩthiĩ Gĩthũngũri na twĩna kanitha mũnene mũno Gĩthũngũri, ndingĩtiga pastors ya kũu tondũ nĩ maraigua Bishop Margaret nĩ witũ. You understand? So you reach a place where people own you. Rĩu nawe ũkehe gĩtĩo na ũkeiga wega nĩgetha ũtwarane na andũ wega na nĩgetha ũhote gũteithia arĩa angĩ mena mathĩna. Ũguo ndarogotagwo mĩtaro ngĩnyua njohi rĩ, na nĩngathi ngamarogota ngamateithia magacenjia. Thursday wĩbangĩte atĩa next week, tondũ tũtinari siasa na ũrĩa wakĩingĩrire siasa? Nĩũĩ waingĩrire Starehe mwaka ũrĩkũ? Ndaingĩrire Starehe 2007. Angĩkorwo twĩ 2007 na twĩ 2025 rĩ, Arabu menye hingo ĩyo rĩ. Karũgendo gaka tũtirĩ tũrakaria rĩ. Arabu hingo ĩyo Starehe rĩ, yarĩ Starehe na Mathare, nĩkuo tugaga the larger Starehe, yarĩ constituency igĩrĩ. Waingĩra Starehe, wacoka wathiĩ warũgama Mathare. Starehe. Starehe. My son nĩ warũgamire Mathare, nake ona ti kũrũgama nĩ gwĩtwetirwo. Haya, reke rĩu ngũrie Rĩu, atĩrĩrĩ, Thursday ĩrĩa ĩngĩ Thursday. wĩbangĩte atĩa, onakorwo no ithaa? Ũrenda njũke ithaa rĩmwe? Ĩni, onakorwo nĩ ithaa 5 nginya thaa Na 6. nĩ ithaa 5 nginya thaa 6 nĩ ũguo. Na nuthu, tondũ tũrĩ ahonoku. Coke nginya thaa 6. Ndiagoka nginya thaa No ndũroka crusade. Ĩĩ, watwĩra nĩ Kosovo. Kosovo, Mathare Ndathi Meru Kosovo. Sweet na ndikwenda gũkũhenia. Ĩĩ, no Ndĩna Meru show naguo mwenja Meru. andũ a Meru. Ndĩna crusade Meru before the end of this year. Okay. Na Mtwapa Mombasa. Yes. No before icio rĩ, twambe tũrĩkie cia Nairobi. Hau Mathare Kosovo. Hau thutha wa mental hospital. Yes. Mathare mental hospital. Thibitarĩ ĩrĩa ya andũ agũrũki. Hau thutha nĩho tũrekĩra crusade ĩyo. Nĩ crusade nene. Na thikũ igĩrĩ iria tũgũcagũra thĩinĩ wa thikũ icio inya rĩ, nĩ tũkũheana mĩtu. Nĩ tũkũrathima andũ a Ngai, tũkũmeka wega, na nĩ mo ndĩmendete. Na Very nĩ andũ a Mathare nĩ manyendete mũno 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 Mũno, mũno, nĩ ũndũmĩte kũu na ngathiĩ. Ĩĩ, na ngakwĩra harĩa ũgũthiĩ. Yeah, ngathiĩ Rĩu kwanjĩra harĩa njũĩ ngwĩkĩra Mathare show. inside out. Yeah. Niĩ no ngĩranie Mathare magũrũ, Yeah. nyingĩrĩre Juja Road, nyumĩrĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa Thika Road, ndĩ Na- magũrũ. Na nĩ maretia namba cia thimũ. Namba ciakwa cia thimũ 0728 0728 Double mũndũ ũrenda two, mahoya double testimony two, double eight. Tũcokere nĩ ũndũ aya na mahe ndagĩka nyinyi nyingĩre ngari-inĩ 0728 matananjia kũhũra 0728 22 22 88 kana matũme message 0722 Eh, we. 0728 22 22 22 88 88 0728 yeah Double 22 22 88 88. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Bishop Margaret Wajiro, Eh. the glory is The here. glory is here. Na moka Manze. crusade kuma thaa kenda. Yes. We nĩ ũnjigire mũno. Kuma thaa kenda tũrambĩrĩria crusade. Kiumia. Yes. Rĩnjũ nĩ gũkaihũra mũno. Thank you. Na mũndũ ũkũrathimwo arathimĩke rĩu. Yes. Na arĩa matarĩ ahonoku ta mũirĩtu ũyũ wakwa wĩ haha rĩ. Yes. Ngai anjĩre ngũkũra mũhunjia ũcio anjĩrire. Roho wa Ngai. Yes. Wanjĩre kũmũrutĩra wĩra. Amen. Angĩkorwo niĩ roho wa Ngai wandutĩire wĩra kinya ngĩhonoka rĩ, Ĩĩ. ona inyuĩ. Yes. Roho wa Ngai. Yes. Ona mũgĩthiĩ Meru. Ĩĩ. Wanjire gũthuthuria ngoro cianyu. Amen. Wanjire kũmwarĩria meciria-inĩ manyu. Ĩĩ. Nĩgetha mũke moko-inĩ ma Ngai. Amen. Nĩ ndĩmwendete. Yes. Ngai arathime andũ aitũ. Yes. Ngai arathime mawĩra maitũ. Ĩĩ. Arũgamie biacara citũ. Ĩĩ. Atũrathimĩre ciana citũ. Nĩguo. Na mũno mũno ciana cia kahĩĩ. Yes. Anake aitũ macoke mũciĩ na macokererie mĩciĩ yao na marũmie mĩciĩ yao. Wow. Rekei tũrore indo citũ na tũmenyerere bũrũri witũ. Wow. Nĩ ndĩmwendete na Jesũ nĩ mwathani. Amen. Amen. See you on Thursday. Thank you. Blessings Thank upon you. blessings. Thank you. Amen and amen. Amen. See you, Mero. Ithaa inya.